andũ a Ngai na ciugo ici cia kuirigira andũ a Ngai nicio mwitaga mahoya meruo ati ahoire ihoya ria ruo ahoire ihoya thiini wa roho mutheru ahoire ihoya na nyonire rithire direct bana igwa andũ makiaria uguo uhoro ihoya riruo so ngenda kuga atiriri uhoro ucio woima naguo ni mwega na ni uhoro wi thiini muno na uhoro wi na Ngai muno uhoro wa migambo yo uhoro wa ciugo ciaritio uhoro wa maundu magwetetwo nigetha tumenye ciugo cia gutohoka o uguo utari na uri uroiga kuruma ciana o uguo ciugo na giki kiko ndigaikara uko ndikenjerwo mbui guko niguo andu maragie ngwenda gwatheria hau niguo andu maragie makahuthiririe ciugo cia ni ciugo nditu Ngai agakuhe wira kambuni-ini tuhuthire naftari ya kamera Ngai akamuhe wira agacoka wira wake ni kwamba gikuga ati ni ona ndi kuu tu guikaria ni ndikorwo ngoro yakwa ndikorwo iku ni tiendete mbeca icio aroya gukunika muteithia ni aruma wira wake na ndakohoka kioho-ini kia mathina ndirio bururi-ini wa Kenya na gutiri undu gitigwo mathina matheri Kenya gwathukire muno maruo maingi miga uka Kenya ni gugwitikira ndingigwitikira uria ciugo iria andu maragia niguo hinya uria uri thiini hari ciugo iria ciumaga kanua-ini gaku niguo na nikiorona Jesu aririe mugambo umwe tondu Jesu ni ndagutiga uhora athinjiri Ngai aria mamwambithirie bishop niguo Jesu ni ndagutiga uhora Judas niguo Jesu ni ndagutiga uhora aria mamwikirire ngubi ya migwa aria uria wamuthecire mbaru niguo augire uhoro ni wathira na no amenye mohere ni kiugo kiorekeri tondu matiuri uria mareka niguo to Jesu ni amenye ciugo ici ciothe ndatigira andu aya ciriera-ini koguo akiaria mugambo na agituikana koguo mugambo wake ugitoria uru uria wothe wari kuo niguo uguo aririe ciugo cia mwisho ciugo cia wohaneri niguo ciugo cia tha ciugo cia utorania akiuga mohere niguo korwo matiuri mareka na hindi yo mundu eruo-ini hindi yo mundu ethina-ini no mohere matiuri mareka uguo nginya Judas ni ohoreirwo hau ni oheirwo hau Pilato ni oheirwo othe nginya Herode na nginya thĩnjĩri Ngai othe ona aria mari kanitha thiini ni moheirwo aria manengera ni Jesu ndari mundu athire amwikite uru kotarigwo niwe waririe thutha igongona riu niwe waririe kiugo kia muthia akiuga wira ni wathirika ni wathira mohere ni undu matiuria mareka ni moigwa andu a Ngai na nikiorona mutumia uri warehetwo mumaraya andu mauga twamukora githaria uyu ni mumaraya uyu ni Jesu agitoria nikio ndimwitaga mwaririria migambo iria yaritio to Jesu ni amenyaga ni kurumirira mutumia uyu akiuga uria utari wehiige akorwo ri wa mbere kumugutha atambiri kwandika na kiera uria kwagire o mundu Jesu akira mutumia ukira ni woherwo mehia maku na ndugacoke kwihia ndukehie thutha uyu koguo migambo iria yothe yaritio ni arume hinga ri to matiarehire mundu rume waria watharagia na mutumia ucio ri migambo yothe Jesu akimitoria atiriri matingiarehire mutumia ucio arume acio matingiarehire mundu rume arume acio marehire mutumia ri matingiarehire arume aria matharagia na mutumia ucio matingiamarehire ni niki tondu mario no ngiraji yokiire riri gukorwo ni utonyire kuo mbere na ni ndirari kuira ucio ngiima kuo thainya magitungana metaniriire raini kana ringi amari athini nake ari gitonga uguo makiona reke tumumagarie twituega na twitibenya kiega hinya wa ciugo
wa mugambo mugambo wothe ngai erohitha mugambo wako thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndaregana na attack ciothe cia daimono mugambo wothe mundu aragia bishop uguo rora ukauga tiga muthuri cio wakwa ni tuhu kirimu niĩ na njikara nakio kinderere ciana marriage ni karuga nginya na thuri nimetagwo irimũ ni atumia ini nduonire mundu ugaga sevite muthuri kiria itagwo atia bogo 1 bogo 2 bogo 3 arĩa angĩ nake akasave ucio elephant ũrĩa ũngĩ lion ũrĩa ũngĩ cheetah nduonaga snake ũrĩa ũrorũra mũno agetwo snake niĩ nyonete thimũ-inĩ ithe ndiokire ngĩkwĩra tondũ mũtumia ũcio ciana mũgwanja with different men rĩu ũrĩa warĩ wa mbere amwĩtĩte elephant ucio ũngĩ wa kerĩ akamwĩta cheetah wa gatatũ etagwo lion wa kana akamwĩta snake ũguo nĩguo athiaga metete ucio ũngĩ etagwo leopard athiaga metĩtie akĩndia ici ndimacĩvĩte ũguo thiĩtaga mũndũ kũringana na ũrĩa hana koguo rĩu mũndũ agaikaraga hau atiga mũtumia ũcio wakwa hanaga what do we call it chameleon chameleon getagwo atĩa na Gĩkũyũ kĩmbu muthuri wa kũgarũrũka arĩ mũcimamo uguo nĩguo mũndũ ũcio arĩikaraga na andũ aingĩ tarĩu wĩciragia andũ aingĩ maregagwo nĩ Kenya nĩkĩ tĩri wa Kenya ũgakũrega tondũ tũragwo kacigi Kenya tiga bũrũri witũ wa Kenya nĩ wagĩire mathĩna maruo tarĩu na gũtirĩ biacara iranyita guoko gũtirĩ ũndũ mũndũ areka ũkagacĩra Kenya no mathĩna twĩ gũkũ tu mathĩna tu tweteire gũkua Kenya ĩgakũrega tondũ nĩ wa mĩoroto ĩrĩ yakirirwo atĩrĩ agagĩrĩra ũrĩa arĩmĩagagĩrĩra nĩguo Kenya nĩ takĩrĩ na thĩna na mũndũ nĩ womithahĩtie rĩrĩa ũiga ndĩ gũkũ ndute wĩra na nĩ bũrũri wakwa na ndĩwendete kĩrathimo kĩrĩa Ngai erekeirie tĩri-inĩ gĩgakwerekera gĩgetha andũ aciao Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ngwĩciria andũ nĩ maraigua na nĩ maranyita na no marathiĩ mataũkĩtwo ũguo atumia arĩa marumaga athuri ao makameta kĩmbu muthuri ũcio nĩ egwĩkururia ta nyamũ ĩrĩa ĩkoragwo nyũmũ ĩtagwo atĩrĩria polepole nguru yes niĩ nĩ njũĩ kwĩ mũtumia wĩtaga mũthuri wake ũguo ona nginya nguru ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ tortoise tortoise togĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Joseph nguru tokorwo nĩ nguru ũguo mũcĩvĩte ũguo tortoise nĩ nguru ĩyo nyamũ kĩnjĩro rĩa mũthũire na ũrathũrana twĩ nawe nĩ roho mũru bishop thĩinĩ wa mũndũ wanjũri ũrĩa Petro oririo nĩ Jesu Kristo we Petro nĩ ũnyendete Petro nĩ ũnyendete oririo maita matatũ nĩ ngũrora thimũ-inĩ ndũrĩa ũcĩvĩte ũ nĩ ngũcĩvĩte Bishop John ĩmwe na Bishop Gĩthiri okay ni ngũcĩvĩte my dear wife we nĩ kĩkĩgirĩtio save my dear Hane no ugurio wakwa ũrĩa Ngai eheithe maguta igũrũ to kĩrĩa kĩanyitithanirie nawe rĩ nĩ maguta ma Ngai koleo rĩu ndiendaga ũndũ ũcio ũkehera thĩinĩ wakwa atĩ ngwĩrĩre atĩ ũguo na ndũnguga ta mũthuri wa kawaida nĩ ũnjaga ta ndungata tita aca ndungata ya Ngai ona nĩ ngũkuaga wĩ ndungata ya Ngai haya harĩ ũndũ ngĩkwendaga kũmenya gatagatĩ-inĩ ka mĩario yothe yaragio wa mĩciĩ ĩmwe nĩ hingaga irumi ciaragio thĩinĩ wa ciana nĩ tuonaga ikĩhinga irumi ciaragio thĩinĩ wa athuri kana atumia nĩ tuonaga ikĩhinga atumia aya Ngai tondũ atumia aya nĩ a Ngai rĩ na manaruma ciana ciao rĩ manorota athuri ao rĩ tũkũmateithia atĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa ciugo ici tondũ nĩ ibatiĩ gũkua na nĩcio ciitaga ciitagwo verbal curses na verbal curses rĩ nayo ĩkoragwo ĩrĩ nditũ mũno tondũ ĩkoragwo ĩrĩ ya kũrumwo kaingĩ nĩ andũ arĩa ũratinda nao no nyita no nĩ mũthuri ũtindaga nake mũtumia ũtindaga nake na ciana
neighbors, your colleagues, your friends, andå acio ra interact now. Na nä å kagä ra rä rä ona kå rä arimå må no na kå rä mandagätarä na kå rä borithi nä manyitagwo nä fabocases tondå fabocases må thigari nä wakå nyite å må hake aya no kå rä a marä aga ona ndaici ciao itikahå na akahaka ongi akanyitwo ni akanyita ongi kamuhaka 50 kamwathii muroharagana na indo icio cienyu matahanaga ta magui nwanyita na hindi yo ni agukas no amukas muthigari ni yo ne nikionaga thigari nyingi especially tori bururi-ini wito wa Kenya uria marikagirira irikiriro riuru tondu ni marumagwo ni makoragwo na kirumi kiu kia fabocases kurumwo weri tigana muthigari uyu ndari kindu tangirisa yes na nikinyitaga riri kirumi giki nurses sana nurse iria ire mathibitari ma thirikari tondu ni aruma ni magathira ni mathinikanagia arwaru ukoraga kairitu ka miaka 30 karathinikania mutumia miaka 70 na mutumia ucio miaka 70 umenye ni suwe kana nyina ona tini ni tashuwe ni shuwe ukaigua mutumia ucio arahoya uteithio muiritu cia kamukuma na no ikwende nginya arwaru mahuragwo thibitari ona ringi ungi ni okadoi ari shushu ari muthomu daranyita uri uramutariria na githungu kana Swahili aravatarania Kikuyu na nikiona na taru mutumia already kuri athire madagitari mare marehirwo ni government ya Kenya na ndageragia gwika follow up mutumia watwarirwo ni Nyeri uria etagwo Sheri kana ruga Gikuyu makambia kumwita Jeri mutumia ucio ni athire na kirathimo kiingi muno na haria ndagitari na socially tondu othe mamwitaga Jeri rihaturwo ni haha ukarigwo nake anyitaga atia na ndaraigua Gikuyu na ndaraigua ko we endete okugo kiu ko akarora riu ni ndaigua wega andu ni maragia wega muno wa nasu ucio ndio retagwo ritwa nasu ucio he muthungu mwakomete nake thibitari no ririkana muthungu ucio mukomete nake thibitari ri agiturwo muno utuku giukira kumuhe mai no kimuhe ngakaria ndakureheire na to fruits tondu ari muhutu muno tondu okiria gitiganio hau ndanaheo gya kuria ndanaheo gya kunywa na naci maroko kumwarithia githweri unasikiaje sasa na ni muthungu na ni accident yekikite ukimunasi wega ukimutungata wega ni unanyonaga totari murwaru tawatwaritwo kugutungata muthungu ucio ni kuri maundu mothe mekikaga kinya andu magakajita Raquel come want to go to Elu tugathie nake kahora na ni murwaru na niwe murwaru ukamutwara kioro niwe kurika nginya ni wamuthambirie ironda icio ndagika muthia giuka kijira thank you andu ao magiuka care of me may the Lord bless you only that blessings na no amenya ndagitari meciragia ati mwi hamwe niwe ukita kurora muthungu ucio macoka kumakamaigwo nawe murwaru ati no tu ni ndathia nginya ngira Ngai onia kashuka gitanda-ini no gite ngafika mugirira kindu niguo ngamurehera akanjira enda kindu kina ngatonya haha drawer-ini yakwa ngetha indo nginya ndakwiraga urehere muthungu uyu kindu na no wamugurire slippers na indo ingi tutangitinda tugikigweta no ni akwirire uyu muthuri mwega no ni na kinjira uragura indo ciothe irio uramwitie yanjiririe tiriri ati you are Rachel ajita Raquel you are Raquel I'm Leah because Raquel and Leah they were sisters so we are sisters and I'm telling you I'll remember you one day yes akijira when they got invitation when you come to our country to preach wow na we are great friends ni muthuri mwega tondu wamwita wajitaga indo ciake na ciaku na garehe cio na thiku icio no ne wiki nyima twikarire nake kumugwanja 7 good days na riri haria aigwireire arikaveire wega
na ningi heo rutha we exchange contact umuthi bururi-ini wao ona by the way ni ithu tu declineite atwitite maita maingi muno vocation agatwira tuthi na family itu mieri 3 arihe ticket tuthi nginya ku ni ithu turegete so no wike kiria no wiki undu hari andu riri ndakorire mathukiirwo ni ngari haria girigiri na yari ngari ya na ngikora andu ndathia na ikuru gucio no ririkane ngikora andu acio moirirwo muno na marugamagia ngari ciothe gutire arugamaga na kwari githaki ya rucini ngari ni no ni accident yekikite ngari ya weka guthuka gathie kaundu ugu makijira mathiaga Elementaita na ndari nyiki gucio ni uririkanaga na mari athungu ngioya mirigo ya andu acio ngioya indo ciao ciothe ngiciikira ngari-ini yakwa ngimatwara mukawa uria mathiaga Elementaita ngamba kurugamia maundu mothe muthungu ucio muthuri anjuririe atiriri kakenya kuri andu wega tondu tuhitukitwo hani ngari ta magana tukageria kurugamia alafu tondu matiekire nginya nguo ni wega kuga ri andu mamonaga makora tondu na kiri kuruta muthungu enjaga ndu tutimamenyerete no kavest gatheri riu ri tutimamenyerete tukiaria maithu tumenyerete mundu muiru riu onete muthungu enjaga mutumia kana muthuri ukarigwo ni thina uriku kwari na thina wari muingi muno no kirathimo kiria kierekeirio ni andu acio ri ni kirathimo kia Ngai na ithe matianjirire nio manyitithirie dola ya mbere makijira ndukaga dollars moko-ini maku thank you very much God bless you ukihemwe na ngikuhemwe ikwira no njiri tutikaga mbeca cia dollars moko-ini maitu githia andu aya matitumaga mbeca cia dollars ni ate mungiuga Ngai ndekaga githe matitumaga mbeca cia euro ona muthungu ucio le agithie ri ithie matia tutigeire tudora tuiganona makiuga itikaga moko-ini maitu na ni mari ngiona haiya kakiugo kia muthuri uria muthungu gikahinga na ni kumuhumba tu nguo to ni hindi ya heho na ni monire accident ni ukiarirwo mukawa-ini ona mukawa ucio ndageririe kwirwo njikare thi thie breakfast ndihirwo ni manager waku tondu metereirie ageni acio makanoga ngari ni haraganira akenya itu ni maire iveti kayero tuteithie tondu wa tha ciake so uhoro wa fabocases ni muritu kana fabocas ni muritu tondu ni urumagwo ni andu territory-ini irio ri na kirumi kiu ni kinyitaga na niyo turambiririe tukiaria uhoro wa irumi because ni nyingi bishop niguo tukwambiriria na verbal curses kiugo kiumaga kanwa gako niguo na ungiaga kwamukira kirumi kiumite kanwa ithenya-ini wamukagira blessings niguo gutire kira gikoragwo ki hau gatagati it's a curse or blessings niguo Ngai witu ni mwihokeku na Ngai ni agututeithia na andu waitu mamenye ti wega kwaragia ciugo uguo ti wega kurekagiriria migambo uguo tondu migambo iki igakurehera thina rucio igakurehera ruo rucio tareke turore Jacob Jacob re Jacob rira Labana mukinyira kimurangi korwo ni waku andu aku mwaku Ngai ciakwa cia mihianano ciake Jacob yuire kuga atia ati no ina Ngai yaku ya mihianano ha ithu tutire agiferegenya riferegenya kwale nyumba giferegenya akimwithi tutire uri ukuona na Ngai yaku ya mihianano arokua arothira yes agikas mutumia wake koguo gikuo kia Recho kiumanire na Jacob na murume hau munyite muno andu a Ngai na turenda tumenye ithuothe tuthome ithuothe tutauko ithuothe na to ni tumwendete mutituriagira nguru ona ithu tutikumurira nguru wira-ini wa Ngai uguo gikuo kia Recho kiumanire na hari murume muruthuri wake tondu oigire uri ukumwona na Ngai yaku ya mihianano arokua na ni mani Recho akwiriire barabara-ini na Recho athikirwo uru tondu athikirwo hau mukira-ini wa barabara hau mukira-ini wa barabara no gukiria no ho mutigire na magithiira no tuteithie kanitha wa Ngai ihinda riri twire athuri matige kuruma atumia ao twire atumia matige kuruma athuri ao mutumia uteciragia mutumia
oguo ciugo icio waria those are curses, verbal curses, tondu ciaima kanua-ini gaku acierekeria kuri mwendwa waku mutumia mukomanagia nake ni ukuruta igongona itakire ndagi kuruma koguo irumi ni ugwati kuri andu ingi matura marumaga ciana ciao ati kwani awoni ni gwiraga kwi mundu ni njui warerire ciana ciake agicitaga tugui ciana ciake gicitaga tugui na ni nyonete ritwa riu rikiruta wira kou thiini wa family-ini iyo tienda tugui tu ni turu muno ungitatia kindu kiumite nda-ini yaku gakiongithia na nyondo ciaku gite tugui kagui koguo ni spirits iriku cikoragwo thiini wa ngui spirit of immorality spirit of prostitution spirit of greediness koguo mwana waku gutura atia wamwerekeria umaraya no koroku na tono na riu mundu cio gikorwo ringi ena maguta ma Ngai ri no ende mwana ucio mugaire maguta mothe njiri githitio megugiuka kugia kigongona no koroku indo cia kigongona githitio megugiuka kugia wira wa Ngai ari na ri ithe witu ndikane turatorana na ndikane turakinyita na hari undu ndeciria uhoro wa Lea nene wigane Lecho na mundu gwitwo Jakubu arumire mutumia wake ni tondu wa Ngai ya mihianano na Jakubu ari mundu wendetwo ni Ngai nikio ndangiatwaranire na Lecho nigetha Ngai amutigithukani na mihianano ino irathie kuingirio gwake nyumba neturite gwake nyumba kwa Labani matiuragio tondu maciarirwo mihianano-ini riku iyo no hamoka gutigana ri hamoka kumagara ri Ngai akimenya ni ngunina Lecho nigetha Jakubu agithi gwituria wiki na muka kana na family yake mihianano ndigatonyio kwa Jakubu mucie tondu ni amwirire ati ni mafiu mundu ucio arokua na ni mutumia riu ni atumia igana maninete athuri yao ni athuri igana maninete atumia yao ni aciari igana maninete ciana ciao ni aciari igana maninete ciana ciao ari na ri ithe witu ni tondu wa irumisi kaigua mathainu arauga hau cucu ati ni ndiwe kiria ni ciana citu ni ndwito ndukani wa mitugo iyo mwana mukoroku mugutuki mwana mugutuki ciugo ingi tuhuthagira cia Gikuyu nditu cia irumi koguo nikio turenda turore kiugo kia Ngai nigetha gatagati-ini ga kiugo giothe waragia niguo ni ukurikana kwire ndambitie gucera na atumia aganu na ndire mwega ria twatinda ngenegenera wira uria hindi ndari murimo uria ungi ria ndatinda ngenegena matindaga makinyonia ati kwanza we urokaga rucini kindu koragwo guku no kari mbia icio ngiambagia kunegena rurimi rwa manuguniko niguo ngiambagia gukas wira uria uraruta na nimo musharo ucio kiambia kurio ni mirimo memenye na ciana Ngai agicierekerie niguo tondu waki ni ndiraruma hari uratinda riria wajikaririe thi ukinjariria gitigana na icera riu ngiacokire kumera hai nginya umuthi ona ndingienda kumona ngimera hai to ndingienda gucokera undu moigaga atiriri kundu guku turi tugatiga wira rucio no niwe mendaga utige tondu kundu guku musara nduratuteithia kundu guku tutiraheo freedom witu musara ni munyinyi wira undu tuteithagia wira undu rihaga nyumba makinyigirie that spirit kuingiria roho ucio no riria ndahereire Ngai ngioya muthenya umwe wa mahoya wa kuhoyagira haria ndutaga wira kambuni ria ndutaga wira ndagutaririe atiriri tondu ni twahoire ndagutaririe ngikwira atiriri mundu ndarumaga haria araroka he hanene kana he hanyinyi hena igweta kana hatari ngikwira ni tari kuria ndutaga wira ti musara heagwo munene no ni ndi unyita gugu ngera Ngai rathima musara uriku uyu ona wi munyinyi no gakwa ndata kugura thuti ya 2,000 na kira tukiigana tondu musara ucio ni murathi ni murathime ndikwira menyeria kurathima haria uratinda ni hego gutia menyera kurathima kiria urona ona gikinyinyi tondu mandiko mugite kindu kinyinyi kina mundu muthingu ni kiri kiguni maitho-ini ma Ngai
So uguo kindu kiu kinyinyi mandiko marĩtie horo wakio thĩinĩ wa Thaburi 36 atĩ kindu kinyinyi kina mundu muthingu gĩ kĩguni moko-inĩ ma Ngai. Kindu kiu menyeria gũkĩrathima. Tarĩu twaririe andũ aya marĩ mabũrũri ma nanja, andũ aya marĩ mabũrũri ma nanja rĩ, mbeca ciao nĩ tũkorwo tũcietereire mũno na gũkũ. Ona nĩguo ndathekagia mũtumia ũmwe mũrata wakwa mũno gwĩtwo Agnes Kimani, ngĩmwĩra we kwanja nĩmenyaga ũrĩhagwo rĩ, ũngĩcerithia mũthenya ũmwe iyo taithi nĩ ngakũhũra thimũ rũciũ ngũria harĩa atĩa, tũgagĩkena tondũ rĩu tũtwaragia tarĩrĩ tũrĩ ndungata ithuothe, tũgatheka wacererwo nĩkĩ. Nona mbeca icio nĩ tũcietereire. Angĩruma handũ harĩa tindaga, angĩruma kũndũ kũrĩa arutaga wĩra, anegenere thigini we waitaga, mathaa macio athũkũmaga, mbeca icio nĩ itingĩteithia nginya kanitha wa Ngai, ona itingĩteithia nginya gwake mũciĩ. Ona ningĩ negenera wabici ĩno, ona ingĩnegenera kanitha ũcio ndũngĩtuĩka ũteithio kũrĩ andũ a Ngai. So ũguo ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twarie kĩrathimo igũrũ rĩa matũra marĩa tũratũra na igũrũ rĩa kũrĩa tũratinda, na tũtigane na irumi cia kũruma indo iria tũrona. Nyũmba iria itaramũhe wĩra rĩ, ta thikĩrĩria ithiri imwe tondũ rũthingo rwa Jericho nĩ rũramomokire, ambĩrĩria kũmĩarĩria. Nyũmba ĩno we nĩwe ũkũngũrĩra ngari, nĩwe ũrĩheaga gĩa kũrĩa, nĩwe ũrĩheaga gĩa kũnyua. Ona yakorwo ndũrĩ na customer na customer ũmwe ĩna mũrwaru ũmwe, tiga kũmaka nĩ mũrwaru ũcio ũmwe. O ũyũ mũrwaru ũmwe rĩ, noho kwĩna gĩcunjĩ gĩa 10 twambĩrĩrie ku-apply wĩtĩkio kũndũ guothe. Nĩ tondũ guo nĩguo Ngai witũ arenda, na Ngai nĩ egũtũteithia. Tondũ Fabocas yũkĩte tũkaruma nginya itanda citũ, yũkĩte tũkaruma nginya kitchen citũ, yũkĩte tũkaruma nginya table room citũ na wabici iria tũratinda. Ũguo tũthiũrũrũkĩirio nĩ irumi na nĩ tũkuma. Kono mũthuri erutani akagũra gatĩ, ũkaigua mũre ĩrĩ ici nĩ itĩ ciana ciakwa ngoma, mũndũ arĩ wathi gwa Saitani akona itĩ, gwa Saitani na gũtirĩ gĩtĩ, maikaragĩra mwaki. Tanjati gĩtĩ kĩu nĩ gĩka, nyũmba ĩyo nĩ igakorwo na riri, ndigakorwo na presence ya Ngai. Koguo ndigakorwo na definition nĩgetha mataũkĩrwo atĩrĩ verbal curses nĩ ndũ rĩrĩa ũraria kiugo kĩa kanua. Na nĩgetha twambe tũikĩrie hanini tucoke tũgũcokererie tũthome maandĩko tuonie atĩrĩrĩ nĩ andũ arĩkũ acio maririe ciugo. Tarĩu icio twarora cia Abraham, akiuga nĩ mũtumia wakwa, nĩ mwarĩ wa maitũ, Isaac akiuga oro ũguo. No nĩ maũndũ macio mothe matarĩ mega. Koguo Ngai atũteithie na atũririkane nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai na tha cia Ngai nĩgetha twĩhande wega. Tucoke gwĩ producer witũ Jimmy Kiongo, tucoke nĩ tũgũcokerera. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩguo. Watwĩra nĩ tũgũthoma kiugo. Nĩkĩo njetereire ũtũhe. Tũthome kiugo tũigue. Ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Na maandĩko moigaga thĩinĩ wa Judges chapter number 17 kwambĩrĩria imwe gũthiĩ na mbere ũguo. Maandĩko moigaga nyina nĩ arumanire ũru mũno. Nĩ tondũ wa mbeca icio ciake. Na aruma na Mikano acokire agĩcitwara, na nyina ningĩ akĩaria kĩrathimo. Ũguo tũtige kũira kĩrĩa gĩgĩ kabũ-inĩ na tũtige kũhũthia kĩrĩa tũkuĩte na moko maitũ, tondũ moko maitũ nĩmo marathime. Na tũtige kũhũthia kĩrĩa Ngai witũ atũhete, na tũtige kũnyarara kĩrĩa Ngai witũ atũhete, tondũ na arutwo a Jesũ rĩ nĩ nyonaga nĩ marĩ well connected na Roho Mũtheru wa Ngai. Tondũ hĩndĩ ĩyo gĩkabũ kĩu gĩetio rĩ, morio mena kĩrĩ,
Moigire mĩgate ya ciringi 200 rĩ, ndĩngĩigana andũ arĩkũ? Ndĩngĩigana andũ aya. Mĩgate ya ciringi 200 ndĩngĩigana andũ aya. No uma nĩ atĩrĩrĩ, through faith na through wĩtĩkio makiuga haha hena kahĩĩ, na noko tu kĩũngano kĩgima gĩa gũkuĩte mĩgate na thamaki, no magacoka makoiga atĩrĩrĩ, gwĩkĩrwo nganja kanua nĩ ndaimono. No ĩndĩ rĩ, tũirio tũu tũkĩrĩ ta kĩ andũ maigana ũũ? Ũguo nĩyo mĩario ĩrĩa twaragia. Jesũ akĩmarora, mũrũrimĩru tarĩ ngatho Ngai nderwendete nĩguo atĩ tũirio tũu tũkĩrĩ ta kĩ andũ maigana ũũ? Jesũ akiuga tarehe tũirio tũu mũrahũthia, tarehe irio icio mũrahũthia. Na nĩ kũhũmũka hũmũkire aciona, tondũ mũgate ũcio rĩ, nĩ nyonaga gĩtũmi ona gĩa kĩama kĩnene kĩringĩke rĩ, nĩ tondũ warĩ wa ngano ĩrĩa ĩtagwo ngano ya cairi. Ũguo mũtumia ũcio apakĩire mwana wake irio njega. Nĩ nyonaga rĩmwe ũkĩpakĩra Wairimũ Ranji ũkamwĩra atĩrĩrĩ, kwĩ rĩngĩ ũmpakagĩra ngamũria karatwara cia thukuru, na uende uangalie mtoto mwenye hana ushie na yeye. Ngode mwiraga mũthenya ndumwikagirira irio ciganĩire. Ona rĩmwe nĩ akua cabaci ngarigwo ici ciothe no we ũkũrĩa. Ndacokagia. So ũguo rĩ, mĩgate ĩyo yaheanĩtwo na ngoro theru nĩ nyina wa kana karĩkũ? Nako kahĩĩ kau gagĩkorwo nĩ kahĩĩ kogĩ, na ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ mwega, na arutwo a Jesũ magĩtĩkĩra kuga he mũgate. Matiahithanĩria irio irĩkũ. Ũguo ti mbeca ibataranagia nĩ Ngai, tondũ na mangĩerirwo macange magũre irio no mangĩacangire, no monaga magana maigana. Tarĩu ũngĩrora thĩinĩ wa Genesis 18 rĩ, Jehova Ngai aceraga Ibrahimu rĩ, na araikeri rĩ, niĩ nĩ ndeganaga na ũrĩa andũ maugaga atĩ ti Ngai wacerire kuo rĩ, tondũ niĩ njĩtĩkĩtie kiugo kĩrĩa rĩiga thĩinĩ wa Psalms atĩ akĩambararĩtie gũkĩra rĩtwa rĩake. Koguo niĩ maandĩko manjĩra Jehova Ngai amumĩrĩire arĩ mũgũnda-inĩ, arĩ mĩtĩ-inĩ ĩrĩa ya Mamure ya Mũgandi. Na araika eri, na araika igana eri. Rĩrĩa acerire kuo rĩ, tondũ kũrĩa rĩngĩ matũmagĩrwo ndungata cia Ngai kwao mĩciĩ, makauga rĩu magĩra kĩ, rĩu na gũgũtirĩ gĩtĩ, Ngai thĩ ndaikarire nja hau kahũa-inĩ o Ibrahimu mũciĩ. You can imagine Jehova Ngai mwene thĩ yothe ndigagwo ikarĩte gĩtĩ kĩhana atĩa, kana nĩ gabomu, tondũ twĩ used gũthondeka tũbomu hau nja, na mathondekaga tũmĩtĩ tũu twa mũcongo na kamũtĩ ke hau kena kĩruru ahurũ. Kwanza maandĩko maugaga rĩarĩ ithaa rĩa mĩaraho ahurũkĩte mũtĩ-inĩ ũcio wa mĩgandi. Koguo nĩ mũtĩ warĩ na kĩruru kĩega, mwambe mũgwamũke mũhũmũke. Ũguo mwambe mũhũmũke gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũcio wa. Koguo Ibrahimu ndamuonire akiuga atĩ rĩu nake ũyũ agĩra kĩ gũkũ, egũikarĩra kũ? Na ũhoro ũcio waragio sorry to say, ngona Ngai agĩcera kwa mũndũ gwĩtwo Ibrahimu vision-inĩ, ngona Ibrahimu, ngona Ngai we mwenyewe rĩu agĩcera kwa mũndũ gwĩtwo. Ũhoro ũcio waragio ngamaka, ona gũtirĩ hĩndĩ ũgwetaga ngaga kũhiũka nda, tondũ njokagio ũrĩa acerire, ngona nĩ maingĩra ngĩti na ngona nĩ Ngai metereire ngĩti ĩhingũrwo, na Ngai arĩ gatagatĩ-inĩ ka araika mwena ũrĩa na ũmotho, ati Abraham agĩthiĩ akĩmũturumithĩria ũthiũ. So Abraham ndarĩ na ũtinda akiuga atĩrĩrĩ, rĩu we acere kũrĩa kĩ? Augire Sara, oya mũtu ũcio mũhinyu, karĩa kahinyu ndanyararire ũrĩa warĩ baketi-inĩ. Kwanza maandĩko maugaga ndigithũ-inĩ, agĩthiĩ gĩcegũ-inĩ gũkĩrutwo gĩcaũ kĩororo. So tuma haha kuga atĩrĩ Bishop, ũhoro wa andũ ũrĩa mahũthagia na mũndũ kũhiũha kũmena gwake mũciĩ, atĩ ndacera haha kwa Benedita Ndegwa kana gwake Zie Karanja, kehũthĩre mũthuri wake Zie Karanja tondũ nĩwe wĩ Kenya, twathi gwa Stano twĩ nawe, atĩ tũgathi tũkenji compare ũrĩa araikara na ũrĩa tũraikara tũkenyarara. Ndino no gwatiki nĩ ta kĩmuciĩ, iki nĩ ta kĩnyũmba. Tareke tũrore kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa namba cia gũtara nĩ 1331 mũnjĩre nĩ ibuku rĩrĩkũ mũrĩ, nĩgetha tũrarora ũhoro wĩgiĩ
verbal curses uria cithiaga na uria ciikaga nigetha ndukae gucoka kuhuthia maundu we uhuthagia maundu na kwaria nikio turero tutige kwaragia ta kiri yani tandu matari na wicirie na Ngai arongitira tondu ndigukororaga bishop ndiguo karuhayo gaka kaumire ku takahundura kuria koimire thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu amen twi thiini wa wagura ibuku ririku yoka 13:31 Aefeso twi thiini wa Efeso 4 Aefeso 4 niho turi twambiririe verse 26 turaria uhoro wa miario riria waria miario riria uma kanua gaku niguo nikio tigaga weka riria uraria miario koguo andu aingi tieti ni mawira andu aingi meteire promotion bishop niguo but how are they going to be promoted wireless maturaga marumaga haria mararuta wira niguo ni andu angi maturaga ati riu pastor witu ri riu ahoyanagia ati hagaitaga maithori ta mwana ndimunyanarite ne kanitha-ini iyo na ati ni athuire mutungatiri ucio riu arauga atia na muthuire tereke tutanathoma ri itaru ni nawe ri ndio tutungataga hamwe ni kuri andu makwendete na angi magathura ni kuri andu mathuire na angi magakwenda andu acio no marathimwo ni arabatarania gukorwo kwao tondu igua he mundu rakuka kwira ati ni ndikwenda kuona bishop wi wika ni ndikwenda gukuona kwanja tumia ni marika mutigo kwa makwenda kunyona mariki ona ndu ndumere ni moka makwenda kuona reverend ni ndegaga ndietikagira ndiuma ndafata nawe bishop ndingetikira kurehe riri kindu gitagwo discrimination na separation thiini wa wira uria Ngai ahete niguo koguo ni njira mundu angikorwo ndukuhota gutuona ithueri reke meeting itu ndimikaje niguo tondu riri maandiko maraiga atiriri ati uinaga rwimbo kauga Ngai na Jesu na roho maturaga mendanite mayuirwo ni ukiro amana gwirio tambagio nduga tikrwendete agikorwo Ngai na Jesu na roho maturame kindu kimweri na ndu hingo kauga atiriri ndwitikie ni rwa wendo ni rwa mugunda-ini wa Edeni Jehova rikia kumba thi ona indo ciothe ni ombire Adamu na kiumba wa eri matonanagie Ngai na Jesu na roho maturaga mendanite na rĩmbo rĩu nĩgetha ndĩrũine rĩ nĩ rĩkaga gwĩkwo nĩ twathiĩte kanitha tũkarijectwo Ngai nĩ mwega mũthĩ nĩ atũrũĩrĩire tũkĩrijectwo tũkĩrwo na tũtikũheo handũ tutirendeka kuu kamake no Ngai nĩ Ngai ni twarugama twakĩrwo tũtikageithanie ngĩkĩra rwĩmbo rũu kanitha wothe ũgĩcenjia makĩohi anga nĩ mangĩaria mena Ngai no Ngai no mwega nĩkĩo ndĩrwendete tondũ roho wa Ngai ndarũaga roho wa Ngai nĩ mũhoreri nĩ mwĩnyihia ithuĩ na tũrarĩ haha gatanga tũrarijectwo mũno na kuhuthio muno na kuhuthio na kunyarwo na kurumwo no father ucio ni aririe uru muno twarumirwo ni father wa Catholic twakuongerera tukanitha twakuongerera tutari wicirio ati twendaga mbeca na nicokia twetie sadaka tukanitha tu twambiriirio ni mbeca tu na tigo uguo to mathiko micindi matiakire maitu ithi tukanitha tu no tutwagurite matwirie tugure sakramenti nigetha maturutire igongona matwirie tugure ki koguo tukanitha tu no tutwagurite ni aririe uru ni aririe turiko ni mufia waririe na irumi ciothe aririe ni twaugire twacikanja na andu arĩa othe marĩ kuu tukiuga twarugamĩrĩire thĩinĩ rĩao tukiuga tiguo matariĩ na tiguo mahana irumi icio nĩ ciake iromũcokerera na tũkarĩria nginya kĩgongona-inĩ tondũ nĩ arumirie andũ mũno irumi icio ciothe itigakinyĩrĩra andũ arĩa othe marĩ kuu nĩ ciake na ti cia itũũra rĩu ona ti cia kanitha ũcio aratungata nĩ cia kĩwiki akuue mũrigo wa kĩwiki na nĩkĩo tũraria ũhoro wa verbal curses tondũ andũ nĩ marakarire mũno aririe irumi njũru mũno irumi
nya ndeciragia ni mwanake riu oragia ati atumia angĩ makora mehakanĩtie gũkũ mehakĩte gũkũ na nĩ akũrũ mekĩrĩte mindira ile ti ũthaka akĩrĩ maandĩko ni maandĩko alafu riu ningĩ rĩ niĩ no njarie ũhoro wa mũtumia tondũ nĩ ndĩ reke tũthiĩ na mbere na maandĩko thĩinĩ wa Ephesians chapter 4 from verse 26 tũraria ũhoro wa mĩario ĩrĩa yumaga thĩinĩ wa kanua ka mũndũ ndiguo ukimioerera oro uguo tiga kwĩoha tiga kwĩkĩra ciĩtagwo atia macoki mĩtĩ ya ngingo ĩrĩa maandĩko maraiga atĩrĩrĩ bishop tuthomere tafadhali kwambĩrĩria 26 Aefeso 4 kwambĩrĩria 26 maroiga atĩrĩrĩ mwarakararĩ wĩmenyagĩrĩrei mũtikanehie mũtikanathũithie riũa mũrakaire to it's keria sorry ni angetumaga mundu akaria kurakara niguo ni wandakaria ngari ya uru niguo hi mwarakararĩ wĩmenyagĩrĩrai mũtikanehie na mũtikanathũithie riũa mũrakaire koguo kurakara ti kuru thina ni riũa rĩthũe rĩaratha ndakarĩte rĩathũa ndakarĩte na nĩwamenya hĩndĩ ũngĩkua gatagatĩ-inĩ kau tarĩ rarakaruka wĩmwĩhia ndũkona mwathani na Ngai nĩatũteithie ona rĩrĩa mwarakara ndungata cia Ngai rĩ mũtigathũithagie marakara riũa na mũtikae kwĩhia mũkemenyagĩrĩra ona arakara kegirĩrĩria ndakaekwaria kiugo gĩtagĩrĩire ketũrore 27 nĩgetha tũitũrorete yothe ona mũtikana rekererie mũcukani one kamwĩke amen 28 iga mũndũ ũrĩa wĩyaga nĩ atige gũcoka kũiya kabarutage wĩra akĩnogagia ekage na moko make maũndũ marĩa mega nĩgetha nĩgetha one kĩndũ gĩa kũhe mũndũ ũrĩa ũbataire rĩu ha 29 nĩho tũraingĩra ta thoma bishop kamũra-inĩ ga 29 thĩinĩ wa Aefeso 4:29 tigagai kwaria ciugo njũru na tũnua twanyu kaba mwaragie ciugo iria ciagĩrĩire cia kũguna andũ hĩndĩ ĩrĩa mabataire nĩguo itũme arĩa maciguaga magĩage na wega wa Ngai koguo none atĩ tigaga kwaria ciugo njũru na tũnua twanyu kaba mwaragie ciugo iria ciagĩrĩire cia kũguna andũ hĩndĩ ĩrĩa mabataire tondũ rĩngĩ kwaya gũkorwo bishop ataru hĩndĩ twarĩ hau hĩndĩ batharagia ũguo ciugo iria ciabataranagia nĩ cia kũmĩrĩria tondũ family ĩyo nĩ gũkwĩrĩrwo yakwĩrĩirwo nĩ mwana wawe mũnini warĩ kanitha wa macakaya ciugo iria ciabataranagia hau rĩ nĩ word of encouragement cia kũmanĩrĩria cia gwĩkĩra na hinya koguo nĩkĩo tũrerwo atĩ nĩgetha nĩguo itume arĩa maciguaga magĩe na wega wa Ngai ũhoro ũrĩa andũ maragia ciugo njũru ciugo njũru nĩ cicio twarwo tuona kĩ nĩ verbal curses iria waragia niĩ ndiendete ga TV kau kanyu niĩ na ndiendete mami witũ ona kũrĩ wakwĩrĩte atĩrĩrĩ ndũke gĩ TV-inĩ gitũ ume ga TV-inĩ kau gaku gathũnũ gakiuga nĩ gathũnũ agetire gathũnũ koguo kũrĩ andũ maragia ciugo itagĩrĩire bishop mũndũ akaria ciugo njũru mũndũ agatũra negenaga nĩ waririkana nĩ njĩrĩga gũkwĩra Ngai akĩnjĩra eheria andũ aya kanitha-inĩ nĩguo tondũ andũ aya mũtikorwo mũrĩ thĩinĩ wa roho ũmwe marutaga wĩra kanitha-inĩ matũraga marĩ andũ a kũnegena nĩ andũ a marakara nĩ andũ a mathũgũta nĩ andũ ei nĩ andũ a kwaria ciugo njũru ũndũ ũcio nderirwo kanitha ĩyo ona rĩrĩa ndĩ kũu ngĩtungata ngĩrwo ndungataga ndĩ ika tondũ andũ acio othe nĩkĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ngĩrwo njehereria andũ aya no waririkana ndakwĩrire njehereria andũ aya koguo kũrĩ andũ matũraga manegenaga ũguo twamera nĩguo nĩ kũrĩ mũndũ tũragia roho wake ũru na mũndũ ndendaga kuona ũyũ ndendaga kuona ũyũ ndendaga ũkamũria atĩ wewe nũ wendaga kuona
we nduri mundu wendaga nduri undu wendaga nduri mundu wonaga kirokai giki mundu gituaga ndaikarite handu kanitha-ini witu wa 44 nie ndaingira ndihuthira guikara hau thutha mundu mwakinji akiuga atiriri ni pastor muonire akira ucio nithuire giki na ni ure gitua gini pastor ndigithuire ndikiona ngaigua gutaiga tigo kione ha yuke gutugeithia na igua ndiraigua kuira ngoro nundakwira pastor ucio gikinya hau ucio wigire ndenda kumuona akirugama ni ndamakire akimuhimbiria akimumunya kimura we love you uguo niguo atindiria akimwira we love you uguo niho Jesu ire mundu gwitwo Simeon Peter ati mundiaga na miromo no ngoro cianyu ire kuraithani na mundu ucio hindi e kanitha etereire kurathimo niguo etereire kuririkano na hindi yo riu niguo ndaugire atiriri Ngai angikorwo uguo ri nie nani ni njui kana niguo ugaga koguo Ngai atuteithie ona kithaini no urikana mundu ugire atiriri igiki githiri ni gioka na tutituaga randirodi wa kanitha ya Theophilus no ririkana cigo ici ni arietagiri na no mutungatiri akiuga riu uyu ri uyu niwe no tuhingagiriria maundu guku tutiendete mwathani arogoco bishop witu ugikinya tondu mundiaga na miromo na miario ria muraria ni miario miuru Ngai ni atuiguirire tha itanjira atiriri githomo giki ni kirakinyirira andu ni maracenjia ni maraigua mekuigua nigetha mundu atonya matatu-ini agatiga kuga ati riu giki ni ukambia kuria riu ino nayo ni ngari ni uririkanaga ni mwe ni turirikanaga riria ndaruta murimo uria ungi twarikia Sunday na Ngai arathime DJ Dolls hari ari Ngai aromuririkana na muike wega ni tutiari ngari na ni ndirenda gukorwo njukite kanitha koguo twarikagia service thaa twarikagia thaa thita ni ndendaga mutanarikia ngorere tu at least ona ni hoero ni andu makihoerwo kanitha-ini no DJ Dolls erutanagiria ngamura na ndiekiraga ngari maguta na ndiye mwike twarikiye ngamura DJ ndaguthaitha ndukandige akangua ndehaga nginya hakuhi na kanitha-ini na gakari kau no akaririkana ria kahanaga ngikinya ndambaga kwihura rukungu na nigaguteithagia na nitwakendete arabu tuonaga mundu ucio ni murathime nitwakenagera hingo ciothe ndukamake wagithirira ngari itu iharia no tukoimira tumiranagia ndonyete ngari kuri ndu matonyaga ngari-ini na ndari taru ni hindu ningianyararire ya DJ ndigwa atiriri niki gikiru DJ yeretia naki no riri niwe wari nayo niguo ni ndiari kuri ndu matonyaga thiini wa ngari cia andu riu giki ni gikari arabu nake ni akena koiga ati ni ndehaga muhunjia kigongona tene ndereva wa muhunjia no ngari ni yake wa mbere mundu ni agia na ngoro ya kwamba kunyiha ati ni nguaga muhunjia na ndamakaga to kari gakuru muno ndetigagira ndirikana kari ka grey metallic grey kari ka grey Ngai amurathime hari na ngari utugi wa Ngai na tha cia Ngai mwerekere niguo na ndanogire na no ni ihinda rinene muno almost 2 years mundu agigukuaga kureka kanitha-ini na ndarakurihia ona rimwe ningiakorirwo ofice kanjira ati ngukinyie haria Victory kamura ndeithiriria no hindi tumaguru ni twarehaga thina koguo ngwenda kuga kuri mundu ukasi indo iria cina andu aria angi na ndari na hindi yo Ngai erekeire gukuhe kindu bishop niguo ugoko kero gatukero mundu gwitwo George Kiari agioka mena Teresa wake tukauga ati riu karia ni gakari na waria maretia na kuru kahana ati agithiga gicoka gatari ni tukarathimo tutikarathimo niki tweka nigi tutiaria kirumi iguru rigi kirathimo kiria mundu uri ungerathimito na hindi ringi niwe muhoire akinya hau yes Ngai ni atuteithie koguo twerwo tutige
tigai kwaria ciugo njuru na tonua twanyu koguo kuma muthe bishop aria marumaga ciana ciao ati uyu ni mukigu muno ata sijui anafikiria ngaje ni mwana mukigu aturaga arigagia kirathi uyu na ndagateithika ni bongo lala mwana ucio ri uria wakuhire mwana uria ukoragwo wi genius number 1 uria wakuhire mwana uria urigagia ni ngai uyu no ngiruma mwana ucio gwauga ni maziwa lala kana ni bogo kana ni ndu mwana ucio gutwika uguo koguo kuri andu aingi maraikara me maumirira-ini ma ciugo ciaririo ni aciari ao ta muciari uyu ri ageta mwana nugu na mwana agathoma na ageka atia na akarikia na agathii bururi wa nanja agacoka kwambiriria gutugia muciari ati tuhoere mwana wake tondu ndamuteithagia na niwe wamwitire nugu ni giteithagia mundu ithie komba kiguragira mundu cukari ati ni mwana wakwa ndaguragira ona gacukari ona ndamuhoya mbeca cia kinda na niwe wamwitire nugu uguo igithie mutitu nugu ino ikigimarira kuo uguo nugu ndienda gucoka andu-ini uguo no nginya urage ciugo iriku icio no nginya urage ciugo icio ciugo iria andu marumaga niguo mundu aheirwo wira ni thoko ni ngai ya gukiragira andu mboga no gikerera andu ri urauga atiriri kamenya andu aya mona ta mundu utari hakiri na mundu tatari mbeca agikera nyeni ni andu akeigu muno mokamaita no ndukae kumera atiriri ni nyendetie matunda na hurubaru no wendetie ngai agakuririkana riu mundu aratinagio bishop agatinagia uyu kage kuruma ona tunyeni tu nongerete githiru na guku ni hinyagia muno akaruma tukerete na tufoga kwanja ndacira icaga wega muno kaide ngai ni mwihokeku akaruma kibanda giake akaruma githeri kiu ararugira andu andu atuigire tumarugagira itonga ici tuigire tucirugagire ati kuri undigithie ngoma ni ngoma ugaga ni kuri inukira mukagu ni ndukandehere ngoma haha uguo ni ngai egukure ngoma hari kindu anyitagia moko wira ucio naguo ngai ekuwathiriria agent cia ngoma niguo nduri kindu kona tondu ngai ekurehera customers ona ntumete ritwa ri ngai niguo client ari githeri wone mbia ucoke obi kwira mundu akwira atiriri njenjerie gathani gakae ni gacarika muno ati guku ni kwa mukaguo na ni wira ngai arakuheire niguo wambie kwaria ki kuruma wira waku ni hari mutumia haria Kasarani itakuhikitie biu no ndari hakuhi ndathia kunyua cai ho o ha Kasarani hari icabu cia no uririkane ngithie ho hwaini ndi muhutu muno ngithie gacai ekiraga makara ndakoete story iyo makara mari na birwaga nyingi gukira iria ingi akioya makara oguo agikira maita meri matatu ngimwira he gacabaci o makara mari athiria kinumira cabaci uguo na mwakira ngimwaihi mundu ndeka uguo kinjiro imothie guko andu nimamenyerire biro yakwa ngimera no ngawa kimarogire ni biro yaku na giko giaku ndiko ona cai waku oya tondu andu nimathia makagera mentality ya riri tawathie hau ni thina andu mahota kugena mentality tawathie kugura nyeni hau ni thina nduri na thina tondu ko we na thina ndungiri na mbeca cia kugura nyeni riko ni ukuririkana Herald Road watuhikiire nyumba ngeingatithia agent ciake na miti o haria murimo tondu wa irumi ngimera wambe menye undu umwe nduri mutongu kungira toni ni nguheaga gya kuria na gya kunyua nawe ukahe toro uguo gutiri mundu tabatie gutia uri ungi na gutiri mundu tarabatara uri ungi uguo ri gatagati-ini ka miarie waragia ri ugithigira andu waru ri ugikerera andu nyeni ri menyerera tondu ngai ni ararathima wira wa moko maitu ndukage kurathimwo nyeni-ini icio ni tondu wa miarie ria waragia ati andu amona ata ndi mukigu ngikira nyeni ona hari andu twathire kugura matunda nawe andu makiambia ni andu mona ata tutari atongu turi atongu ni hatwathiete ti gutonga tia kiria wina kio no tiga kwaria miario miuru irumi na irumi njuru tigane na cio nigetha riri tiga kuga andu marona zoteciragia ni tuwi wi hakiri
nikio raigite wira ucio ha na ithuĩ twĩna mbia na hakiri nikio turoka kũgũra nyeni icio ha so ũguo rĩ gũtirĩ mũndũ tarabatara ũrĩa ũngĩ koguo mĩario mĩũru nĩyo verbal curses verbal curses iyo mĩario ciugo icio njũru waragia kuma ũmũthĩ tigana nacio nĩguo we ũrumaga kũrĩa wahikire tiga ndahikĩire batha-inĩ ũcio nĩ mũkĩgu mwana ũrĩa ũgũciara ũkamũtua batha-inĩ rĩu agakĩga ũguo ndakwĩra nĩguo andũ nĩ magarũrĩre nĩmĩ ciao tũtihetwo nĩmĩ cia kũrumana nĩguo tũhetwo nĩmĩ cia kũrathima tũhetwo nĩmĩ cia kũrathima nĩ tũkũgĩa na rĩrĩ na ũhoro wa aciari aya ciana itanacoka thukuru tugie na gĩthomo gĩa kũrathima ciana tugie na gĩthomo gĩa kwehereria ciana irumi tondũ na no kũrĩ ciana ingĩ ikoragwo igĩteceka nĩ tondũ wa marĩtwa marĩa ituĩtwo tondũ rĩu reke hũthĩre example nawe na cũcũ wa kĩgongona cũcũ wa kĩgongona rĩ we wĩ mathainũrũ wake akorwo kũndũ kũrĩa ndanyitire mũno wega nĩ cũcũ wanyu tondũ cũcũ wanyu njĩraga rĩ hana biribiri eso itũ titũ cece titũ ndacecaga akorwo nĩ akoragwo na ngiraji ya rĩrĩ ya mathainĩrũ ũyũ ũrĩa atiritirwo na tondũ andũ nĩ magimarĩte kĩroho na arĩ ithe witũ rĩ nĩ ihinda rĩa kũrathima nginya marĩtwa maya ũgatiga kwaria ciugo njũru werĩ ũhana ũcũguo ũhana thoguo ũraihĩte magũrũ ma mbere ũkarigwo atĩ magũrũ ma mbere ma mũndũ nĩ marĩkũ you see irumi njũru tũgĩe na ihinda rĩa kũrathima ciana ici na kweheria ciana ici irumi tondũ ciana ici ciehererio irumi ona iria irĩ mabũrũri ma nanja nĩ igũcokerera aciari ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ megũcokerera aciari tũrĩgĩka mũciari ũcio njari ũhoro wa andũ arĩa marĩ nja wa bũrũri rĩngĩ gũkũ Kenya arumaga ona arĩa marĩ na kũrĩa rĩngĩ marumaga nginya kũrĩa mahikĩte tareke tũrore single mothers single mothers nĩ ngeragia kũmarĩria na amwe makona ta njaragia ũru no maniĩte ndangĩhota kũhiha thakame yume thĩinĩ wa ciana icio maniĩte biological father wa mwana ũcio nĩguo nĩmera makaigua ta njaragia ũru ndangĩhiha thakame maniĩte ciana icio cina ithe ti ciana ti cia kuga no ũkorwo nĩ mwana ũrĩa wa rape cases but angĩkorwo alafu na rape cases no amenya no ithe so ena ithe no harĩa atamũĩ ena ithe no ndamũĩ no njĩra single mothers wĩna ciana waciarire kũrĩa tiga kwaragia tiga kugaga atĩ arũme nĩ nyamũ arũme nĩ kĩ arũme nĩ nũĩ atumia aingĩ ũrĩa maragia tiga na arũme nĩ ngui arũme nĩ kĩ andũ hakiri tũthikĩrie tu atumia moigaga atĩa na moigaga arũme ko tangiuga mũndũ rũme nĩ nyamũ ũtige gũtwĩtanĩria hamwe nacio maikagia ũguo tuikagia hamwe nginya Naftali nginya Jimmy nginya bro na Ruben tũtaranagĩrio hau no rĩrĩ akariganĩrwo atĩrĩrĩ ena anake auiga arũme no nyita nĩ ngui nginya ũyũ wake nĩ kĩ nĩ ngui arabu nĩ ambĩrĩria kũruma ithe wa ciana ciake nĩguo ambia kũmũruma rĩ araruma ithe ndararuma ithe wa ciana ciake nĩguo tiga nake ndarĩ hakiri ndeciragia ena thakame yake nĩ tondũ wa hinya wa thakame na maĩ irumi ici mũtumia ũyũ single mother araria igũcoka cigũthiĩ cikinye he mũthuri ũrĩa nake Ngai akaiga nĩ ngakinyĩria ciana mawaganu na mawĩhia ma maithe Luciano rwa mbere nginya rwa kana nĩ gũcokerithia maathani cigũthi cika hit that wall nĩguo and then cika return cigacoka to the center ithe tiwe ũkwarĩtie ciana ciake nĩ ikona mawega itikona mawega kũgũkorwo andũ mahota kũrathima single mother akamenyaga maniĩte ũcio nĩ ithe wa ciana ciakwa nini nĩ twahĩtanirie nake no ti ciana ciakwa ndakae gwĩkĩra rĩrĩ that grudge kũrĩ ciana ciake kũrĩ mũthuriwe na ciana ciake weekend ĩngĩ he handũ twarĩ Kauthoni na he mũirĩtu wanjũririe atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũyũ age riri wa Ngai ne wĩra mwega nĩ mũndũ mũthomu mũno na nginya ona tũratũ tũrĩa ekĩrĩte rĩ nĩ mũndũ worĩrwo
Nĩndakũhete rũgano ngĩkwĩra nyina wa ciana icio rĩ matũranagia na ithĩo no atũraga onetie ciana icio ithe ti mũndũ no marĩ nyũmba ĩrĩkũ acio niega matirĩ mora ona no makĩirwo manyũmba marĩa magĩakagĩrwo atumia magakena ona no magũrĩirwo ngari iria atumia makĩgũragĩrwo nĩ athuri magakena no ciana icio nĩ ciagire riri tondũ nĩ cionirio ithe ti mũndũ no nĩwe mathomithĩtie gĩthomo kĩu gĩkaga riri gwĩciria nĩ wanyita gĩthomo kĩu gĩkaga riri gĩkaga ũteithio mũirĩtu ũcio naingĩrĩte ngari nĩ ũguo gĩtwarithia ngari ũkamũrora ũkona riri wa Ngai nĩ agire omire ta tothi ya mũthia nĩ ikoragwo ĩ nyũmũ mũno omĩte ta tothi ya mũthia mũndũ ũcio ũkona nĩ agire riri na rĩu agĩte riri ũguo rĩ tondũ nĩ onirio mũndũrũme ithe ti mũndũ rĩ gũtirĩ mwanake ũmwe hutagĩrĩria na atua kũrio reke tũhũthĩre lugha ĩno ongorwo rĩngĩ erebo-inĩ ya gũkorwo erũya kana ndagĩtarĩ kana nurse oragio nĩ andũ boda boda na nĩ andũ na tũtiroiga ti andũ nĩ example tũraheana ũgakoragwa mũndũ ũcio nĩ agariri tondũ wa kĩrumi kĩrĩa akorete thĩinĩ wakĩo kĩa nyina o ũguo ũroiga arũme nĩ nyamũ arũme nĩ ngui no wĩnake nyũmba ĩrĩkũ na wĩna airĩtu na mwanake na ciana icio rĩ ikũrĩte ũguo rĩu ciũĩ arũme nĩ kĩ arabu Ngai oigire atĩ angĩkorwo mũndũrũme nĩ nyamũ rĩ Ngai nũ angĩkorwo niĩ no ndũgame nguga atĩ arũme matirĩ wĩcirio rĩ arũme nĩ ngui arũme nĩ katharika na katharika na katharika Ngai nũ noigire nĩ tũmbe mũndũ mũhianĩre-inĩ witũ koguo we ithe ndũtarĩtwo kĩrumi-inĩ kĩa andũ arĩa marumaga Ngai ithe tiguo wirĩbo-inĩ ya kũruma Ngai angĩkorwo tũrĩ a Ngai rĩ irumi ciumaga kũ gatagatĩ-inĩ gaitũ githĩ tũtibatiĩ gũkorwo na roho mwĩkindĩru roho mũhoreru thĩinĩ witũ atĩ kiugo gĩothe kĩroima kanua-inĩ gaitũ nĩ Psalms 81 verse 10 gĩathĩtwo nĩ Ngai ithe Ngai mũũru ĩna watumia rĩ nĩ marumagwo nĩ athuri ĩni we athuri me irumi njũru itangĩgweta haha atumia nĩ njega marumanagia atumia nĩ megũkorwo kuma ũmũthĩ nĩ megũtwĩra Ajon Karege atumia marumanaga na nyamũ athuri ndingĩhota ona ndingĩhota kwĩra andũ no rĩu ũguo tũkĩaria nawe ithuĩ kana rĩrĩa ũgũtwĩta seminary ndingĩhota kũmera twakwĩririe twĩte ya rĩrĩ ya ũtheru niĩ njigua irumi tondũ atumia nĩ mokaga akũnyonia thimũ-inĩ ta inyuĩ ũrĩa ndĩarumirwo nĩ mũthuri kwanza mũndũrũme arokorwo nĩ agĩte ndũgũ nawe agakoma nawe ti kĩrumi gĩkĩũru thĩinĩ wa thĩ ta kĩa mũndũrũme ũcio na nĩ kĩũru nĩ kĩhitaga mũtumia ũcio mũno agakũnyarara mũno kĩrumi kĩũru rĩu ũkarigwo atĩ nĩ amũruma nĩ akas mũtumia ũcio ũrĩa nake nĩ mũtumia airĩtu arĩa enao rĩ ona tũrĩ tũtotorĩ wainimũ tũrarĩ nake mũthenya ũngĩ ũramũnyitaga ona nĩguo kũgereria kũmũririkania agagũthugumĩra thaa ici nĩ kĩirĩtu kĩnene tũiganaine nakĩo ũguo no rĩu ũkarigwo atĩ ona ge kanini gagakũra nĩ waruma atumia no mera ciugo nditũ bishop na wĩna mũtumia nyũmba na wĩna airĩtu magatuĩka kĩra ũcio ũguo waruma mũndũ mũkarĩ waruma aka onawe wĩna mũka ekĩrumi-inĩ kĩu ona airĩtu aku me kĩrumi-inĩ kĩrĩkũ kĩu koguo andũ marario nĩ verbal curses ukaruma tondũ rĩcio nĩ mũka tigana no cio mũmaraya ũcio ũrĩa wĩnake nyũmba agataranĩrio hau airĩtu aku magataranĩrio hau koguo rĩrĩa ona matigetererwo makinyanĩre nĩ itunda rĩa igua rĩkohoragwo rĩrĩ icĩthĩ magakohorerwo mĩĩrĩ yao marĩ acĩthĩ mathi makanangwo nakũu koguo andũ matigane na ciugo njũru rĩrĩa ndĩraruma ciana ciakwa kana rĩrĩa ndĩrakũruma nĩwe ndĩraruma
nio raru nĩyo ũraruma. uguo nie kunuma waruma John na Beni Yes. nie gukuruma waruma Wairimũ. daruma Wairimũ. Yes. na nĩ ndakuruma Rĩrĩa ũraũthiĩ kuga tigana na kĩmathainũ kĩu. Tigana na kĩmathainũ kĩu gĩtiĩciragia gĩtariĩ kĩhana. Ũkariganĩrwo nĩ ithe ndwaruma mami itũ ya Mombi. Niĩ nyumĩte ha o hau he mami na Wairimũ akangua ndainĩ yake. Wairimũ akumĩte ha ndainĩ ĩno yakwa. Ũguo nĩguo gũthiaga. nĩ mũraigua Koguo verbal curses it's like those animals tũrĩithagĩria in a zero grazing. Verbal curses ithiaga ũguo ĩgĩcokaga ũguo. nĩguo Koguo rĩrĩa ũrona barabara ũkauga atĩrĩ wĩ mũndũrũme ũkona atĩrĩrĩ atĩ tigana nake ũyũ athiananĩtie njĩra yake atĩ ũkarumana. Warumana wĩna twana nyũmba. Airĩtu aku matirĩ kũraya nĩ ũgacemania na Ngai. Ngai he so justice atĩ kĩrĩa ndaririe mĩaka-inĩ ĩyo ndarumanire mĩaka ĩyo ĩgakorwo na mũtumia o hau no ũkarumĩrwo. o hau mũgambo ũcio wakarumĩrwo hau na nĩ ũkaigua ruo. Ũguo na njĩra arũme nginya arĩa mathikĩrie ũguo woyaga tũirĩtu tũinĩ ũgĩkomaga na tũkiugaga tigana yani macenji niĩ ndĩmagũraga mĩĩrĩ yao na mbeca. Ũguo ũreka mĩaka-inĩ ĩrĩa ũtagakota gũciara. Mĩaka-inĩ ĩyo wĩ mũkũrũ ũguo ta Daudi rĩrĩa areheirwo kairĩtu karĩa karĩ gathaka Abishagi. Mĩaka-inĩ ĩyo nĩguo airĩtu aku magaitangagwo tondũ warumanire. Tigana na tũirĩtu tũtũ tũrĩ twathũkire. Niĩ thiaga natuo nĩ mbeca nawe aku mageka ũguo tondũ nĩ warumanire. Kĩrumi kĩu gĩikara ona kwĩ hĩndĩ Daudi aherithirio nĩ Ngai na itumia ake magĩkomwo nao mũthenya barigici. Daudi atarĩ ũndũ angĩka. Arĩ mũthamaki nĩ ũthirire hinya wa mwĩrĩ nĩ ũthirire no makomirwo nĩguo maandĩko moigaga. Githĩ tiguo kĩo kĩa Ngai kiugaga. So ũguo rĩ nĩ wega kũmenya kĩrĩa ũrahanda nĩkĩ na kiugo kĩrĩa ũraria nĩ kĩrĩkũ. Mũgambo ũrĩa ũraria nĩ ũrĩkũ. Na tondũ twĩ na ihinda ariũ na ithe witũ rĩ nĩ tũkũhoya Ngai atũhe ihinda rĩa deliverance na tũhe ihinda rĩa ũkũũri na Ngai atuohere nĩgetha mũndũ eharĩa rĩ rĩu wonaga ndona Naftali ndige kuona mũruti wakwa wa wĩra nyone John wakwa thĩinĩ wake nyone Beni na ingĩona ũguo nĩ ngũrathima mwana ũyũ ndingĩmũruma. Ndona Maureen ta ũyũ gakĩhiũka gũkũ ona ngĩkarĩria ngĩkanegenia na nĩ tũmanegenagia ndĩmũnegenia ũrĩa ingĩnegenia mwana wakwa nyone Wairimũ wakwa thĩinĩ wake. Koguo about verbal curses cirĩ ũgwati na ciĩruo ciohaga andũ aingĩ mũno nĩguo na thĩna mũingĩ. Ta rĩu ũngĩerire Jacob ũguo aria nĩ verbal curses amĩerekeria kũrĩ mũtumia wake atĩ nĩ egũtigwo atarĩ na mũtumia na ciana itigwo na nĩ mũtumia ũrĩa endete na hatirĩ handũ Biblia yugaga atĩ nĩ acokire kwenda Lea mũno. Ndĩciragia tonyire ihinda-inĩ rĩa macakaya ona nĩ akinyire handũ akiuga atĩ kwaya gũkorwo ũrĩa ndathikire Recho barabara-inĩ nĩguo Ngai ũrandĩhĩria. Koguo mũndũ emenyerere. Rora mũndũ gwĩtwo Golaya aririe atĩ akĩra Daudi atĩ rĩu ũranjũkĩra na rũhiũ na mahiga niĩ ndĩ ngui. Mũtũ ũcio waku mũthĩ ũngũtinia kũrĩo nĩ nyoni cia rĩera-inĩ. No nĩ amũikagĩria ĩyo yarĩ verbal curse. Daudi akĩrega akĩũraga ciugo icio akiuga aca na korwo nĩ akiririo ige atĩrĩrĩ nĩ sawa we kĩu kĩongo gĩaku nĩkĩo gĩkũrĩo nĩ nderi cia rĩera-inĩ. Ũguo nĩ tũbatiĩ nĩ kũregana na ciugo njũru irario na nĩkĩo ndũbatiĩ gũkorwo niĩ ona ingĩkorwo ndĩ handũ territory-inĩ itoĩ andũ njigue mũndũ aria kiugo kĩũru kũrĩ mũndũ mũna na ndĩngĩ mũndũ ũcio ndoĩ nĩ ndĩmwĩraga waria ũguo nĩkĩ githĩ ndũrĩ na ciana na mũtumia githĩ ndũrĩ na mũthuri na ciana waria ũguo nĩkĩ. Tatumia twakorete harĩa kĩrigiti makĩaria tũrĩka oha tũkĩambatĩrĩra kuma kĩo maigĩte tũbanda hau tũbanda maragia ũru alafu he mũtumia wekire atĩrĩrĩ wokĩte gwitũ wĩra-inĩ wĩ mũirĩtu ũgĩtũngana na mũtumia lift-inĩ harĩa ndokaga gũkuoya ngakuonia wabici waririkana ekĩrĩte ũru mũno no imire ngari
mutumia ucio wa mukorire ugithii ukimwira wi mwega ii ni njitagwo Pastor Lecho, Reverend Lecho, na ndenda gukwira atiriri ta murata to ti andu othe megukwira ni wikirite uru muno. Mutumia ucio akurorire kiuga niguo wanjira acokire ngari-ini ndathire mucemanio nginya kuria thiaga akigaruruka akiuga ni wandeithia na ni waeka wega. Uguo andu ni kwaga magaga mundu wa kumera undu andi murume ugikirona ciiga itari ati hihana ati mwite akuruma ona ndakiambiri gugwitigira indu no menya wari muhiki umenye ngirugo kayu ari tukuma ngo ndegite kathuti kega ka brown no kali ka engagement koguo-ri Ngai atuteithie undu wa kuruma mundu mwire wakora mundu ekirite nguo ya cleavage ironania githuri giake giothe nyondo ciake ciothe cija tiga kumwira ati riu uratuonia nyondo nguu ni ciana kunararara miario miuru mwire mwire nicio cia mbere mwiri wa ithe witu nduragocithia Ngai ni uguo wikirite ndunekira wega na rwario rwega ruhoreru no ngiremo ni uguo ndukarie uru na ndukarie wega kira kwiri ndakurire atiriri Ngai ndacirithagiria mundu kiugo ataritie Ngai agucirithagiria kiugo kiria waritie uguo ingikuona na wathe kabangire gukira njarie uru ni ingikorwo ni ngwaria ni njarie mugambo ciugo ciina kiguni nigetha iguteithie na iteithie kanitha wa Ngai niguo na ni njui atiriri aciari aya manariria ciana ciao ciugo nditu ona tiga ciugo ona manarakarira na thiini mundu akaigua ndarakario ni mwana wakwa no kaga kwaria kiugo marakara macio ta muciari na wi Ngai ya mwana ucio ya keri ni makinyagirira Ngai tondu ringi ni kiundwe gwikite waigua waturwo muno ni tukugia na ihinda ariu na ithe witu ria kuhera mehia maya na kwaria kirathimo iguru ria ciana citu ona itanacoka thukuru nigetha ciana ici ciohorwo ciana ici iri cituike ciana ndathime na tutuike aciari ega ahonoku akwaragio maundu mega iguru ria ciana citu akwagaga kuona ofelia ni ndakuhira rugano rwa mutumia umwe warumaga mwana wake wa muiritu mwana wake thiete gwake mahoya akajira pastor umefanya mzuri kukuja utaniombea niwe pilot na kali 7 nyina akejira tigana noyo nwaririkana tigana noyo uyu ndari kindu anyitaga uyu ni muhugui ni muritu muno uyu niwe uhitukaga uyu niwe ungituika pilot ngimwira mwana ucio agatuika kiwa renda na agaikara uguo arenda akijira hujia ni muitangaga mahoya ni muitangaga mahoya ndona mwana mukigu uyu tiga gutanga mahoya maku no ngimuria ni kahari no ndungi mwana uyu ni waku guciera ni wakwa guciera kahari no ndungi uratuma urume mwana uyu akijira hatiri ni mwana wako no ndwe ni akwothe ni njui uria mukigu no uria mugi mwiritu cio kwanja thiwika kigerio ri anyitire 176 kia 80 agwire na akiongererwo kugwa okwa munyaka kana kirathimo kia Ngai tukiingira mucio cio ringi kigira githe kwirire nindakwira murataguo ndari ndu angi kana ndari kindu anginyita aranyite kwanja athekaga akoya maguru iguru mutumia ucio na ni mwari arathekerera ngimwira uyu uranyarara no uyu urathekerera niwe ugatuika uteithio mucio uyu aya urona Ngai ndaramona Ngai ndari handu mamurikite athekaga akagwa mwana ucio na ndatumirie agatonyio secondary ngimwira handu harikare gukwandikwo wira nyumba ri na wina mbeca wi mwandike ni thirikari ri oya mwana ucio muingirie thukuru agakurire thukuru akijira ni ngugeitanga mbeca na gwikwa guo ni tondu waku we pastor na ni tondu ni ngutiite kende tuikaraga zimamani mwana ucio akioywo agitwarwo thukuru kwanja ya day na ni Nairobi na madharau aciari magitwarwo maboarding mekagirwo shopping yukamaka na goka iritu gatia makaga na ndona kindu gwatita mwana mwiritu akirumwo ni nyina agaherwo toguo wiga no ngakena tondu mwana ucingira form 1 ni ambiriirie ku perform agika form 4 ari na marks cia university university akiingira school of aviation agithoma akirikia umuthi ona ndakoragwo pilot yakwa captain na leke ngwire ni aheanaga rugano ru
acio angĩ othe monekaga me hinya rĩ matiteithagia nyina gũtirĩ warutire nyina nyũmba-inĩ cia mũkomboro o ũcio amenaga nĩwe wamũruti rĩu iga ũi mwana wakwa njohera ndonaga ũrimũ ndionaga Ngai ndonaga ũrimũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ndionaga Nga na ndietĩkĩtie Ngai rĩ atĩ no ahũthĩre ũndũ ũngĩ ũkĩrĩte gĩthomo ndionaga tongima harĩ ũrĩ ũguo rĩ twanoha indo cia ciana citũ na irathimo cia ciana citũ nĩ tondũ wa ruo na matũkũya nĩ tondũ wa mathĩna kũrumaga mwana waku wa mũirĩtu wa mwanake ũkĩmwĩraga hana nyina ũhana thoguo ũraihĩte magũrũ ma mbere ũkarigwo mathutha nĩ marĩkũ irumi ici ciothe twerekeirie ciana rĩ kwaya gũkorwo nĩcio cirerekeria ciana citũ njohi-inĩ ciaya gũkorwo nĩcio irerekeria ciana citũ bangi-inĩ ciaya gũkorwo nĩcio irerekeria ciana citũ ndawa-inĩ cia kũrebia tondũ nĩ focus ũguo rĩ nĩ tũkũgarũrĩra na Ngai atũteithie tũrĩ thĩinĩ wa Efeso koguo rĩ tũkũroraga ũhoro wa verbal curses thĩinĩ wa Ephesians chapter 4 verse 29 nĩguo yatwĩra tigaga ikwaria ciugo njũru na tũnua twanyu kaba mwaragia ciugo iria ciagĩrĩire cia kũguna andũ hĩndĩ ĩrĩa mabataire nĩguo itũme arĩa maciguaga magĩage na wega wa Ngai koguo tũtũmage atĩ nginya ciana citũ ciugo iria ciraima tũnua-inĩ twitũ bishop ciana citũ igakinyagĩrwo nĩ wega wa Ngai ũguo ta thomaga kamũra-inĩ ka 30 kĩrĩa gĩtũmaga kĩrumi gĩkĩ na rĩrĩ mũtikanaiguithie roho mũtheru wa Ngai ũru owe ũrĩa mwĩkĩrirwo rũũri nĩwe o nginya mũthenya ũrĩa wa gũkũũrwo ũgakinya eheriai kũrĩ inyuĩ ũhoro wothe wa gũtũranĩria ũru ngoro ona mang'ũrĩka ona marakara na gũtetania na kũrumana ningĩ mweherie muku wothe wow nĩ kiugo kĩritũ nĩ kiugo tũkĩrĩkĩrĩria verse 32 tacokera 31 eheriai kũrĩ inyuĩ ũhoro wothe wa gũtũranĩria ũru ngoro ona mang'ũrĩka na marakara na gũtetania na kũrumana ningĩ mweherie muku othe 32 tuganagai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ na mũiguanagĩre tha mũkĩohanagĩra mehia o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa Ngai nake amuoheire mehia manyu arĩ thĩinĩ wa Kristo mwathani arorathima kiugo gĩake amen atĩ tweherie ũru inyuĩ ũhoro wothe wa gũtũranĩria ũru ngoro atĩ mũndũ atũragia ũru ngoro atũragia ruo rwa ngoro nĩ tondũ wa mũndũ ũrerwo toranie weherie kiugo kĩangenia ona mang'ũrĩka na marakara na gũtetania ũguo ndũgatũrie ũru ngoro kũrĩ andũ matũragia ũru na kũrĩ andũ mendete mbara hingo ciothe nĩ mũikarania nake ndarĩ kĩndũ kĩngĩ andũ maragia ũhoro wa maheni tũndarĩ ũndũ ũngĩ ting'ania njĩkire akĩnjĩka na ndarĩ ũndũ agwĩkire koguo andũ acio othe aya othe gĩkundi gĩkĩ Jesũ angĩcoka ta ũmũthĩ nĩ mwaki-inĩ na ũrĩa mũndũ eimire ikeno cia gũkũ thĩ ndagũthaitha arabu Ngai agũkorere na marakara atĩ atũrĩtie ũru ngoro na gũtũranĩria ũru ngoro tondũ rĩ ndũraga na ũru ndikwenda ng'ani ũguo tũtirekanagĩra na kũrekanĩra nĩ ũgwati Kristo arotũteithia amen nĩgetha tweherie ũru koguo ĩyo twarora about verbal curses ũrĩa ĩkaga tareke tũrore verbal curses ĩgiĩ tĩri ũrĩa ĩkaga tondũ ĩno twarora harĩ mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩtiguo twarwo mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ koguo mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ bishop nĩ ciana citũ nĩ athuri aitũ atumia aitũ sisters in laws brothers in laws even our parents in laws andũ acio our colleagues our neighbors tũtigatũranĩrie ũru kũrĩ mũndũ yũtũranagĩria ũru na ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ ũndũ ũcio tarathimwo mũno koguo Ngai arotũteithia nĩ tondũ nĩ mwega na Ngai kũrĩa guothe twonaria irumi tũgacierekeria kũrĩ ciana citũ amen nĩ twahera nĩguo kũrĩa twonaria irumi tũkaruma
our parents mari in-laws Nĩguo. sisters in-laws brothers in-laws Ngai witũ nĩ twahera Amen. irumi ciothe twanerekeria kũrĩ athuri aitũ tũkaria ciugo itagĩrĩire tũkamerekeria nginya irumi na ikuũ Ngai witũ nĩ twahera Nĩguo. irumi ciothe twanerekeria atumia aitũ Nĩguo Ngai tũkaria irumi itarĩ njega nĩ twahera Amen. irumi ciothe twĩrekeirie grandchildren's aitũ nĩ twahera turekere no tutherie irumi ciothe twanaerekeria kuri our colleagues aria maturutithanagia nao wira even aria matwandikite kana aria manatwandika ni twahera turekere ni kirumi giothe kiano ino tununyi twitu thengia uru ucio thengia kioho kiu tuanga minyororo yothe ni tondu wi Ngai utherie nime icio kuma muthe tukwaria kirathimo thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Koguo Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene. Turenda turore atiriri irumi iria cierekagira harĩ tĩri rĩrĩa tũrathaka na tĩri Na tĩri ũyũ tondu no yona gũkũ wona gwĩ cemented nĩ tĩri tu igũrũ rĩa na tĩri. nĩ ũtonga tĩri nĩ ũtonga Yes. na tĩri nĩ Ũrĩa mũndũ verbal curses ĩkaga thĩinĩ wa financial breakthrough nĩ nyitaga mĩri ya financial breakthrough nĩguo nĩ nyitaga nĩ njũru mũno ĩnyitaga nginya ũgima wa mwĩrĩ verbal curses nĩ njũru tondũ tĩri warumwo rĩ na nĩguo ũmbĩtwo naguo mĩrimũ ĩgakwerekera ũguo mĩrimũ ĩngĩ tũrarwara rĩ yumĩte kĩrumi-inĩ gĩa tĩri tondũ nĩ ndoro ĩno nĩ ndoro rĩu ndwara ici cia atumia nĩ cingenagia mũno nĩ mageragia gwĩkĩra nginya cia plastic na ithũkagia ici cia Ngai onyita ngenda kuga atĩrĩrĩ tĩri ũyũ rĩ no ũgũthũkĩre na no wĩthũkie na tĩri ũyũ wage ũtonga na ũtonga ũcio wage kũnyita moko tondũ wa gũthũkia tĩri kũgerera kĩrumi kĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wakĩo. Amen. Ngai witũ agĩtũteithie nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene. Tũcokerere nĩgetha tũrore ndũkae gũthiĩ kũraya tũracokereria na kĩndũ gĩtagwo verbal curses iria itwerekagĩra thĩinĩ wa financial curses. Turore about land namba 910 910 that is in the book of Jeremiah chapter 23 from verses 9. Ndagicokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango ninjetereire na mũrango wahingire ndagicokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango ninjetereire na mũrango wahingire. Ngai witũ arotũteithia na tũririkane na twĩkega twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah 23 kwambĩrĩria ha turambĩrĩrie kuma harĩa verse 9 tuthome bishop. Haya, Jeremiah 23 verse 9 namba cia gũtara nĩ 910. Atĩrĩrĩ, ha ũhoro ũkoniĩ anabii-rĩ, ngoro yakwa nĩ thuthĩku thĩinĩ wakwa, namo mahĩndĩ makwa mothe makanyegenya. Ndariĩ ta mũrĩu, ona ngatuĩka o ta mũndũ ũhinyarĩtio nĩ njohi, nĩ ũndũ wa ndeto iria njiguĩte he Jehova, ona ũndũ wa ndũmĩrĩri ciake theru. Nĩ ũguo? Nĩ gũkorwo thĩ nĩ iyũrĩte itharia, ningĩ bũrũri wothe nĩ ta kũrĩra ũrarĩra na kĩgi, nĩ ũndũ wa kĩrumi
kiria urumitwo naguo ureithio waguo wothe wa weru-ini ni kuma umite. Onaguo uhoro wa andu akuo wa maundu maria mekaga ni muru, ona hinya uria menaguo ndwerekereire. Tuthii na mbere. Verse 10 ntugurore bengi twabe turore uhoro wa verse 10. Tini gukorwo thi ni iyurite itharia. Tareke twabe turore githaria. Definition ya utharia kana githaria na Gikuyu. Gutharia ni mundu utharagia. No ke gatagati-ini gaitu atharie wendo. Leave alone about irengi. Niguo. Irengi andu mangihiuha kwamba kurota ni mabe meherie maundu macio ma waganu. Turore utharia. Mundu roko gatharia kigongona. Agakihehenja gigathira. Niguo. Mundu roko gatharia wira wakitu ihinda rinene muno. Niguo. Ugicire mundu rakano ni mundu ratharia. Ni mundu uratharia. Mundu roka gutharia ruthingo rwaku. Akarutharia agathia gotango. Mundu ucio no muiguane. Mutingiguana. Mundu roka gutharia muhaka. Koguo nikio ndamba kumarehe kana twamba kumarehe thiini wundu ucio wigie utharia. Mundu uyu atharitie ki ati thi ni gukorwo thi ni yurite itharia. Andu mokite gutharia maundu mao. Andu maratharia thi uria yombitwo ni Ngai. Andu maratharia undu uria wambiriirio ni Ngai maka utharia thiini wa mundu. Undu mangiuka gutharia kihiko giki kirathime ni Ngai, mundu agoka gutharia kihiko giki. Nitonyitana. Uguo ni mundu uratharia. Mundu roka gutharia wanake thiini wa mundu. Mundu roka gutharia utumia thiini wa mundu. Mutumia ngatha. Mundu roka gutharia uthuri thiini wa mundu. Na no muthuri ni gitugi. Agatharia wiritu thiini wa mundu. Niguo. Na no iritu ni gikeno spiritually. Koguo thi hurite itharia cia riri. Mundu ni aheo wira ni Ngai. Reke tuhuthire Theophilus Media Limited. Niguo. Ni twaheo kambuni ino ni Ngai. Niguo. Na no yumite guoko-ini kwa Ngai. Yumite guoko-ini kwa ri hinya. Na uyu ni wira wa Ngai ti wira wa mundu. Niguo. Na ni kigongona ni kihunjagia. No ithuĩ wĩra witũ rĩ twĩ nawe nĩ gũtũra tũrĩ complainers. Wĩra ũti mwega kambuni ĩno kaba ya ng'ania. Ng'ania marahingũrire na ndũkangwatie mĩeũ. Tũrĩ ũragwatie nĩ rũcinĩ tũrutire mĩeũ nginya mahĩndĩ mambie kũruta mĩeũ. Ngai thengio nĩ kũrũa mbara ĩyo. No nĩ mbara ĩrĩa ima Kawangware. Tondũ wa gũtharia kĩgongona kĩu gĩa Kawangware. Ngai ena hinya ena ũhoti. Tondu nä wega twä re andå aya atä tå korire gä kä hinge na gä gacinä rä rwo githä tiguo no tithirä kå rä kä hingä two na gä gacinä rä rwo tondå nakorwo gwä thirä rä å rarä å rä hwo next week mweri thano no ngaikä rä nginyi cia gå kä rä ha rent no nä kå rä må ndå å ratharia wä ra å rä a Ngai ambä rä irie nä kå rä må ndå å ratharia wira uria Ngai araruta. Ni kuri mundu uratharia mundu utarenda kiugo giki kia Ngai kihunje. Mundu roiga no ngugeria gutharia giki kihanditwo ni githire na recho. Karigano TV tuhandite hau na hatire wira witu uma muhinge kana uhingitwo. Mundu urageria kumomora kiria Ngai witu ambiriirie. Ni ndagĩa na ũguũrio wĩ thĩinĩ mũno atĩ thĩ iyũrĩte itharia. Ũguo handũ hothe ũgĩthiĩ na ũgĩthiĩ kwambĩrĩria wĩra wa Ngai ũmenye he mũndũ ũngĩtharia hau, he mũndũ ũngĩmomora hau. Handũ hothe wathiĩ kũiga biacara mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ ũkorwo ũkĩmenya he mũndũ ũngĩmomora wĩra ũcio biacara ĩyo. Tarĩu kĩgongona gĩa Kawangware ona tiga nĩ Ngai gũkorwo tũprepare na agatũmenyithia na agatũguũrĩria njĩra ciothe iria igeretwo nĩ tũngĩũrirwo nĩ hinya na nĩkĩo twaharĩrĩirie mahoya makorwo njatha-inĩ
to twaririo ni Ngai ihinda rĩa mĩeri 3 mĩthiru kwanja we Ngai akwaririo January kenda ukurikana February ni ile monthly prayers ni ndaceire na ukiroto ndaririo kigi kawa ngware Lekei ndimwire tutungataga Ngai wi muoyo Ngai utatuhithaga ndundu na Ngai utarekaga tuhobanirio ni maundu korwo ti Ngai uraritie wa tutingihunjia tungireha tukirira no ni tondu ni Ngai waritie na akatwira guguthio no rio bangite uyu ni muhunjia uyu na andu aya naya no anyita tondu ni andu a gutharia kioneki kia mundu na andu acio gutire hindi mekwaga ndukaneterere andu acio mari Jeremiah ari prophet thino ihurite itharia abotige kuona andu aria matharagia na mwiri abotige kuona ona andu aria mamomoraga kindu kiria Ngai ambiriirie ti mundu roko agatharia ti gukorera we online follower ati wori ikaraga uguo rumagirire andu mathaa macio nduri na wira ungi wa gwika agatharia mwako wa Ngai thiini waku nawe ukauga na niguo na nuonago na hano haingiraga itharia cikarehe maundu matagiriire online madaimono tondu mundu ucio ni thi iyurite itharia ari na rithe witu iyurite andu akumomora na iyurite andu onuhi na Paulo akiaria witigire aria metuaga ariu na rithe witu ati na nio mamugiteire hinya rugendo-ini oigite rugendo-ini ruothe anathie andu aria mamurituhiirie rugendo ni aria metuaga ariu na rithe witu natio uguo witigire mundu uria wendaga kumomora nginya gwaku mucii ni kuri mundu urarora mucii ucio waku akeririria muthuri ucio waku ageciria gutharia ngwataniro iyo ageciria gutharia ngwataniro yaku na mwana tondu thi iyurite itharia iyurite imundu itharia cia kumomora uguo Ngai aririe na kanua ka munabii Jeremia akimwira wimenyerere thino iyurite itharia Jeremiah agutharia riu kandu cio kari ari muthako kutaraigua maroka ni wacio mokire gutharia rwimbo rwa Ngai rukieherio kutarona Ngai agituma kugie Adam na Hawa mundu ucio githario gwitwo Kaini auka gutharia afirie ehere andu a mbere tondu ucio ni andu a mbere gucierwo ni mundu na ni macio acio nio mabati gukirutwo irigithathi nio magirwo kurutu igongona ni marigithathi ni marigithathi ma Ngai iyo yakiri first fruit ya Adam na Eve mameneane niguo no githaria gigitoka inyi uka githaria Abel gikimweheria gikimuraga ni itharia cigana ciroragana igatharia kioneki kia mundu na keheria ware moni kurugama wega ri ukerekera thina-ini na ruo-ini ukehereka ugeka ati thina-ini ati iyo ni iyurite itharia ningi bururi wothe ni ta kurira urarira na kigi bururi wothe tari inyu mwagicakaya mwakimaka muiguite kawa ngore no ihingu no riri ari na rithe witu uraririo niki noguo niguo thitari tuthomeire hau nja tuhitanirio tukarora na hamwe ithui ona mwatu na ha tukiyumiriria ni tuithi no iyurite itharia totidanja na tutima na microphone o ngomeraga githagia iandu riria murahunjia na microphone tondu tuonire to muhaka na ndetuaga ndingirugama ithe ndora ni gwitua ndetuaga to ndarugama ihinda rinene muno na turugamire mathaa maingi na guoko muno na kwanja hindi wageni maingi ha muno ati maroigire moke moni andu amahunjagia TV-ini ni makario ni Ngai twageri guthi guthomera kuri iguru nakuo ni kurako inegene rima kuriti kwa nagataine Ngai witu ni mwihokeku tondu thini wiyurite itharia ningi bururi wothe ni ta kurira urarira na kigi ni undu wa kirumi ona andu meguka makora kanitha ni mwikire cuma ni mushinirire makabiria kurira kuria kienda moka matokora rugongo makabia gutheka maithori magathira tondu uguo niguo kuma thino iyurite kirumi thino iyurite itharia thino iyurite andu akunuha
thino iyurite andu George akuina raturie kuu thoko-ini. George Keri ndareti kiroria kuu thoko-ini kana ku. Kou mokaga mahoya ri kuma kuhinge tutinaingira Na igucinirire. na nä gå cinärirwo gå cinä ndimwä raga atä rä rä tarä tå ngä ambä rie kå rä hana rä varendi rä å reciaga maithori mangä hana atä Maingĩ mũno. no rä rä ithuä ngai nä akoragwo atå piripä na ona inyuä rä ngai nä akoragwo amå harä rä irie na nä kä o twamwä rire mahoya twamacokia njatha-inä na tå gä thondeka rä u ä no nä new beginning tå momorerwo kä thingo na kwä hä ndä ngwĩciria nä å ririkanire ngä cokera å horo å cio nä nderire andå akawangwarä atä rä rä twä thä-inä wa territory-inä ciene na ngä mahe example na må ndå å gwä two Samson ngä mera Samson oraga må rå thi kiugo kä a ngai kiugaga makiumagara na nyina na ithe makä hå ndå ka må rå thi å cio na wakoretwo wakua nda-inä ya må rå thi kwaiyå rä te å kä nä guo athire akä ruta ngä mera å kä å rä a tå rarä a gå kå kawangwarä rä må menye tå raå ruta nda-inä ya må rå thi å kä å rä a tå ranyua gå kå kanitha-inä å yå kä gongona-inä gä kä tå raå ruta nda-inä ya må rå thi ngä mera andå a ngai mwä menyererei nä njå ä må rå thi ndå ä riå ka tondå nä å horeretio na nä å kuä te no å kä å rä a tå raruta nda-inä ya må rå thi tå karä na tå kanyua tå kahona na tå kaigua wega tå raå ruta nda-inä ya må rå thi na ngä mera nä rona må tinanyita but the time will come må nyite å rä a tå reka atä nawe ngai agä kwarä ria må thenya wa Januari mweri Januari 9 na nä wega nä tondå nä wega twamwä rire må kandä kaga iroto na cioneki tondå ngai akoragwo arä tie na andå a ngai matihithagwo ndundu na matihobanagä rio o å guo kana tiguo na twakora andå akenu andå acanjamå ku na andå matauma na andå mekå rä raga mambä rä ria gå kena tå geragä ra mangä maritå no ngai agatå humba riritu ta rä u niä rå cio ndå ngä twaga harä a hawacira tå kä rä a kanyama ndå ngä twaga tondå wä ra å yå ti witå nä kå nengerwo tå nengeretwo nä ngai no tå kamenya tå nengereirio moko-inä maitharia tå nengereirio moko-inä ma andå maiyå rä te o hinga kana tiguo na ngai nä atå teithie må no no nä tå kwenda tå kamakaga hanini ä tå tarä u nä tå ngä komire å må thä niguo ngai gå bangä te nä guo ngai ekwendaga araiga thä-inä wa erire Joshua ndå kae kå maka na ndå korwo nä hinya kana å makio nä cio å guo kiugo kä a ngai nä gä gå teithä tie ngoro-inä yaku nani nä kä ndeithä tie ngoro-inä yakwa ndiraigua gå tangä ka nawe ndå gathä nä ke kiugo kä a ngai nä gä gå teithie ngoro-inä yaku ndiraigua kä ha na no niä rä u nä ningä gä kuä te ngoro gå kä ra andå aingä rä rä te ngathira ä å ngä rä rä te magathira ndå mwä re kwä hä ndä ä ngä twathiä kå u rå cinä tene må no nyingä twä rä two nä kä rathi tworokä te tene må no tå tiarokete å tukå twathiä te kuo thaa 8 kå rä thaa 8 cio tukå ndaririkana kwarä thaa 8 cio tukå no må thiä tina maka tondå wä ra å yå nä wa ngai na wä ra å yå rä ti witå ithuä tå cokire na thä-inä Isaia 26 verses 20 kuma 21 20 reke thome kuma 20 atä rä inyuä andå akwa ta tonyai tå nyå mba twanyu mwä tirie mwä hithe kahinda kanini må ira wa mathå gå ta mathire må ira wa mathå gå ta mathire koguo nä gå coka twacoka nyå mba-inä itå twä hithe hanini o hanini å guo tå rä koragwo njatha-inä ithuothe na reke ngwä re igongona rä a Friday nä wonire comment na andå å rä a megå kiugaga caitani no nginya ngä rwa narä na ndå kaneke å ndå å kenie må ndå ä ka å ndå å kenie ngai watua gå tungata andå matungate na ngoro theru watua gå tungata andå matungate na meciria tå rä cokerire riothe the whole day yes
yathira thaa ici hwainĩ no ndĩngĩ matinamenya gĩtũmi kĩa rĩcokerwo to tuma mbara-inĩ tuma mbara-inĩ na nĩtũkũmenyaga nĩrĩo rĩrarũo narĩo na tondũ Ngai nĩahingũrĩte mĩrango igũrũ rĩanyu ndũgetĩkĩre gũcoka na thutha na ndũgetĩkĩre kũgwa kĩgeranio kana tiguo andũ matigetĩkĩre kũgwa kĩgeranio thiĩ na mbere mwarĩ wa ithe witũ. Sawa, nĩ gũkorwo thĩ nĩ ĩiyũrĩte itharia, ningĩ bũrũri wothe nĩ ta kũrĩra ũrarĩra na kĩgi nĩ ũndũ wa kĩrumi kĩrĩa ũrumĩtwo, naguo ũrĩithio waguo wothe wa werũ-inĩ nĩ kũũma ũmĩte. Koguo thĩ ĩna ĩrarĩra na kĩgi nĩkĩ? Nĩ kĩrumi. Nĩkĩ gĩtũmĩte werũ waguo nĩ kũũma ũmĩte? Ũmĩte nĩkĩ? Atĩ onaguo ũhoro wa andũ akwa a kũu wa maũndũ marĩa mekaga andũ akuo wa maũndũ marĩa mekaga nĩ moru, ona hinya ũrĩa menaguo ndwerekeire. Thank you. Nĩ maũndũ merĩ maratũma thĩ gũkorwo na kĩrĩa verbal curses kana verbal curse ikerekeria thĩ gũkorwo i maũndũ-inĩ maya merĩ. Na nĩho twerwo ũndũ-inĩ wa mbere ũndũ wa matatũ. Ũndũ wa mbere thĩ nĩ ĩihũrĩte itharia. Ũndũ wa kerĩ atĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo kĩrumi. Ũndũ wa gatatũ nĩ kĩndũ gĩgĩtagwo atĩ thĩ nĩ kũũma yũmĩte. Na yũmĩte nĩkĩ? Nĩ kĩrumi gĩkĩa mũndũ kwaria. Na nĩkĩo tauga ũhoro wa mũndũ gũtũra arumaga thĩ ĩno. Hosea ererirwo Hosea atĩ nĩ gwatha igũrũ nĩ rĩgacokeria thĩ ũhoro, nayo thĩ ĩcokerie mĩgũnda ũhoro, nayo mĩgũnda ĩcokerie Jezreeli arĩwe mũndũ. Koguo rĩ, rĩrĩa mũndũ atuĩka nĩ wa kũnegena bishop, rĩrĩa mũndũ atuĩka nĩ wa kwaria maũndũ maingĩ, kũnegena harĩa ũrutaga wĩra, mũndũ kĩrĩa ekaga nĩ kĩekaga nĩ gũtharia tharagia, agacoka akaruma tĩri wake, agatharia mwaka ũcio wakĩtwo ũguo akaruma tĩri wake, agacoka kũrĩa irera riumaga gũkaga wĩigũ, irera rĩu rĩrĩa Hosea ũratũrutire ũhoro warĩo gũkagĩa kĩndũ gĩtagwo ũmũ. Koguo andũ aingĩ me mawĩra-inĩ momũ, andũ aingĩ me biacara-inĩ nyũmũ, oraigua mũndũ akiuga Kenya kũũmĩte kũũma, no ti kũũma kũũmĩte. Nĩ ngwĩraga kaingĩ andũ matofauticage, matige gũtũrĩrithia, matige ti andũ othe marauga Kenya mũtu nĩ muongerere bishop, tondũ tũrĩ angĩ ona matiroraga bei magĩthiĩ maramenyire kwĩrwo, ona matiũĩ. Ĩno thĩ ĩna andũ erĩ, Kenya ĩna andũ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ mũthingu watuire matua kuohwo kĩoho-inĩ gĩa kĩroho kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Kũrĩ mũndũ nake mwaganu nĩ religion no ohirwo kĩoho-inĩ kĩa ndini. Koguo ndarĩ ũndũ ũngĩ oĩ gũthiĩ kanitha-rĩ nĩkuo na gũpokea-rĩ nĩkuo oĩ nĩ gwe Ngai, na kuoho gĩtambaya gĩa kanitha nakĩ mũndũ ũcio oĩ ũguo. Koguo mũndũ mũthingu erĩrwo nĩngagũtũria mĩaka mĩingĩ ũkĩonaga wega, na ũgacoka ũkerwo thĩinĩ waku kumage kĩ ngogo ĩyo nĩ ũrĩ ũthakarire. Isaac ndoĩ nĩ kwarĩ na riũa, ndamenyire when arĩ busy kũhanda na arĩ kwa Philistine, ndarĩ bũrũri wake, kwanja arĩ gwathũ. Elijah ndoĩ nĩ kwarĩ kũmũ, tondũ Elijah ikaraga karũĩ-inĩ ũguo, agaikara ũguo akaigua rathi woe nyama, agathiĩ akamĩoya harĩa agũithagio nĩ kĩhuro agatinangia akarĩa. Ona ndatinangagia nyona gatekaga o ĩtere ya wacirĩ mumuthũkaga ũguo, agatarura mbaru. Ngai akĩrĩ Ngai agĩtarĩria ũhoro wa nyama, ndarĩ ya matharigo na rũrĩmĩ rwa mbũri hau atindi akĩigia na mahũngũ ma mbũri na mandathi no arĩa nyama njega, indo iria njega ikĩrĩ cia Ngai witũ, tũmũcarie na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, aroiga indo icio njega nĩ citũ. Koguo Elijah ndoĩ kũndũ kwarĩ na ng'aragu ya mĩaka 3.5. Koguo andũ matikaine rwĩmbo atĩ to mũndũ auga atĩ woi kũritũhĩte woi nĩ kũũru. Reke tũmere atĩrĩrĩ, gũthũkĩte kwa ngoma
kwa Ngai nĩ kwega. Yes. Yes. Kwĩ mũndũ ũrĩa Mũthingu. ũtũũraga wetereire Ngai, wĩhokete Ngai, no ũtarĩ wareka kiugo kĩa Ngai gĩcambe thĩinĩ wake. Nĩguo. Mũndũ ũcio nĩ onete wega wa Ngai. Amen. Tondũ mũndũ ona ndaramenya ũrathiĩ ũgacitũkĩra Ngai nĩ eka ũndũ, Ngai nĩ eka ũndũ, Ngai nĩ eka ũndũ, Ngai nĩ eka ũndũ, ũkona Ngai nĩ aringa kĩama. Nĩguo. Koguo rĩ, Bishop, andũ aingĩ nĩ kũũmĩrwo momĩirwo, nĩkĩo ũraigua nĩo marateta. Gũtirĩ maguta, gũtirĩ kĩ, gũtirĩ kĩ, gũtirĩ kĩ. Andũ acio marathiĩ na mbere gũteta ũtukũ na mũthenya. Nĩguo. No nĩo momirie thĩ yao na gũtũũra matetaga. Na gũtũũra maragia. Tarĩu tũngĩnyitana nao thĩinĩ wa Kenya rĩ, Akenya acio rĩ, twambie thĩinĩ wa social media kũrumaga President Uhuru, tukĩmwĩra nĩwe waritũhia maisha, nĩwe weka maisha, nĩwe watũma Kenya kũritũhe. No ngarĩ handũ guoko-inĩ kwa Ngai. Niwe Ngai. Uhuru ti Ngai. Ni mũthamaki atwĩtwo mũrori wa bũrũri wa Kenya kwa ihinda rĩnini. Ona tigia thikũ nini ehere. Tuheo mũrori ũngĩ. Koguo rĩ, ũrĩa ũtũmaga thĩ kũgĩe irera nĩ Ngai. Ũrĩa ũtũmaga indo cithiĩ thĩ. No aririkana mũndũ ũrĩa warathĩirwo akiuga atĩ rũciũ ihinda ta rĩrĩ gĩbaba kĩa mũtu gĩakorwo gĩkiuma mbeca cigana. Etagwo mũthamaki Jeroboamu wa Nebati. Wow. Akĩratherwo akĩo mũthenya wa rũciũ ta ihinda tarĩ gwakorwo kĩ no akĩũria ũndũ ũcio ũngĩhanĩka atĩa. Kũngĩhanĩka atĩa ũndũ ũcio? Yes, akĩona wĩ mũritũ. Mũthamaki wa Samaria. No ihinda rĩu rĩgĩkinyanĩra mũthenya ta wa rũciũ hwaĩ-inĩ, ĩtĩkie kana ũrege, gĩbaba kĩa mũtu nĩ kĩarĩ kĩgũu. Amen. Koguo nake mũndũ ũrĩa mũthingu ũtũrĩtie kĩbaba kĩa mũtu ũrĩa mũhinyi, ũguo nĩ kĩa mũtu ũrĩa mwega. Amen. Mũndũ ũtũrĩtie nĩ Ngai no thingu no theru no ũhoro wa ma. Amen. Atũra amenyereire kiugo kĩa Ngai na gũkĩiguĩra wĩiru. Ngai ndangĩreka atĩ mbeũ ĩyo ĩthiĩ ĩkĩhoyaga irio. Nĩguo. Atĩ ũmũthĩ tũraungana na kĩrĩa atĩ mũndũ ũcio mũthingu muonage raini-inĩ gĩtagwo atĩa campaign ni ũmũthĩ nĩ ya Ruto, rũciũ nĩ ya Raila nĩgetha one mũtu, oke nĩ ya Wanjakoya. Mũndũ ũcio rĩrwo ti ndarĩ hingo angĩthiĩ akĩgũthagũthaga akahoe gĩa kũrĩa. Atĩ Ngai nake arĩathaga irera, githĩ tiguo ĩratũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea. Irera rĩkoima igũrũ rĩkaurĩra harĩa arĩ akarĩa na akanyua. Irera rĩa Ngai ĩna mana rĩkarekererio ng'aragu-inĩ. Hĩndĩ ĩno ya ng'aragu-inĩ ya mũthamaki wetagwo Jeroboamu rĩ, kwarĩ kũũru nginya mai ma ndutura nĩ mendagio. Nao magũragwo make makĩrĩe akĩrĩmbwo mandĩko moigaga nao nĩ mageretie mai ma ndutura mendagio na kĩbaba gĩa kiro 2 ta kĩrĩa mwendagia mbembe na kĩo Eldoret. Ciringi 5 mai ma ndutura, ciringi 5 ndutura safi na safi. Niĩ nĩ ingĩamekĩire advertisement. Iwe advert no wĩke. Yes, safi. Moima nĩ ng'aragu ĩrĩa ya mwana na mzee. Ng'aragu ĩno ndikũnoticwo nĩ mũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na andũ a Ngai matikũnotici ng'aragu ĩrĩkũ. Aca. Atĩ nginya mai ma ndutura mendagio cekeri. Kĩbaba gĩgathimwo. Andũ marara raini ya mai ma ndutura, ũkaruga atĩ ndutura rĩ cimĩte kũ nyingĩ ũguo cia ithe to Ngai gũkĩhũnia andũ ake. Kĩ tũmwĩraga wĩkaga maũndũ manene tondũ nĩ Ngai. Tondũ nĩ Ngai. Ngai witũ koguo andũ nĩ matiĩ kũmakio nĩ mĩtu atĩ matinde matige kiuga atĩ thĩ nĩ yũmĩte. Thĩ yũmĩte, o mũndũ nĩ arĩ thĩ yake. Nĩguo. Mandĩko mauga nĩ ngakũhe gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa ndakwĩrĩire ngagũkinyia. Nĩguo. Koguo bũrũri wakwa tiguo waku Bishop. Nĩguo. Wakwa ndaũthũkia nĩ ndige gũkũ-include thĩinĩ wa thĩna wakwa. Nĩwe wathũkia wĩ wiki. Ikara ndikara ndathũkia wakwa nĩ ndathũkia wĩ wiki. Wathũkia wĩ ika. Koguo thĩ yũmĩte nĩkĩ? Nĩ andũ kũruma. Nĩguo. Kenya ti njega. Canada ti njega. Australia ti kwega. Qatar ti kwega. Saudia nĩ kũũru mũno. Ũguo nĩguo gũthiĩ. Ũguo tũtige kũruma tĩri. Tondũ twaruma tĩri ũyũ ndũgũtũcokeria ho. Ũgũtharia kĩrĩa Ngai arabangĩte gwaka thĩinĩ wa tĩri waku. Kĩrĩa Ngai arendaga gwaka thĩinĩ wa thĩ ĩno tũragĩtharia, tũtuĩkĩte itharia cia gũtharia tĩri wa Ngai. Na kĩrĩa kĩrendagwo kĩproduce nĩ tĩri rĩ
Tũrĩ produce. gĩkaga Tondũ ũkaga kũgĩa na nĩtũrumire. production kĩndũ kĩu gĩkaga gũkorwo gĩ productive. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguanu. Koguo Ngai atũteithie nĩgetha tweherie thĩinĩ wa Jeremia 23 verses 10. Twenda thĩ yage ũmũ na yage gũthario, tweherie irũmi. Ati we Ngai ũndiganĩirie nĩkĩ, rĩu we Ngai nĩũrona, arabu kwĩroraga atĩrĩrĩ, ũgathiĩ ũkarora atĩrĩrĩ, niĩ rĩbatiĩ gũikara ũrĩa rĩkĩo araikara, ndũĩ gacĩra karĩa ngereirio. Nĩguo nĩgetha ati ũyũ ũngĩ nake akarora akona atĩ batiĩ kũgerera gacĩra karĩa Kezia Ngui aragera, itakĩũĩ gacĩra karĩa Kezia Ngui agereirio. Ndũĩ. Mũndũ nĩ athondeke thĩ yake, no thondeke wĩna mũkũmbi, Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Mothamaki nĩ merĩ, thĩ koragwo ĩrĩ ũmwe na mũndũ nĩ wocio ũmwe. No mothamaki nĩ maigana? Wenda ũthamaki wa ũthingu na ũtheru nĩ ũgũka, wenda ũthamaki wa Shaitani ũke ũtharie, ũcoke ũmie, ũcoke ũrume. Na wenda ũthamaki wa Ngai nĩ ũgũtuĩre kũgĩe na irera. No ũthamaki wa Ngai nĩ gwaka wakaga na marigĩrĩrio. Ũthamaki wa Ngai ũgatũma gwĩke atĩa? Kwagĩrĩre gũkorwo na kĩrathimo. Ngai nĩ tũteithie. Mũndũ nĩ ũgũtua itua. Ũguo we nĩwe ũgũtua itua. Na we nĩwe Ngai athurĩte ihinda rĩrĩ. Na nĩwe wĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, tiga kũruma. Ohora hau ũkinyĩte na magũrũ maku. Ohora wabici ĩyo ũrutaga wĩra. Ohora biacara ĩyo ũigĩte. Ohora ũtungata ũcio ũtungataga Ngai. Rĩu ta wĩcirie no imagine secretary agĩtwo nĩ mũnene wake. Etagwo nake rĩu rĩngĩ kwaya gũkorwo ena haha. Toni ndana ĩkakeria. Ũgakora areka. Rĩu nĩ atekaga twĩ ciana. Aramũkombo. Na nĩ mũndũ ũcio wake. Madam Secretary ũka hanini. Aramamwĩka ndiĩ nĩgĩtũma iromo cigwo. Nĩkĩ gĩtũmaga mũike wĩra wa Ngai? Nĩ ũgwati mũno makĩria. Ũgacoka ũgathiĩ mũtheketie, how are you sir? Na nĩ ũru mũno. Nĩ ũgwati. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, na ndetĩkia Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Na nĩ ndamenya atĩrĩrĩ, thĩ ĩno ndikũmĩtharia, ndigũtuĩka gĩtharia gĩa thĩ, ndigũtuĩka mũndũ wa kũmomora kĩrĩa Ngai akĩte, ndigũtuĩka mũndũ wa kũruma kĩrĩa Ngai arathimĩte, nĩngũtuĩka mũndũ wa kũrathima tĩri ũyũ nĩgetha ũnjĩtĩkĩre, nĩngũtuĩka mũndũ wa kũruma mahiũ nĩgetha manjĩtĩkĩre, nĩngũtuĩka mũndũ wa kũrathima wabici ĩno nĩgetha ĩnjĩtĩkĩre, na no ngũrathima Kawangware nĩgetha Ngai atũhe tĩri Kawangware, na nĩtũkũũgũra na andũ aya. Amen, amen. Githĩ tũtirwo mũgũnda nĩ woneka ũtarĩ wa goro wa mirioni 25 na ũngĩ wa mirioni 18. Rĩu nĩ inyuĩ mũkũmenya. Nĩtũkwambĩrĩria. Andũ arĩa aingĩ mũndũ angĩruta mirioni 1 mũgũnda nĩ wagũrĩka. Tutirabatara gũtinda tũkiuga agaki nĩ kuuga tu. Wĩra ũcio waku no ũhote kũheana mirioni. Mũrĩ andũ 25 tu na mũrĩ andũ 140. Mũndũ mirioni. Kĩarĩ kagũrwo mũgũnda ũgathiĩ ũkagũrwo. Kanitha wa Ngai ũgakwo. Mũndũ mirioni yake na mwambĩrĩrie thaa ici. Tondũ ti kuga atĩ mũrĩ athĩni kana tũrĩ athĩni. No Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ Ngai. Ona nĩ makĩria ma andũ acio 25 tondũ rĩrĩ. Thaa ici nĩ andũ igana me live. Ndĩrenda rĩrĩ. 140. Aya mambe maruta mirioni. Mũgũnda wambe ũgũrĩke. Acio angĩ nao tũraka kanitha mũnene. Amen. Ndĩmerire atĩrĩrĩ, ũyũ mũrambataga na stairs. Tũgwaka wa kũingĩra lift, tũgakuo. Twĩnyite. Ũkaigua wega. Ĩni nĩ mũĩ Ngai nĩwe mwene indo ici na rũthingo nĩ rwamomokire. Ngai nĩ Ngai. Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩigua angĩmwĩra mirioni akarigwo atĩ rĩu niĩ mirioni ngũruta kũ. Werwo tige gũtangĩka ngoro. Ĩni tondũ Ngai nĩ Ngai, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ kũrĩ andũ menacio icio mirioni 25. Angĩciruta rita rĩrĩ. Okũneana ndigiri. Okũneana ndigiri ĩtungate Mwathani. Ĩkue Jesu. Nĩ kũrĩ angĩ mangĩnyitanana haha. Amen. Ĩni andũ aitũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra.
erire Musa nĩ ngũhete andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ nĩguo na andũ mena indo cia gwaka hema ya gĩtũngano. Hema ya gĩtũngano. Ũguo andũ aya mena indo cia gwaka hema ya gĩtũngano na cia kũgũra tĩri wa gwakĩra Ngai. Mwathani arotũteithia mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Amen. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndũkae kwĩira kana kwĩnyarara. Na tondũ twĩ mbara-inĩ ndũgetĩkĩre gũtũhotithia mbara, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ndũgetĩkĩre kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Dathani na Kora. Ndũgetĩkĩre kũrũgama ithenya-inĩ rĩa gũkena kana gũthugundĩra Jehova ũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ũkiraga ũguo geciria mawĩko ma Ngai ũkamaka, tondũ andũ makĩona rĩrĩa marona tarĩ guo wahoboka nĩguo Ngai okaga agakuoya ũkambatĩra. Na andũ arĩa mathugundĩire Jehova ũru Ngai amarathime, tondũ ti wĩra wakwa mathugundĩire ũru, nĩ wĩra wa Ngai. So ithuĩ tũtigũtuĩka andũ a gũtharia na tũtigũtuĩka andũ a kũmomora, ariũ na arĩ ithe witũ. Ithuĩ tũgũtuĩka andũ a kũrũgama na wĩra wa Ngai. Tarĩu no ngĩrora tarĩu mũndũ millionaire mbeca iria nacio bengi kana billionaire, ihinda rĩa gũthiĩ rĩngĩkinya egũcitiga hau. Nikĩo mũndũ gwĩtwo Ayubu oigire mũndũ eyũmbũthagĩra indo ciake na ndamenyaga ũrĩa ũgacihakũra. Ithuĩ ndĩronire igĩteo barabara nginya ngai cia mĩhianano. Andũ rekei tũtige gũtharia wĩra wa Ngai, tũtuĩke andũ a gwaka wĩra wa Ngai na tũtige kũruma tĩri-inĩ ũrĩa tũkinyangĩte na magũrũ. Tũtige kũruma biacara iria tũraruta, tũtige kũruma mĩgũnda-inĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo na tũtige gũtharia, na Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Ũhoro wa Kawangware nĩ ũtũrutĩte ũndũ mũnene mũno, tondũ ithuĩ ona tũcereirwo nĩ kũrĩha. Icio nĩcio mbeca iria tũrĩhaga 900,000 milioni ĩmwe thutha wa mĩeri ĩna, 800,000 mweri ũmwe na mĩeri ĩna na nuthu, ũguo tũrĩha most of 900, 800. So tũtirĩ acerere nĩ kũrĩha na gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna, no nĩ tondũ wa gũtũgĩrio nĩ Ngai na kwambarario nĩ Ngai tũkamba kuona hinya wa Ngai. Na Ngai witũ nĩ mũtugi, aya tiga gũtharia nĩ agwaka na matigakue ngoro na matikenyerera mũndũ ndakomie thĩ yake na ndũkomie thĩ yaku, na tũtikwenda pore. Turenda andũ maragoca Ngai na andũ maroiga Jesu nĩ agĩrĩire. Ithe cigũ tũthomire Jehova wĩ mũnene, tondũ nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai. Rĩu nĩ pore yake, nĩ ihinda rĩa gũtũgĩria Ngai, nĩ ihinda rĩa kũnenehia Ngai, na nĩ ihinda rĩa kuga Ngai nĩ agĩrĩire, tondũ Ngai nĩ Ngai. Na mũhingũrie maitho muone wĩtĩkio. Githĩ tũtiamomorire thingo na tũkĩarĩria matĩri macio? Wega wa Ngai ũtherere, ũgerere mbica-inĩ iria andũ aya matũmĩte, ũgerere tĩri-inĩ ũrĩa andũ aya mahandĩte kĩgongona-inĩ. Ũguo noguo wega wa Ngai ũgũtherera wĩra-inĩ wake. Tete tũrahoya Ngai tuĩka andũ, Ngai witũ tũtirĩ Ngai ũngĩ tũrahoya, nĩ Ngai ũyũ. Na agĩkĩra kanitha wake nĩ egwĩkĩra andũ ake. No mũthĩ ũmenye nĩguo tũrathĩirie andũ a Kawangware ploti ciao mũno na manyũmba mao. No rĩu tondũ andũ nĩ matũtaũkĩtwo, andũ matirang'athia ta tene. Nĩ njatha-inĩ kwĩrĩ twang'athĩirio, twĩrĩte andũ mamũkĩre ploti ciao na Wayahunjia magatuonia ũhoro nĩ gũkombora makomborete nyũmba ya 10,000 Gacingu, macoke matwĩrĩte matũrathĩra nyũmba yao. Rĩu ningĩ rĩ nĩ mahingĩrwo nyũmba, nĩ maremwo nĩ kũrĩha kanitha, na ti kũremwo nĩ kũrĩha, no ũrĩa ũgũteithio we warie guo. Macoka matũrathĩra atĩ tũkiuma tũkĩheo mũgũnda wa kanitha rĩ, ona inyuĩ mũgĩe na ploti cianyu, mũgĩe na nyũmba cianyu nginya cia gũkomborithia, tondũ ũguo nĩguo Ngai ekwendaga. Toko ingĩthira na kĩhunjio kĩa rĩrĩ, nĩ muona ũrĩa guokĩtwo Friday, nĩ mwetĩkirie ndĩ njamba, nĩ mwetĩkirie Reverend nĩ njamba, tũkanyitwo tũkerwo kirai thiĩ mũrathĩre na nĩgetha tũhote kũrekererio na biruo-inĩ na mĩigua-inĩ na riũa-inĩ, no nginya nyũmba ĩyo ĩhingwo. Ũguo nĩ Ngai wĩ wĩra-inĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ, na nĩ ũgeririe ndũnarĩra, andũ makĩrĩra
maithori itangirakĩria kĩrũndũ ũrarĩ Nĩ ũndũ kũrarĩ na kĩrĩa early preparedness. nĩguo Yeah, I was well prepared. nĩ Ngai ũrarĩtie onao nĩ metĩkia nĩ Ngai ũrarĩtie tũkiuga tũthiĩ njatha-inĩ tũtiarĩ toro ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ ndatũhithaga ndundu na Ngai witũ nĩ ekaga maũndũ manene. Mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũraigua tũkwenda tũrĩkĩrie hau. Nĩ tũrĩ. Ngai nĩ ũtungatĩte na njĩra ya magegania mũno na Ngai akũrathime no ũtungata ũcio waku ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Saitani ndakanawone. Na tondũ nĩ twarĩirio tũkĩrwo nĩguo ũrethwo nĩ arũme akawangware matikawona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Na tondũ nĩ ature na nĩ arakaru we Ngai ũtũraga muoyo gitĩra ũtungata ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ no twerirwo nĩ hinya wa Ngai na roho mũtheru wa Ngai nĩ thengio nĩ gũtũ prepare na nĩ thengio nĩ gũtwarĩria. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Ithuĩ tũtikũruma tĩri na tũtigũtharia kĩrĩa Ngai witũ akĩte, tũtuĩka itharia cia wĩra wa Ngai, tũgũtuĩka aki a wĩra wa Ngai. Na nĩ tondũ wa hinya na wĩhokeku wa Ngai, Ngai twetia mbeca cia kũgũra mũgũnda wa Kawangware na nĩwe tũretia Ngai. Ũngĩhũthĩra mũndũ ũmwe nĩ wega, ũngĩhũthĩra andũ atano nĩ wega, arĩa ũkũhũthĩra nĩ aku wĩgocithie nao. Ona niĩ wahũthĩra nĩ ngũgũtĩĩa, wahũthĩra Reverend Lecho nĩ ngũgũtĩĩa. Mĩena yothe na uimaga rũhuho, indo ciothe nĩ ciaku. Waririe na Musa ũkĩmwĩra gũcokanĩrĩria andũ. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku agĩcokanĩrĩria andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Aya nĩ mohĩgĩrĩire biacara-inĩ, nĩ mohĩgĩrĩire ũruti-inĩ wa mawĩra na matikũreka kiugo gĩaku gĩconoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe. Ona ithuĩ tũtireka kiugo gĩaku gĩconoke ona kana gĩcambe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Na tondũ nĩ ũtũrathimĩte rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, wega waku reke ũtũigane. Tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra we nĩwe Jehova na tũkiuga we nĩ wagĩrĩire. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie, gĩtũrĩithie na gĩtũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wow. Thank you. Kĩhoere mũndũ ũngĩenda kũhonoka. Wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndanengera na mũtũrĩre wakwa moko-inĩ maku. Nĩ ndetĩkia wĩ Ngai ũteithagia andũ ake, Ngai ũririkanaga andũ ake, Ngai wambararagia andũ ake. Ndatigana na mehia na mawaganu, ndatua matua ma gũgũtungata ngumbũre gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ngai rathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ũmarĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai wa igũrũ. Andĩka marĩtwa ma ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, ũtũũre ũmahotanĩire. Roho mũtheru wa Ngai amarute na amathomithie maũndũ marĩa me hitho-inĩ na marĩa me thĩinĩ mũno mothamaki wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wow, mwathani Jesu Kristo arogocwo na mbarario rĩngĩ na atũgĩrio nĩ tondũ wa wega wake
no tugi wake na tha ciake no nene wake. Ukire mwega hwaini mwathani witu Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arogocwo. Nĩ ndacokereria rĩngĩ thĩinĩ wa mitambo ya Theophilus Television kuma itigana rĩa rũcinĩ rĩa tũtiganire thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ itũ ya hema-inĩ ya gĩtũngano. Twacoka twathiĩ ũguo nawe kanitha-inĩ kũrĩa Theophilus Church Githurai 44 twatindania nawe, na nikio wona ndaingĩra njĩra-irwo nĩ tondũ nĩ ndoima kanitha-inĩ, ndiĩrĩga kanitha, koguo ndiĩrĩga kanitha wa 44, koguo nikio ndaima njĩra-irwo. No igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai nĩ mwega, mathaa ma hwainĩ nĩ honokete, na Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩngenete nĩ amu nĩekĩrĩte ngoro yakwa kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene, na ngaigua gũikara nyarĩrĩ-inĩ ciake gũthingata ũthingu na ũtheru na kũmathia ũthiũ wake, nĩ amu nĩanjĩrĩire muoyo. Ndĩ mũhonoku na ndĩ mũkũre rĩtwa-inĩ itheru rĩa mwathani witũ Jesu Kristo, na nganenehia mwathani na ngamũtũgĩria nĩ tondũ nĩ mwega. Ũkĩrĩ mwega ngũgeithie ngeithi cia wendo wa mwathani hwainĩ wa ũmũthĩ. Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ mũnene na nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũcio Ngai reke tũmweterere, tũmwĩhoke na tũmwĩrĩgĩrĩre we wiki nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũnene. Gakũnyita ũgeni no korwo nĩ thaa ithatũ na ndagĩka cigana, nĩ thaa ithatũ na ndagĩka ithatũ, ono korwo no ndagĩka nini. Kiugo kĩmwe tu kĩa Ngai no gĩtũrie mũndũ muoyo, kĩmwe tu kĩa Jehova Ngai no gĩtũrie mũndũ muoyo. Ũndũ ũcio tũgetĩkia kiugo kĩa Ngai na tũgakĩambararia na tũgakĩnenehia nĩ tondũ wa ũtugi wake na tha ciake no nene wake. Rekei tũhoe na twĩtĩkie Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ warĩkia gũtũhe kĩgongona-inĩ kĩa tabarĩra-inĩ ya ngurunga-inĩ. Mũtũra muoyo tũgacokia ngatho, ti kawaida. Gũikara thĩ na kũrĩanĩra kiugo kĩa Ngai ti kawaida, na to mũhaka. Nĩ tha ciaku no ũtugi waku na wega waku no nene waku. Ũndũ ũcio ngagũtũgĩria, ngakwambararia, ngakũnenehia, ngagũthathaia nĩ tondũ wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai. Thengiũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ watũhe mweke ũngĩ wa kũrĩanĩra kiugo gĩaku. Nĩ watũhe mweke ũngĩ wa gũcokanĩra na kũgomana. Nĩ watũhe mweke ũngĩ wa gũkorwo tũkĩnyitanĩra hwainĩ wa ũmũthĩ na tũtũgĩrie rĩtwa rĩaku na twambararie rĩtwa rĩaku. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũtugi. Ũndũ ũcio nĩ ndagũthathaia we wiki, ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno na ndagwĩtigĩra mũno nĩ tondũ wĩ Ngai no tũithuĩ ũrĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa kanitha wa online, nĩ wega nĩ tondũ wa kanitha wa Theophilus Television, nĩ wega nĩ tondũ wa arata arĩa matwĩroragĩra na ashirika itwa Theophilus Churches. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ngĩaria kĩrathimo kĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ngamagitĩrithia na wega no tugi wa Ngai na tha cia Ngai. Na tondũ Ngai nĩ watũma njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ, nĩ harĩa kiugo kĩroiga ngoro nĩ irenda ĩndĩ mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Ndetia hinya kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, ndetia thayũ na gĩkeno nĩ tondũ wĩ Ngai. Ĩkĩra kanua gaka ũhoro ũrĩa ũrenda njuge kana njĩre kanitha waku, nĩ amu nĩ njũĩ ndũrĩ waihũra ũkĩmenyaga arĩa matirĩ ho. Ndagũthaitha wĩihũrĩrĩrie kanua gaka na ndũkareke njarie na mwĩrĩ na thakame. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakũnenehia na ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa ũtugi waku wĩhokeku na tha ciaku. Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtugi. Ũrotũra ũgocetwo no tũrĩ wambararĩtio. Ndahoya ũtukũ wa ũmũthĩ ndũkareke tũrĩkĩrĩrie tabarĩra ĩno kikawaida, mbali naomba ya kwamba uguzo wa Roho Mtakatifu nena na watu wako,
nena na mioyo yetu, nena nasi mfalme wa falme, ni kwa sababu unastahili sifa. Niwe twetereire wike maundu manene, ni tondu wotogi waku na wihokeku. Thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi twahona twacokia ngatho. Tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Na ithuothe tuge amen and amen and amen. O muthenya wa kiumia ciihanda thaa 2 cia utuku nguruka-inĩ nĩkuo mũgambo wa Ngai ũkoragwo, nĩkuo kĩrĩra kĩa Ngai gĩkoragwo bishop, nĩkuo ũhoro wa Ngai ũkoragwo. Koguo tũrĩingĩraga kũu ngurunga-inĩ tũgathikĩrĩria Ngai na tũkaigua mũgambo wa Ngai. nĩyo kiumia ciihanda thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya ngurunga. Ndikanirwo mũnyandũ makĩiga biacara maigaga nginya na ngĩmahithĩte ahunjia ao na mahithĩte nginya na aciari ao, tondũ aciari ao tiega. Tukiarĩrĩria maũndũ o marĩa matũkoniĩ ithuĩ. Atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa ũgakoma na mũtumia wa ithe, ũcio nĩ nyina. Mũtumia wa ithe nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ step mother, to tiwe gũciarĩte. Gatarũ-inĩ karĩa twĩkoraga thĩinĩ wako, no wĩkore gatarũ-inĩ ga thĩna, na no wĩkore gatarũ-inĩ ga ũtonga. Nacio ndereti nĩ cia mwanya. Nake Zipora akĩhiũha kũgimaria mwanake wake, agĩcoka akĩhutia Musa na gakonde kau ga thakame. Musa nĩ gũthahathahire ndagĩka ĩyo, araika makĩmweherera, tondũ nĩahutio nĩ thakame, na harĩa thakame nĩ kĩgongona, na nĩ athaha. Tugathoma na ngerekano. Thahu nĩ mũru mũno. Ngai ĩno ya Amoni, Ngai ya Milikomu, nĩ Ngai njũru mũno, na andũ nĩ mamĩoyagĩrĩra bishop atĩ rĩu ũroũga atĩ tondũ gwĩka kĩ. Nĩ ta mũndũ wĩkaga masturbation, just a handshake, nĩ wathaha. Nĩ wathaha. Nĩkĩo na Israeli maugaga akorino maugaga iganĩra. Family altars, na nĩmo maroho marĩa manyitĩte ũtonga wa ngũrwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wothe. Maya mothe na mangĩ maingĩ nĩyo kiumia ciihanda thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya ngurunga, ukireherwo nĩ Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria. Ndũkahĩtũkwo.
Wow, ritwa ria Ngai rirogoco na ria mbarario na ritugirio ni tondu ni mwega na ni Ngai munene na Ngai mutugi, Ngai uri wageire kugoco. Na twi thiini wa kiugo kia Ngai mutura muoyo guria hamwe nani thiini wa maundu ma matuku ma tene. Wa mbere 28 kuma muhari wa mbere, maundu ma matuku ma tene. Wa mbere 28 twambiririe muhari wa mbere. Ama ukipenda kwa lugha ya Kiswahili ni Mambo ya Nyakati. Tuelekea kulisoma neno kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza sura yake ni 28. Nitaanzia mstari wa kwanza. Ambaye anatumia Biblia ya Kiswahili ambaye huwa naandika kwa Kiswahili notes yake ni ya Kiswahili. Tuelekea kulisoma neno kwenye Mambo ya Nyakati wa kwanza sura yake ni 28. Taanzia mstari wa kwanza. Ngedare marathoma cia Githugu ni 1 Chronicles chapter 28 from verse 1. 1 Chronicles chapter 28 from verses 1. Kiugo kia Ngai gikoiga atia nigetha tumenye ti Ngai ukenagio muno ni magongona ta kiria kimukenagia muno, tondu no uthi kuruta igongona ria kurirego no umenye igongona ni ki? Igongona ni kindu kirutagwo kana gikarutirwo handu haria hamurirwo ha kuruta magongona, na nikio twiriga kuruta horo wa kigongona na tukiona kigongona ni maita meri. Riu gitumi gia tuingire topic ni turaingira horo-ini woria twiriga kwiruta twiriga kuga ni tukwiruta uhoro wa kigongona. No niho ndakwirire kana niho twakwirire twari na Bishop, kigongona ni kiri hinya wakio na ni kiaragia no muthi tutiri nake. No ndirenda kuga tutiri nake ndagakorwo ni guka, koguo niki itarenda kwaria muno. Koguo kiugo kia Ngai gikoiga atiriri uhoro wa gutaragiria kigongona ati ni handu harutagirwo magongona, no harutirwo magongona moru tondu ni kuri igongona ikoragwo ciri maita meri. There are two altars na gitu ni altar. Kigongona kia mbere ni giki kia Baali, kia Shitorothu, kiugo kigongona kia mihianano, na niho agona araguri devil worship mathia kurutira magongona mao. Ni kuri kigongona kia Ngai mutura muoyo, kigongona gio thigu no theru no horo wa ma, na niho andu aria maiguanite na Kristo mathia kuruta magongona mao. Na ki Daudi tukiingira topic ni ya kigongona ri, kigongona ni kiri andu aria makoragwo mamurirwo gugithondeka. Kigongona ti urio giciria twithini wa maundu ma matuko ma tene. Producer wakwa Jimmy Kiongo 28 kuma verse 1 na turari uhoro wa kigongona. Tuinaga wega kigongona ni kimenyererwo, kigongona ki hinya wakio, na nikio ndagutariria ukiruta igongona ria waganu. Ni kuri andu aingi me kanitha-ini no mokaga na igongona ria waganu, already Ngai akoragwo ariregete, na ndu hingo igongona ria waganu ungirithaithane ati uge ihi kwa muhiano no Ngai ni aregire igongona riumite maraya-ini warume kwa rume, nawe uri hehenge urirehe nyumba-ini ya Ngai ndangiritikira. Koguo Daudi ni endire gwaka kigongona, nikio ndakura kigongona gitiakagwo ni andu othe, ni andu aria makoragwo mamuritwo na magathurwo nigetha make kigongona. Na nikio rona tugicoka maandiko-ini haria tukirora horo wa thama, Jehova Ngai erire Musa ni thurite andu aria me guguteithiriria uhoro-ini wa waki wa kigongona. Koguo ti andu othe makoragwo mathuritwo agwaka kigongona, ti andu othe makoretwo marehetwo agwaka kigongona.
ona thĩinĩ wa kanitha nĩ kũrĩ andũ moimaga thinagogi-inĩ kana hekaru-inĩ cia Shaitani, magoka nĩgetha mathahie kĩgongona, magoka na igongona rĩrutĩirwo magongona mana. Koguo Ngai arotũteithia. Koguo ti andũ othe Ngai etĩkagĩria make kĩgongona, ti andũ othe Ngai etĩkagĩria mahothe kĩgongona-inĩ, ti andũ othe Ngai etĩkagĩria mataũkĩrwo nĩ hitho na thiri na hinya ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona. Tondũ amwe maandĩko arĩa maraiga nĩ kwĩgiritania megiritanĩtie magatonya thiritũ-inĩ ya arĩa metĩkĩtie. Kristo arotũteithia. Koguo kĩgongona kĩ hinya wakĩo. Kĩgongona nĩ kĩrĩ ũhoti. Na gatagatĩ-inĩ ga kĩgongona ndakũra nĩ handũ hathiaga kũrutĩrwo magongona, nĩ handũ haamũrĩtwo, na nĩ hakoragwo hena Ngai ĩrĩho, nĩ harĩ ũthamaki ũrĩho ũrĩa ũrutagĩrwo magongona. Ta rĩu Aisiraeli Musa kĩgongona mathiaga kũrutĩra Jehova Ngai kĩgongona kĩu. Koguo Ngai witũ tũteithie. Nake Daudi agĩciria nĩ egwaka kĩgongona, na kĩgongona nĩ amenyaga wega nĩ kĩgongona nĩ handũ andũ arĩa marĩũkaga kũruta magongona. Haha agĩciria ũrĩa egwaka kĩgongona, Ngai akĩmwĩra aca ndarega Daudi, ndũkũnjakĩra kĩgongona. Amen. Kwa hivyo gĩtũrore kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, nake Daudi agĩkĩũngania anene othe a Isiraeli yarĩ matukũ-inĩ make ma mũthia. Nao nĩo anene a mĩhĩrĩga ona anene a matuanĩra ma andũ arĩa matungatagĩra mũthamaki, ona anene a andũ ngiri na ngiri, ona anene a andũ igana o igana, ona arori arĩa maroraga indo ciothe, ona mahiũ mothe ma mũthamaki na ma ariũ ake, ona anene arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba yake, ona njamba. Nĩguo ũguo nĩ ta kuuga njamba ciothe iria irĩ hinya magĩthiĩ kũrĩ we kũu Jerusalem. Nĩ ta ũrĩa tũronire hĩndĩ ĩngĩ mũthamaki witũ wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta agĩta andũ arĩa marutaga thĩinĩ wa kĩgongona, arĩa makoretwo menake thĩinĩ wa State House, arĩa makoragwo kũu nĩgetha marĩanĩre na manyuanĩre. Nĩ ta ũrĩa wonire ũrĩa Jesu Kristo arĩanĩire thĩinĩ wa the Last Supper, marĩanĩire na arutwo ake 12. Koguo rĩ, na waya Daudi by then arĩ mũthamaki, lakini zilikuwa ama nyakati hizi zilikuwa ni zile pilka zake cia kweherera ũthamaki, nĩgetha kiugo kĩhinge ũthamaki ndũtũraga mũtwe ũmwe tene na tene, nĩ ũgarũrũkaga na nĩ ũcenjagia. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, kana kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, ndekerai. Maandĩko makaiga akĩũnganithia anene acio othe, akĩmarehe, akĩmaiga, nao makĩũngana kũu Jerusalem, ũrĩa tũronire mongana. Ona hĩndĩ ya President Kibaki nĩ tuonire monganire, hĩndĩ ya President Moi nĩ tuonire makĩaranĩria nao, nginya amwe makĩrĩra tondũ matũrathingira ũiregi mĩaka 24 years. Koguo rĩ, na makauganĩra ũhoro na makaria wega, nĩ gũkoragwo na kĩeha na kĩrĩro, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩao rĩa gũthiĩ, na tũkeruta maũndũ maingĩ mũno. Tũkona hĩndĩ yothe makoragwo makiuganĩra ũhoro, hĩndĩ ya mzee Moi kana the late President Moi ekire kĩrĩa, akĩmeta, makarĩanĩra, makanyuanĩra ũguo, na tũkona ũrĩa gũkoretwo kũrĩ kwega. Ona mũthamaki ũrĩa arauma, ũrĩa aratigwo, ũgatigwo kwĩna thayũ, magatiganĩra kana makarathimanĩra itĩ-inĩ icio thayũ. Koguo ũũ nĩguo Daudi ametire, nĩgetha marĩanĩre na nĩgetha
moke. Na hindi iyo Muthamaki Daudi akiarahuka akirugama akiuga atiri, ta thikiririe inyui ariu a ithe witu, ona andu akwa, ha uhoro wakwa ri, ngoro yakwa nirendete gwaka nyumba ya kuhurukia ithanduku ria kirikaniro kia Jehova, ona ya gutuika ona ya gutuika gaturwa ka maguru ma Ngai witu, na ndiraigithia indo ni undu wa gwaka nyumba iyo. Ni kumera aramera me hau thingira-ini wa iregi akamera, ngoro yakwa miaka iyo uthamaki-ini wa Daudi niendete gutiga aka handu ha kuhurukia ithanduku ria wira. Ithanduku ria wira ni ki? Ithanduku ria wira ni riria riathondekirwo matuko-ini ma Musa thiini wa ibuku ria Exodus, na riathondekwo Ngai mandiko maria mandikirwo na kiara kia Ngai. Musa agicoka kuhura namo Israeli magikua, agithia kiandika mangi o macio ni makeirwo ithanduku. Ibuku riu ria wira ni riathondekeirwo ithanduku rikigwo thiini, no taguo nona ithanduku riri thondeketwo riria kuigirira kigongona. Koguo ni mathondekeirwo ithanduku riri, na marikia guthondekerwo hakuigaga ithanduku ria wira. Uu niguo wira. Koguo ithanduku tirio riari ria bata, indi ni kiria kiari thiini wira. Koguo nikio uraiguaga makiringa iria ritune matiari na ithanduku ria wira. No Israeli makiringa Jordan, before mavuke Jordan, Musa ni atigite ithanduku ria wira na rigathondekerwo wira, ugathondekerwo ithanduku riu. Na niho riria makinyire Jordan, waririkana ni twerutire wiga, tukiona athinjiri Ngai nio moire ithanduku ria wira makirigirira hau makirihenga. Tareke huthire riri nene nigetha wone wega. Makirihenga, makirikua wega, marihengete mathiaga ũũ. Koguo marikuaga ithanduku riu ria wira riigagirirwo miti, koguo riakuagwo na miti, uyu wi mwena uyu, wi mwena uyu, riaharukagio muti-ini na rikohwo. Koguo gutiri ona kungiagire shikapu ritingiagwire. Riria Israeli makiraga Jordan ri, ithanduku riria wira rikuitwo ni athinjiri Ngai ri, ati riria makinyangithirie athinjiri Ngai makinyangithia maguru mao riria ithanduku riria wira riatonyire mai-ini, ti kuhutia mai, riria mambirie gutonya mai-ini athinjiri Ngai, mai makirugama. Ati mathire makirugama gatagati, Israeli makiambia kuhetukira ho. Amen. Egukuite akiria gako makiambia kuhetukira ho. Koguo ri nirio na marikia kuringa ithanduku ria wira, riarikia kuringa no mai macokanire. Mwathani arotuteithia. Koguo thiini wa Red Sea Jehova Ngai ahuthirire ruthanju. Thiini wa Jordan Jehova Ngai ahuthirire ithanduku riri ria wira, nirio riahuthikire. Ni ngatho Stephen Muguti ni arauga itagwo the Ark of the Covenant. Koguo nirio riahuthikire kuringa ati Jorodani. Nikoigua tuinaga rwimbo Jordan yakuonire ikiura thiini wa ibuku ria Psalms, ati Jorodani yakuonire ikiura, yonire kiugo ikiura. No haria hindi ya Musa tondu gutiari ritiandikitwo, ritiaguranirio maitho-ini ma andu ithandu kana wira uyu, nikio mahuthirire ruthanju. Na nikio urona ruthanju ru niruo rukoragwo na Jesu Kristo, na riria tugakinya aria tugakorwo tutoretie Jesu Kristo ni agacokia ruthanju ru. Koguo no rwahuthikaga tondu ruthanju ni rwa kureithia, ni kureithia rureithagia. Amen. Koguo kiugo kia Ngai mutura muoyo gigatwira atiriri, Daudi akimera, nini ndirendete gutiga tondu kigongona gitiakagwo ati na gwiciria. Ndiriciria aria tuhurira musumari, ti uhoro wa gwiciria, ti uhoro wa gubanga na gucora. Uri corire kigongona kiu gitiakagwo uguo. Amen.
Nĩ Ngai nĩ ũthuraga arĩa megwaka kĩgongona. Ngai nĩ ũthuraga arĩa mekũrũgamia kĩgongona. Ngai nĩ ũthuraga arĩa megũtungata kĩgongona-inĩ. Ngai nĩwe ũthuraga arĩa marĩikaragia kĩgongona. Nĩkĩo igua tũkĩina kĩgongona nĩkĩmenyererwo mũno. O mũndũ amenyerere kĩgongona. Koguo nĩ wega gũkĩmenya. Koguo Daudi agĩciria na meciria make, akiuga atĩrĩrĩ, atĩ akĩarahũka akĩrũgama akiuga, ta thikĩrĩria inyuĩ ariũ a ithe witũ, ona andũ akwa. Ametaga andũ ake nĩkĩ? Tondũ walikuwa wafanya kazi pamoja naye. Ha ũhoro wakwa, no igwe ti ũhoro wa Ngai. Ha ũhoro wakwa, ngoro yakwa nĩ rendete gwaka nyũmba ya kũhurũkia ithandũkũ rĩa wĩra. Nĩ ngoro ya Daudi yendire. Na niwe mwenyewe augire nĩ ũhoro, nĩkĩo arauga nĩ ũhoro wakwa. Tondũ kĩgongona ti ũrĩa ũngĩgĩciria. Ndakwĩra ti gwĩciria no, na nĩkĩo wonaga no gĩbangĩrwo gĩkerwo nũ ũrĩtungataga gũkũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ. Ngai agathiĩ akagarũrania maũndũ mothe. Ũgekora arĩa me kĩgongona-inĩ ũndũ ũngĩameciririe. Koguo akĩmera endaga gwaka handũ ha kũhurũkia ithandũkũ rĩrĩa wĩira, ta ũrĩa atũraga. No aririkana nginya hĩndĩ ya Daudi na ũrĩa aiyĩtwo, ũrĩa atũraga rĩrĩkaiywo nĩ Afilisti, Aisiraeli makarĩgĩra atĩ na harĩa rĩathiaga rĩgaikara ithandũkũ rĩa wĩira. Wow, bũrũri ũcio nĩ wacenjagia. No mũthĩ ũrĩrĩ ũkũ ithandũkũ rĩrĩ, ũrĩa gwĩtĩkĩra rĩhurũke gwake. Na kũhurũka nĩkĩ ti gũthiĩ kanitha? Nĩ gũthoma ũhoro ũyũ wandĩkirwo. Kiugo gĩkĩ ta wĩcirie gĩkĩ Isiraeli matũrire nakĩo werũ-inĩ mĩaka ĩyo yothe, gĩkĩringa Jorodani, gĩgĩũka gĩũkĩte. Kiugo gĩkĩ gĩakuirwo ũguo, gĩgĩkuo ihinda-inĩ rĩa Musa, gĩgĩkuo ihinda-inĩ rĩa Harun, gĩgĩkuo ihinda-inĩ rĩa Joshua. Nĩkĩ gĩkĩ gĩkoragwo kĩrĩ haha? Na nĩkĩo ndĩrathomire kiugo mũthenya ũngĩ, kĩranjĩra atĩ nakĩo kiugo gĩkĩ, atĩ ũhoro ũrĩa watigirwo, kiugo-inĩ, ũhoro ũrĩa watigirwo wĩ gũkũ thĩ, na twĩ hamwe naguo. Koguo tũtietereire ũngĩ ũkoima igũrũ, no ũyũ nĩ ũrĩa twatigĩirwo. Koguo kiugo kĩa Ngai to nĩ gĩa kwĩhokeka rĩ, na nĩ kĩama, na kĩ hinya, na kĩrĩ ũhoti. Daudi akiuga ngoro yake nĩ kwenda ĩrendire. Na nĩkĩo wonaga ona no njĩre atungatĩri, no igue mũndũ a pledge kĩgongona-inĩ akauga atĩrĩrĩ, nĩ nyandĩkwo nĩ ngũgũra kagoto urumbarũ 2, nake ũcio ũngĩ akauga nĩ ngũgũra thimiti 1, akaga kũgũra. Ndũkanamũkue. Andũ acio mabatiĩ kũrekerwo kĩgongona-inĩ. Nĩkĩ? Tondũ ngoro yake, ha ũhoro wa ngoro yake no ende igũrũ riuge aca Grace Roman ndekũnjakĩra kĩgongona, nĩ ndarega. Koguo igũrũ nĩ rĩthiaga rĩkarega. We nĩ ũrenda, ngoro nĩ ĩrenda, no igũrũ nĩ rĩarega. Koguo Daudi nĩ kũmera meraga, ni ngoro yakwa nĩ ĩrendete. Koguo ha ũhoro wakwa ngoro yakwa nĩ ĩrendete gwaka nyũmba ya kũhurũkia ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova. No iyo nĩ ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova. No akamera atĩa? Ona gũtuĩka gaturwa, ona gũtuĩka gaturwa ka magũrũ ma Ngai witũ, na ndĩraigithia indo nĩ ũndũ wa gwaka nyũmba ĩyo, nginya akĩigithia indo cia gwaka nyũmba ya Ngai. To nĩ ngoro yake nĩ igua nĩ ngũtiga ndarĩkĩrĩria wĩra. Mwathani arotũteithia, Mwathani arotũika wega, na Mwathani arotũrũĩrĩra. Koguo amera ũguo rĩ, we ti kũmetia ametagia harambĩ kana rehe ikĩrĩa mũndũ arenda, tondũ andũ aya marĩ atongu, marĩ na indo. Koguo nyũmba ya Ngai ndĩakagwo na gwĩciria. Na nĩkĩo no ũrore mũndũ karigũ rĩu Ngai ambĩirie kũmũhũthĩra atĩa. Nĩ Ngai ũthuraga andũ arĩa ekwenda marutithanie wĩra hamwe nake. Amen. To nĩ Ngai. Tareke tũigue ũrĩa kwĩra araria na aruti arĩa marutithanagia nao wĩra thĩinĩ wa State House matukũ-inĩ make ma mũthia.
no rĩrĩ Ngai nĩanjĩrire atĩrĩ, we tiwe ũgaka nyũmba ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa, nĩ gũkorwo we wĩ mũndũ wa ita na nĩ ũitĩte thakame. Daudi arĩ mũndũ wa ita. Haya, reke tu revisit rũgano rwa King David. Tamũrore mũtitũ nĩ itaga thakame ya nyamũ, atĩ nyamũ iria ciũkaga kũrĩa mbũri cia iria cinyitaga agaciũraga. Tarora Daudi, mũndũ wa mbere gũita thakame rĩu aitire Goliath. Nĩ tũrerwo Jimmy wongerere thauti, wanasema sauti iko chini na naona mic yangu iko sawa hapa, kwa hivyo tuongeza sauti. Aitire thakame ya Goliath, Israeli magĩkena. No nũĩ maandĩko-inĩ ndabatiĩ gũkorwo agĩita thakame, gũtirĩ wĩna rũtha wa kũũraga. Koguo igwe mũcukani aikaraga na thitango, atũraga na kĩndũ gĩtagwo accusation, nĩcio atũraga nacio, warekire no mathitanga, nĩkĩo gĩtagwo thũitũ mũcukani. Nĩ mũcukani wa njuko, ekaga na nĩguo tũkwĩrutaga thĩinĩ wa Theophilus 44, tũgũthomaga thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na gĩatwĩra ũhoro wa mũtumia ũrĩa wauraga, na kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra mũtumia ũcio athire gwetha Jesu Kristo, ndarĩ na shughuli na kĩrĩndĩ na arutwo Jesu Kristo, na agĩrĩte ũhonio. Koguo nĩ ithuĩ twĩruta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũgĩra tũgĩrĩte Jesu Kristo, tũbatarĩtio nĩ Jesu Kristo, ti andũ kana maũndũ. Koguo angĩkorwo tũrenda Jesu Kristo tũmũmathie. Ona haha woli-inĩ gũtirĩ wokire atĩ tondũ nĩ akora atĩ nĩ ndĩraruga ta mũndũ gwĩtwo Pauline Njũgĩ, aca. Gũtirĩ wokire atĩ nĩuga atĩ ndoka gũthoma haha, gũtirĩ. Wokire gwetha kiugo kĩa Ngai, reke muoroto waku ũkinyanĩre, matanya maku makinyanĩre. Ndũgakorwo mũndũ wa gũcenjagio meciria ũkarora na kũngĩ, kaukiwa mtu ana mwelekeo. Koguo Daudi agĩthiĩ akĩũraga Goliath, andũ makĩhũra karũheni, hau nĩguo atumia meohire marĩthũ makĩmũinĩra, nginya Saũlũ akĩigua ũũru. No hau to Goliath ũragire, nĩ oragire andũ aingĩ arĩa marigicĩirie ita rĩu, nĩ oragire andũ aingĩ a Filisti. Ngai ndakenire. Koguo ndũkae gwĩciria atĩ gũita thakame kana ũkauga atĩ nĩ kararĩ kahu ndĩraga flash. Wĩiti wa thakame nĩ wĩiti wa thakame. Ngai ndarĩ itherũ na waganu, tondũ ũragani wothe nĩ kĩrĩa, nĩ ũragani wothe nĩ kĩndũ kĩ magigi maitho-inĩ ma Ngai. Koguo wĩmenyerere mũno ũhoro wa waganu. Koguo Daudi akĩũraga na mũthenya ũcio, na to Goliath nĩ oragirie andũ angĩ okũ. Daudi ũyũ akĩũragithia Uria, agĩita thakame igũrũ rĩkirĩte. Daudi makĩrana akĩenda mũtumia wa Uria. Imagine mũthamaki arenda mũtumia wa mũndũ, na mwendaga nĩkĩ? Na kwarĩ na atumia aingĩ na atumia thaka, but nĩ tondũ wa spirit ĩno ya immorality na prostitution, alteo niwe agiaga Daudi, tondũ kwao kĩrĩa kĩamagiaga nĩyo. Mwathani arotũteithia, na nĩkĩo ũrona yahandĩkire, yarĩ njũru mũno. Kĩhumo kĩa Juda nĩ kĩagiagwo nĩ roho ũcio mũno, tondũ nĩkĩo ũrona ciana cia Juda, Onan na mũndũ gwĩtwo tũcigĩtagwo atĩa, nĩ arariganĩra, moragirwo nĩ Ngai nĩ kĩgongona kĩu kĩa masturbation. Na nĩkĩo ũrona nginya Juda acokire gũgakoma na mũka wa Morio na akĩmũhe ihu. Waganu nĩ kĩndũ kĩũru maitho-inĩ ma Ngai. Korwo twahota tũikare ũrĩa Ngai arenda, no thingu tu, no theru. Ngai ndarenda ũndũ ũngĩ.
ukiruta biashara yaku ukihura mahiga maku kokoto yaku ukario ria kuri no ti kuhenagia tene tani 20 no ni amenya ni 15. Thank you Waithira wa Njorani ndirikania kanjira ni Onan no cio ngitagwo atia muko ndirikania koguo kiugo kia Ngai ri tonigia gututeithia ati we endaga gwakira Jehova geri gukwira guhoro wa Daudi agicoka agicoka aita eririe mutumia wa Uria no ngihota kugurana na roho cio wa tama tuona mundu rumero kamwiriria ona mutumia kamwiriria ungicoka ungihota kuraga spirit yo ya tama niko na Ngai ungihota kuhurana na waganu citone waganu koguo eririe mutumia wa Uria akimunyita akiruta kaundu akiugasha agifanga niwe afagire njama ya kumuraga ndari handu ahutirie ruhiu kuraga Uria lakini ari njama inio akimwira wega ndenda muthina Uria bara-ini mwathi hindi no shabare caciteri muige front line ni to ndakiwe korwa ni to muthi ungitwarwo ita-ini ria mbiraru kana jeshi cia Kenya njiguo hau mbere front line ni ndiwe kuthira mucinga ndi uri unyitagwo gukwiro hau ora ndi tutigukorwo turuwite second 30 itakwiriire hau uguo niguo ikiro yari setup ya mundu gwitwo Daudi akimuiga hau koguo Daudi oragirwo mona ni akua makimugira makimutwarira Daudi koguo ndora muragire handu no ni Ngai ni amonirie agicira koguo nawe no wage kuruta ihu no ucire mundu mwire atiri haiya hena simuno rutithanagia thiga thibitarĩ-inĩ kana no wacoka ukeheri ukauga nikendiaganĩte igũrũ rĩkona nĩ mũragani ararĩ ndundu-inĩ ũragani koguo Daudi arorwo nĩ Ngai nĩitĩte thakame Ngai akiuga aca nendaga nĩkĩo tũrauga kĩgongona gĩtiakagwo nĩ mũndũ ũrĩa umana na kũu na gokaugĩte ndĩrenda gwaka kĩgongona nĩ Ngai wĩthuragĩra na agethurĩra mũndũ ũrĩa ũgũthondeka kĩgongona mũndũ ũrĩa gwaka kĩgongona koguo rĩ na handũ harĩa habataranagia kĩ habataranagia handũ ha kũhurũkia ithandũkũ rĩa wĩira rĩrĩa rĩakuĩte wĩira ũyũ habataranagia handũ mũthĩnjĩri Ngai arerutagĩra igongona na no nginya kĩgongona gĩako na nikio turenda twambĩrĩrie gwaka kĩgongona kĩa mbere kĩa ngoro yaku mwĩrĩ waku tondũ ndũrĩ ũgũthi gwaka kĩrĩa physical yet kĩa ngoro yaku na thĩinĩ ti gĩake koguo rĩ nĩ kũrĩ andũ marenda nao ndathi kũrutĩra Ngai mbeca ici no Ngai ũcio thia kona ũyũ arĩ ndundu-inĩ ya ũragani na nderwo nĩ Kezia Ngui wega ti Ngai athuthuragia ngoro thĩinĩ wa Jeremiah 17:10 athuthuragia ngoro na akaithũria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ nĩ ũhotete gwaka kĩgongona kĩa ngoro yaku tondũ Daudi ndakĩte kĩgongona kĩa ngoro yake nĩgetha athi agatenyere gwaka kĩrĩa na kĩrĩa bataranagia nĩ kĩa ngoro yake kwanza gũgĩaka nĩ gwĩka atĩa gũgĩthuthuria na nĩho ambĩrĩirie kwĩra Ngai search me O Lord and see my heart see if kana nĩ athiĩte na njĩra itarĩ njega kana itarakenia Ngai Mighty Father atũrotũiguĩra tha Ngai arotũiguĩra tha tũkũ ũhana ũta Daudi ore andũ nĩ kũrĩ andũ maiguagĩra Ngai tha ati uye kũrĩ andũ maiguagĩra Ngai tha mũno umenye rĩrĩa ũrathi gũthomithia ciana cia ndigwa nĩ kĩgongona rĩrĩa ũrathi kũnyitĩrĩra thĩni nĩ kĩgongona nawe kwaya gũkorwo rĩu tũtirĩ na matũ ta ma Daudi tondũ Daudi nĩ kũigua iguire ndũkũnjakĩra kĩgongona na Daudi arĩ mũndũ open mũno tondũ hana one era ita rĩake
nderirwo nĩ Ngai ndikamwakĩre kĩgongona ithe tigwa mera atĩ we wĩ mũndũ wa ita nĩ wĩitĩte thakame. Ngai akĩrega. Rĩu kwaye gũkorwo arĩ na ithe witũ twatũra tũthiaga kũruta gũthukũra thabuni so ĩtagwo atĩa liquid soap ĩrĩa tũgũraga thabuni ũcio wa maĩ nĩguo tũwĩtaga wa gũthambia kanitha nĩgetha kuoneke handũ harĩa kĩgongona gĩkũigĩrĩrwo na thĩinĩ wa ngoro yaku kĩgongona kĩa ngoro yaku Ngai erona kĩna gĩko. Mwathani arotũigua. Kwaye gũkorwo Ngai nĩararora akona ũyũ arĩ ndundu-inĩ ya mũndũ mũnake tondũ Ngai nĩ mũthuthuria. Ngai ndaroraga haha ta mũndũ to niĩ no hiũhe kũrora ta thaa ici Milka ndĩmũrore physical appearance nyone nĩ mũirĩtu mũthaka nĩ mũirĩtu mwega ndĩmũrore na ndĩmwende na nyone no ndwaranage na Milka no ndwarage handũ hana no tũthiega shopping no tũthiege kũ no rĩngĩ thĩinĩ wa ngoro yake Ngai arora Milka kona he handũ. Mwathani atũiguĩre tha. Ngoro yaku tokorwo magongona maku no mũthĩ uma kanitha nĩ maregirwo tũcoke harĩa kiugo-inĩ kĩrĩa tũkwĩrutaga kũrĩa 44 tondũ nĩ wateire muoroto tondũ wetĩtwo tũrorire tuona mũtumia ũrĩa woiraga athiĩte gwetha Jesu Kristo ndarĩ na shughuli cia maũndũ mangĩ no yakinya kũu nĩakorire kĩrĩndĩ mwena na mwena ũyũ na akĩrora arutwo a Jesu Kristo. Gwĩraga andũ kanitha nĩ nyona ataroririe akĩona Jesu ekĩrĩte nguo ya color white koguo agĩtigĩrwo nĩ amenya nguo ĩrĩa ekĩrĩte nĩgetha ahote gũpenya thĩinĩ wa andũ. Koguo wendendire kũmenya kana kĩrĩndĩ nĩ kĩraugĩrĩrie kana gĩtiraugĩrĩrie kwanza maandĩko mugati agĩtonya gatagatĩ-inĩ ka andũ thĩinĩ na thutha. Koguo mĩrĩire Jesu na thutha rutwo Jesu Kristo marorete na kũrĩa rĩ Jesu kũrĩa akĩhunjirie kĩrĩndĩ gĩkĩ na inyuĩ ciana cia akĩaria rĩ mũtumia agĩũka na gũkũ na akĩhutia gĩcũrĩ na akĩumagara agĩthiĩra. Koguo nawe kwaye gũkorwo ũhana Daudi indo ciakwa kanyũmba ya Ngai nĩ ũcirutĩte no kĩgongona kĩa ngoro kĩrĩa Ngai athuthuragia kĩna gĩko. Nĩ harĩ hinya ũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ngoro yaku na ndĩrĩ ũngiuga nĩ ũratungatĩra Ngai na hĩndĩ ĩyo wĩna gĩko aroiga ndangĩtũra nyũmba ĩmwe na nduĩra roho wa maheni wohingana wa wara aca atĩ nduma tarĩ thaa ici nduma nĩ ingatirie ũtheri ona ndaikia ritho tondũ mĩrango nĩ mĩhingũre gũkũ nĩ ndĩrona na harĩa kwĩna nduma harĩa kamwanya-inĩ kamwanya ndĩrona nduma. Rĩu koguo na wĩra mũnene twanaruta arĩ na arĩithia itũ nĩguo twakĩte kĩgongona tuone handũ atĩ ndĩte gwaka kĩgongona nĩone harĩa Ngai arĩikaraga nĩone andũ a Ngai harĩa marĩũkaga kũhoera ũi na wĩra ũcio mũnene tũtuĩke ngoro citũ na thĩinĩ ciĩna gĩko mĩrĩ-inĩ itũ ĩna gĩko. Ngai agatũra akauga aya matariĩ ta Daudi nĩ ndarega magongona mao. Mwathani arotũiguĩra tha hana andũ maratwĩra atĩ nĩ kĩgacu yani kĩgongona gĩakorwo nĩ kĩgacu ta wĩciria nĩ maita maigana mbia wanaruta cithambie kĩgongona icio nĩ indo thabuni wanagũra Bible wanagũra support yothe wanaheana thĩinĩ wa kĩgongona na hĩndĩ ĩyo kĩgongona kĩa ngoro yaku hũthĩre kiugo kĩu nderwo nĩ kĩgacu kĩna gĩko. Ngai ndarakenio nĩwe tondũ Ngai revisit rũgano rwaku to nĩ arora rũgano rwa mũndũ nĩguo aroiga thĩinĩ wa Jeremiah 17:10 arora akona atĩrĩ mũndũ ũyũ kwĩ hĩndĩ arĩ ndundu-inĩ ya kũraga Uria tiga Uria ũrĩa wa Bibilia rĩu Uria ũrĩa ũrĩho Uria rĩngĩ warĩnda ũgĩteithia mũndũ atĩ rĩu tondũ ndĩna nda gwĩka atĩa we thiĩ ũmenye ũrĩa ũgwĩka nĩ tũkwĩrira thutha wa maũndũ macio nĩ tũkwĩrira. Agĩthiĩ Ngai akĩona we nĩ wataranire nĩ ngatho Nancy Nyambura nĩ atwĩra Genesis 38 sons of Judah were Eri and Onan. Thank you Ngai akũrathime na gwĩke wega na Ngai witũ agĩkũhotanĩra. Koguo rĩ nĩ Ngai ũthuthuragia ngoro
nĩ Ngai ũthuthuragia maũndũ marĩa mahithe. Rĩngĩ Ngai nĩakũroria atĩ no yarĩ ndundu-inĩ ya andũ hĩndĩ ĩrĩa andũ akwa maimagwo maĩ ta Isiraeli ũrĩa maimirwo maĩ rĩrĩa mahĩtũkagĩra matũũra-inĩ ma ndũrĩrĩ icio mũgwanja. Nĩ maimirwo maĩ ma kũnyua makĩimwo, Ngai akĩrakara. Koguo rĩ, na nĩkĩo ũrona Jesũ Kristo harĩa akĩambwo mũtharaba igũrũ, harĩa akĩthiĩ kũnyitwo, andũ maugaga na githĩ ũyũ Petro anotirwo maita 3, tondũ nĩhonekaga mũndũ ũkoretwo ndundu-inĩ yake akiuga aca. Koguo Ngai arotũteithia kanitha wa Ngai na twĩke wega. Aroiga atĩ thĩinĩ wa Jeremiah 17:10, niĩ Jehova nĩ thuthuragia ũhoro wa ngoro na ngoiruiria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ, nĩgetha ndathimĩre mũndũ o mũndũ maũndũ marĩa maringaine na mĩthiĩre yake na makaringana na maciaro ma maũndũ marĩa ekaga. Nĩguo thuthuragia, akũrora akona ũyũ nĩ arĩ ndundu-inĩ ya handũ hagũragwo njohi, ciringi yake nĩ yarutirwo, agĩsupport njohi akiuga niĩ kũmũgũrĩra nĩ ngũmũgũrĩra, no niĩ kũnyua ndikũnyua nĩndĩrahonokire. Nĩ andũ arĩa makomagĩrĩra marero verse 11 tĩo ta ũrĩa ngware komagĩrĩria matumbĩ marĩa ĩtareketie yo nyene rĩ, ũguo noguo mũndũ ũrĩa wĩonagĩrwo tonga na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto atariĩ, ũrĩa andũ makomagĩrĩria matumbĩ matarĩ mao. Ũgakora mũndũ nĩ apamp mũndũ wĩra-inĩ, nĩ amũhũrĩrĩria mbeca aige wĩra, no nĩ wĩra wa wines and spirit ũrĩa tũranina, nake nĩguo athiĩ kwarahũra. Rĩu nĩ itumbĩ wakomereria na tiriaku, Ngai akarora akona ũyũ na nĩwe uma kĩgongona-inĩ kuga haleluya, haleluya, na nĩ ũkĩte na nĩ ũkinyĩte. Kwanza maugagĩrĩria mũno kanitha magĩthiaga off key. Ngai ti ũrĩa atwĩciragia, nĩ Ngai mũtheru, Ngai mũthingu, Ngai ũthuthuragia kĩhumo kĩa mũndũ, akaruria ngoro ya Rachel na akamenya rĩrĩa Rachel arũgamĩte na rĩrĩa Rachel atarũgamĩte, akaruria akaithĩria meciria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ ma Rachel. Rĩu koguo kuoya gũkorwo nawe igongona rĩaku nĩ rĩraregwo, tondũ kĩgongona kĩa tondũ no nginya tũrerwo na mũrute mĩĩrĩ ĩno ĩtuĩke igongona. Mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ũrabatarania itanathi kũruta igongona, nyambe ndĩũrute ũtuĩke igongona. Atakĩrĩ Ngai ũkenagio, na nĩguo nabii Samueli erire King Saul, ti Jehova Ngai ndakenagĩrio nĩ magego, ti magongona akenagĩrĩra atĩ matu-inĩ gũkerwo atĩ hũrĩra njoki Rahabu nĩ aruta 2,000. Aroraga ngoro na thĩiniĩ, na kũu thĩiniĩ kũrĩa mũtangĩhota kũmenya ngoro yakwa ũrĩa ĩtariĩ. Mĩtugo yakwa ya ũthingu na ũtheru na ũhoro wa mandĩrĩcho yũĩkaine nĩ Ngai. Agacoka gũkũ thĩ nĩokaga akamĩreveal, akĩyonania ĩrĩcho ũguo aragia nĩguo ngahithũrio. Ngai arotũteithia. Koguo rĩ, twĩyũrie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũthiaga kĩgongona-inĩ ĩna kĩo gĩkĩ, tondũ kwĩ gũkorwo rĩngĩ gũkĩheanwo mataro ma waganu ti thimũ-inĩ ĩno. Ũguo ũngĩtũkora tũgĩchat na Milka Gĩtaũ nĩ waganu mũtheri tũrachat, tũcoke tuoka ha tũkauga atĩrĩrĩ kwandĩka message ti kũũru, kana kwĩrorera pornography ti kũũru. Waganu nĩ waganu. Ngai nĩarokona na ũyũ thĩinĩ wa mbeca iria ndĩmũhete nĩekĩraga data, na rĩrĩa agĩa na bundles nĩathiaga kwĩrorera nyĩmbo cia andũ arĩa mainĩte menjaga cia kina Kain, cia rũciaro rwa Kain, nĩathiaga gũciĩrorera, na aciĩrorera akahũthĩra mbia ciakwa kũu. Ona kũrĩ andũ makomaga gĩtanda-inĩ no thimũ akomaga nayo ũguo. Ĩra Ngai akwehereria addiction ya thimũ. Niĩ nĩngoretwo ngĩhoera ĩno yakwa mũno, na ngamĩgwetaga na ngamĩra thimũ ĩno nĩ ndakwĩrĩire, na nĩ ũririkanaga ngĩũka kuma mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ndaririe mũno ũhoro wa nyamũ ĩno
ngiuga nĩ nyamũ ĩrĩa yarĩtie ũhoro wayo ĩkanyita meciria ma andũ ũrĩa nyitĩte andũ meciria ma andũ. Niĩ nĩ ngoretwo ngĩhoya gũtigithũkanio na thimũ, gũtigithũkanio na thimũ, tondũ no ĩkũrute muoroto-inĩ wa Ngai. Na akĩra Ngai andũ arĩa matarĩ kĩndũ tũragwatanĩra thĩinĩ wa ũtungata ũyũ manjehererie thimũ-inĩ ĩno, ndũkareke mahũrage thimũ ĩno kana mandĩkage message. Nĩ ngwenda angĩkorwo nĩ kĩ-gadget Ngai anengereirie, reke kĩmũtungatĩre gĩkĩ, to nĩ ngorio. Nĩ wagũrire thimũ wekaga atĩa? Ngai athuthuria kona na recho thimũ-inĩ yake, ndarĩ ũndũ ũngĩ. Ahũragwo mbica ĩno yo na kũhũrwo mbica niĩ ndĩ njega kana we wĩ njega no nĩ mawaganu, ũkamĩikia haha ĩgaikara haha. Wahũra yake ũra expose njega yaku na Ngai nĩ amĩũĩ yake. Ngai akarwa kona mũndũ meciria make makoragwo me maganu, mũndũ meciria make nĩ maganu. Koguo Ngai atũteithie. Nĩ kũrĩ mbica ũngĩhũrwo na mbica njega na ĩgakenia mũndũ ũguo itarĩ mũndũ tondũ Ngai nĩ athuthuragia ngoro na thĩinĩ. Rĩu weri Ngai witũ atũteithie. I'm still struggling with it. Mĩhoere niĩ hoeire yakwa ngira Ngai ndigithũkania mũno makĩria. Ngahoya ngera Ngai njeheria ngoro yakwa tũmenyire gũkorwo atĩ no thiĩ Facebook Ngai rorera gũkũ TikTok ti na kũtista no ona kũu guothe njĩkĩrĩtwo nĩ Jimmy no nĩ kwa kũhunjia ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ gwa kũhunjia tu. Koguo Ngai arotũteithia kana gwa gwĩtĩra andũ gĩthomo. Twĩna gĩthomo kĩna kana gĩa gũkũririkania. Koguo Ngai atũteithie na nĩ igongona rĩritũ gwĩtigithũkania na nyamũ ĩno, no ĩtũme wage gũkoragwo na ihinda na Ngai. Totha ciothe rĩtiraga haro ũrĩtiraga kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Koguo Ngai arotũteithia tondũ ona ihinda rĩa gũthikĩrĩria Ngai ndũkarĩmenya na ndũkarĩigua. Ngai witũ atũteithie nĩ tondũ nĩ mwega. Koguo kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Hana andũ marauga true mom ningĩ wonaga wĩikaraga thimũ-inĩ mathaa maingĩ gũkĩra kĩrĩkanĩro-inĩ. Nĩ nyamũ ĩrĩa nĩ tũkwĩruta ũhoro wayo, nyamũ ĩrĩa yarĩtio thĩinĩ wa Revelation yohete andũ. Tuohetwo nĩ Facebook, tukohwo nĩ YouTube, tukohwo nĩ Instagram, nĩ TikTok, nĩ Twitter, ĩrĩa citaraga cirĩ icio ingĩ, tukohwo nĩ ma email, na rĩu tukohwo nĩno nyamũ ĩrĩa yonekire ciongo mũgwanja. Tondũ mũndũ ona wĩ kanitha thĩinĩ ũkoraga mũndũ arĩ ũũ nginya maitho magatura. Nĩ andũ aingĩ marwaraga maitho nĩ tondũ wa gũtinda haha. Nĩ igongona tũkũruta twĩtigithũkanie na nyamũ ĩno. Ti kũru kũu guothe na twathiĩ twagera nyamũ-inĩ tũu tuothe kei tũhunjie ũhoro wa ma kana tũtarane. No wage kũremwo kũhunjia, no ũhoere andũ Ngai arotũteithia. No ũhoere andũ kauga Ngai rathima andũ ciugo igĩrĩ tu mũrathimwo nĩ Ngai, Ngai amũrathime, kana ũgapost kiugo kĩa Ngai. Wow, na andũ a Ngai makerathimĩrwo. Koguo Ngai atũteithie kanitha wa Ngai. Koguo tũrarĩria ũhoro wa kĩgongona. Nĩ ngatho Mrs. Wachiri nĩ anjĩra ĩtagwo Ndamathia. Nĩ njũru mũno ĩno na nĩkĩo ũrona nĩyo ĩragia andũ aingĩ. Andũ maraia through thimũ. Ta rĩu niĩ kwĩ hĩndĩ ndĩrathekagia Jimira ndĩmwĩrage Jimmy, unaweza imagine mafraud sana walinikon 5,000 nĩiguire ũru mũno nĩ kũheneka nĩ andũ athĩ. Nĩiguire ũru mũno. Ĩno nĩ njũru mũno. My cousin tũtarĩ itherũ nake andeithirie mũno ndĩ thĩna-inĩ rĩrĩa ndarĩ mĩaka-inĩ ya werũ. Etagwo Shirua, my uncle etagwo ndĩ uncle mwĩtagwo Uncle Karanja, brother ya my mom. Cio ngĩ nĩ mahurũkĩte magĩthiĩ na mbere gũkĩhurũka ũhoro. Koguo niĩ akandũmĩra na WhatsApp message na ndarĩ ngomba mbeca tene wa tene. Akanjĩra, hi my sis, please
ndirabatara 10,000 thaici ndi ugwati-ini thimu-ini oro ino aigamwira aishiro niki kakwina thina akaja please I will explain to you later kindly ndumira 10,000 gikoro ndiari na 10,000 togerie kwaraniria WhatsApp-ini kirema ngĩigua thamiri ya njĩra atĩrĩrĩ akĩnjĩra na ndũkae kũndũmĩra thimũ-inĩ yakwa ĩna fuliza ndũmĩra thimũ-inĩ ĩno ndagũtũmĩra mũirĩtu ũcio areĩta Mercy Malele koguo ngĩona raini ta ĩyo na nĩ mũũru mũno twathuthuria ũhoro wake nĩ araire mbeca nyingĩ mũno na nĩ arakonirie andũ aingĩ through thimũ ya my cousin nĩ andũ arĩa matarĩ itherũ koguo ngĩona ona ni message watũmĩrwo ĩrwo ndĩrenda mbeca ndũgatũme ũngĩkaigua ũguo nĩ ũkahũrĩra thimũ njũrie atĩrĩrĩ Rev no wahoya mbeca nĩngakwĩra ndĩwĩ George Kĩari ngwĩre ĩĩ nĩ niĩ kana aca koguo nĩ ndĩetigĩrire WhatsApp mũno hĩndĩ ĩyo ĩrathiĩ ũguo ngĩmũtũmĩra hau ũguo ndagĩka na nuthu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndatwageria kwaranĩria kĩrĩma ngĩiguithĩka thĩinĩ wakwa hũre thimũ ndigane na WhatsApp hũre thimũ angĩcoka ngiuga aca tondie kwaria na Shirũ na nĩgue mũthekiri ndikũrĩkia ũhoro ngĩmũtũmĩra mbeca no ndiatũmire 10 tondũ ndiarĩ ndatũmire 5,000 na ngaikara muthenya wa ira ndiramũhũrĩra thimũ ndiamũria atĩrĩrĩ wa mama twĩtanaga wa tata na wa mama ko tarĩ ngatho akĩnjũria ngatho ciake wahota kũnjĩra wĩ thĩna-inĩ ngũtũmĩre mbeca tũrĩ arika ũcoke ũkirie ũguo nginya ndũngĩcokia ngatho kaĩ wohana ũrĩa andũ arĩa kenda akĩnjũria ngĩgũtũmĩra kũ mbeca ĩndĩ ona ndiamũnegenia we ũrĩa andũ arĩa kenda mateithĩkire matiacokire kũririkana gũcokia ngatho akĩnjũria ndĩragwĩtirie kũ mbeca we ngĩmũtarĩria akĩnjĩra nawe ũrarĩ hau akĩnjĩra nginya pastor witũ nĩ atirio 10,000 mũtumia mũndũ ũcio arahathire mbeca wega na nĩkĩo igua andũ matarĩ itherũ aretirie mbeca wega mũno koguo Ngai arogĩtũteithia tuma ũhoro-inĩ warĩ wa thimũ ĩno ũhoro wa waganu koguo rĩngĩ ũngĩkinyĩrwo wĩrwo atĩ nĩ twetia mbeca ndũkae kũheneka ũngĩkerwo twĩ thĩna-inĩ ndũkae kũheneka ndũkanae kũheneka kana ũhenio kana wĩrwo ũguo hana andũ arĩa hunjĩre mathiaga makiugaga atĩ Rachel ohĩte beyond recognition koguo nĩwe tũrateithĩrĩria ndũkae gwĩtĩkĩra Ngai angĩromona ndũkae gwĩtĩkĩra kũheneka na tiga mũndũ ũcio mũrĩa aiguire ũhoro ũcio anjũririe magĩathire andũ na mbere gũkusanya mbeca na nĩ mahĩndĩ ndarĩ mũrwaru no ndiarĩ niĩ ndirĩ tũtiaga kũhĩa tũmahĩa twa atumia no mwaki aca nĩ ndaũregire thĩinĩ wa rĩtwa ndũgamaga na kiugo oigire ndagacina andũ rĩngĩ ndakanina andũ rĩngĩ na maĩ gĩcoka akĩnina andũ na Sodom na Gomora na mwaki nĩ tondũ nĩ maregete nĩ waganu ngĩra Ngai ti atĩ ndihĩtagia na ti atĩ ndiĩkaga mehia no rĩrĩ nĩ heraga njikaraga ngĩheraga hingo ciothe koguo ndũngĩndekereria mwaki oro rĩmwe ũguo na nĩ thiaga ngĩheraga na harĩa wanjĩra nĩ nyumĩte nĩ njokaga ihenya njĩra-inĩ ciaku nĩ anjĩraga nĩ uma njĩra-inĩ ciakwa koguo Ngai arotũteithia na ngehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndekunĩka na mwaki wa Roho Mũtheru ikuũ cia ngoma itikanyona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo koguo tũrarĩria ũhoro wa kĩgongona wathuthurio ngoro-inĩ yaku Ngai agũthuthurio na gakĩ we mwenyewe nĩ ũtuĩkĩte sacrifice nĩ ũtuĩkĩte sacrifice harĩ Ngai mwĩrĩ waku rĩu ta leave alone about magongona marĩa mangĩ ũhothe mwĩrĩ ũyũ tondũ angĩkorwo nĩ ũhothete ndũngĩhiũka pornography-inĩ angĩkorwo nĩ ũhothete ndũngĩhiũka immorality-inĩ na ũcoke angĩkorwo nĩ ũhothete ndũngĩingĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩa maheni ũcoke uge Jesũ nĩ Mwathani angĩkorwo nĩ ũhothete mwĩrĩ waku ũkaũhotha ũgatuĩka a living sacrifice ya Ngai mũtũũra muoyo my spiritual husbands maumaga kũ my spiritual wives maumaga kũ kai mangĩhutia mwĩrĩ wa Kristo Ngai arotũteithia na atũririkane nĩ ngatho Bishop nĩ andirikania atĩ ũcio mwaugĩte ũguo nĩ akuire Ngai aroririkana njiaro ciake aroaga gũcikinyĩrĩria maũru make
nĩ ũndũ maenezete mũno. Koguo Ngai witũ rĩ, mwĩrĩ waku ũmenye kĩndũ kĩrĩa gĩkarorwo, ti wĩra ũrĩa mũndũ anaruta, nĩ kĩrĩa gĩgakorwo atĩ kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo no igua wĩra ũgoka baadaye, wĩra tũkahumbĩrwo thũmbĩ, no kĩrĩa gĩkamba kũrorwo nĩ kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ. Nĩ ũgagĩkorwo atĩrĩrĩ, watwara wĩra ũrĩa wanaruta. Nĩ thomithĩtie arĩa Ngai, nĩ ndathomithie ciana cia ndigwa, ndakĩirie atumia a ndigwa, nĩ ndeithĩtie single mother. Ũcoke Ngai arora ngoro yaku, we mwenyewe ndwamĩhothire, mwĩrĩ waku ndwaũhothire. Koguo kĩu nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa Ngai arenda kĩa mbere. Tũtarĩ nyũmba ĩno rĩ, twamĩhothire, nĩ itũ yarĩ itũ ya gũikara. Na nĩ nyũmba nene arĩa mokĩte gũkua Josephine Wanjoya na Grace Loman na Kezia Ragui na George Kerry na Irene Nyambura, arĩa mokĩte na Triza Mushume, nĩ monete tũkĩmĩhothera Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ya gũtungatĩra Jehova Ngai. Na tũtingĩkorwo tũcoke tũige na haha thutha atĩ tũtangĩtwa kũrugaga mbutha, tũcoke tume hau nĩ ithuĩ tũthiĩ mĩĩrĩ itũ yathi kwaganaga, ti indo Ngai abatarĩtio nĩcio. Mwathani arotũteithia, nĩ ngoro ĩyo yaku Ngai arenda. Koguo kwĩ gũkorwo magongona maitũ nĩ maregagwo, nĩkĩo twatũra kĩgongona-inĩ tũmĩte ng'a. Ũtangĩkĩrutĩra Ngai igongona ũcoke remain the same. No, hena thĩna thĩiniĩ wa karũgano gaku, na karũgano gako gathuthurio. Mwathani arotũteithia. Koguo nĩkĩo ũrona Ngai aregire. No menye Daudi oro no agiago nĩ kĩgongona kĩa immorality. Angĩkorwo nĩ igũtũma oragane nĩgetha oe mũtumia wene, ta wĩcirie nĩ tamaa ya mũthemba ũrĩkũ yagiaga Daudi. Ngai amũrutĩte kuma rũũru-inĩ, akĩmũruta rũũru-inĩ ekĩhĩgia kũrĩithia. Ngai agĩũka na Daudi akĩmũtua mũthamaki, na ndandisavaga gũkorwo mũthamaki. But because of the love and the grace of the Lord was sufficient upon his life, nikĩo gĩatũmire Ngai amũtue mũthamaki. Ngai akĩmwenda, ona atagĩrĩire, Ngai agĩtũma agĩrĩre. Acoke akinya hau, nĩ arona atumia nĩ akamora, akoraga athuri ene, akoya ũcio. Mwathani arotũkũra. Na nĩkĩo ũrona ũkũrũ-inĩ, ta rĩu wonaga mũndũ agĩkũra, wonaga akareherwo kĩndũ, ta rĩu nĩ cũcũ witũ rĩ ndatuĩtwo Reco Wangarĩ, angĩonire nyama nĩ akenaga mũno. Niendete nyama, cũcũ witũ nginya gũkua gwake, na arĩ na mĩaka 100 rĩa, na arĩ na magego. Nyama na mbembe ya kũhĩhio kana ya gũcamũkio, cũcũ witũ nĩ aciendete mũno. Koguo ũkũrũ-inĩ nĩ ũkinyagĩrĩrio nĩ kĩrĩa wanenda. Ũkona mũndũ ũngĩ nake akinyĩrĩrio njohi to nĩ wendete. Ngwĩra ndatwaraga my friend athiĩ akone cũcũ wao, na Ngai endeithia ndekere, hĩndĩ ĩyo ndiũĩ, na agathiĩ akagũrĩra cũcũ wao njohi, agũragĩrwo kĩrĩa 3, macuba 3, agathiĩ atĩ na rĩu icio nĩ cia atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ cia kuona, rĩu nĩ hĩndĩ araigua ta he kĩndũ ameria 3, niĩ ndanyua ndiũrĩ camaga. Akanyua na akenaga ona njohi. Akĩirwo nĩ mũriũ haha kahawa westa haha ũguo hau ũguo Jacaranda, akĩirwo nĩ mũriũ, na nĩ arĩ na gĩbiriji kĩu gĩa kũiga vinywaji icio ciake. Nake tondũ ũramuona ũguo, na arĩ cũcũ warĩ mũkũrũ, nĩ arĩ na kamwana igĩte hau, kamwana kanini, ona gatibati kũmwĩta cũcũ, atibati kũmwĩta mami, ona ndigwĩciria nĩ gabati kũmwĩta maitũ, no anga maitũ rĩa kerĩ. Akaigĩte hau, kauga mambo ya dunia ni kujipamba. Ũngemũiguĩra atĩ nĩ ũratũhe mataro ma Sodom na Gomora, aikio Ngai amũragire, oragirwo no njohio icio ciake na nyama. Koguo wimenyerere. Koguo kiugo kĩa Ngai atwĩra atĩ tũcoke haha ibuku-inĩ atĩ Daudi nĩ amaumbũrĩra atĩ no rĩrĩ Ngai nĩ anjĩrire atĩrĩ, we tiwe gwaka nyũmba,
Ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa nĩ gũkorwo we wĩ mũndũ wa itana nĩ wĩitĩte thakame. Ĩkorwo nĩwe. Ĩkorwo nĩwe ũguo hana. No ũguo tariĩ. Ngai acio akona Daudi kĩu nĩkĩo ecukagĩrwo. Rĩngĩ kwaya gũkorwo nawe ũrecukĩrwo ũndũ ũtarĩ mwega. Ũtarĩ wũimbũra maitho-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Rĩhio rĩhithĩire thĩiniĩ nĩ ũrĩ kaũru ka ngoro. Ũcokia andũ na thutha ũkoragwo wĩna mbembe. Wĩiru. Hekarũ ya Ngai ĩgĩkorwo gĩkena rĩrĩa andũ ao marambarario. Hekarũ ya Ngai ĩkenaga rĩrĩa andũ ao marambarario. No ĩno yagĩa na wĩiru rĩ nĩ ya mũcukani. Nĩ ũritũ akanyira yetagwo kanyita. Rĩu atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩndeithĩrĩria Gĩkũyũ atĩ nĩ Milka. Na Milka tiga ũhoro nĩ mwega ndarĩ kĩngĩ angĩmenya makĩria mũguo. Koguo Ngai arotũteithie kanitha wa Ngai. Ngai ndarenda itherũ. Rũgano-inĩ rwaku rwa waganu Ngai nĩ arũcokaga na thutha. Tiga ũguo tugaga atĩ rĩera rĩtiriganagĩrwo. Ngai nĩwe ũtariganagĩrwo. No rĩrĩa mũndũ mwaganu ahonoka na akũrwo na atigana na njĩra cia waganu. No igũrũ Ezekieli 18 yugaga na tigane na waganu wake. Gũtirĩ rĩhio na rĩmwe Ngai akaririkana. Ngai athambagia njĩra kũrĩa guothe umĩte. Ngai akeheria gĩko hakambĩrĩria kĩambĩrĩria kĩerũ rĩrĩa atigana. No kũrĩ andũ mahonokire no matirĩ matiga tũwaganu. To no nginya gĩko ndahonokire na gĩkũrwo mwĩrĩ ũyũ to nĩ hekarũ ya Ngai. Ũkoragwo kĩhumba ũrĩa hekarũ ya Ngai ĩbatiĩ kwĩhumba. Koguo nĩkĩo ũraigua nĩagirio kũruta. No rĩrĩ verse 4 arĩa manyitane hamwe na ithuĩ tũrathoma thĩinĩ wa First Chronicles chapter 28 and now in verse 4. No rĩrĩ Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ niĩ athurire thĩinĩ wa nyũmba yothe ya baba nduĩke mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli tene na tene. Nĩ gũkorwo athurĩte Juda tuĩke mũtongoria. Ningĩ thĩinĩ wa ariũ a baba rĩ nĩ niĩ akenirio nĩ niĩ nĩgetha ndue mũthamaki wa gũthamakagĩra Isiraeli othe. Agĩcokire kwagana nĩkĩ? Aregire Ngai nĩaugire wega Juda amũtuire mũtongoria na niĩ akĩndua mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli. Agĩkorwo nĩ gwĩkirwo nĩ Ngai rĩ arĩhire Ngai ũru na ũru nĩkĩ? Ti kuo ndĩroiga atĩ nĩ arĩkĩrĩrire kũrĩũru. Ni gũthoma ũhoro wake tukona ta mũndũ vile mtu hata sisi unajua kuna wakati tunapita tugathi mikuru-inĩ mĩambato-inĩ gwĩka maũndũ matarĩ mega. Koguo nĩkĩo ũraigua aramera wega Ngai athurire nduĩke mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli tene na tene. Lakini ilikuwa tu muda mchache. Mwathani arotũteithia. Rĩu wĩna hinya. Tuina rwĩmbo tukauga atĩa? Kiugo nĩ kiugaga thĩinĩ wa thimo, thĩinĩ wa Psalms, Zaburi. Kiugo nĩ kiugaga atĩ thũmbĩ ĩyo nene ndĩtũũraga mũtwe mwetene na tene. Harĩa Ngai akũigĩte rũgama wega kũrĩega gũgũkĩra methutha waku menya ti kwagĩrĩra recho nĩ gwĩtĩkĩrĩka. Ndũkanae gwĩciria nĩ kwagĩrĩra. Aca ti mũndũ onenenie. Ithuĩ ndangĩtũhota. Wewe huwezi kutuweza. Uri andũ bũrũri wa Kenya ihũrĩtwo nĩ mwĩtĩo. Muliona venye tulifanya. Muliona Mount Kenya venye ilifanya. Ngai arotũteithia. Koguo ekire ũguo wothe nĩkĩ? Ekire maũndũ maya mothe nĩkĩ? Thutha wa Ngai kũmwĩka wega. Ta wĩcirie kĩrĩa gĩtũmĩte wage kũhe Ngai kũmwĩhothera fully. Ũmwĩhokere mwĩrĩ waku wothe na meciria maku. Nĩkĩo ũretie indo ithatũ. Mũrĩ ũkahota kũnengera Ngai indo icio ithatũ. Enda Jehova Ngai na ngoro yaku yothe. Enda Jehova Ngai na muoyo waku wothe. Enda Jehova Ngai na meciria maku mothe. Maũndũ macio matatũ.
no kiria andu mekaga maugaga haha ni njendete ndiciragia uhoro wa Ngai ngarira muno makiria ngarira na nikio onaga wathi kuona andu thibitari makarira mundu akarira biũ aririkana koguo ri maandiko makoiga atĩ angĩkorwo nĩamenyire nĩ athurĩtwo ri Ngai akĩtigĩte andũ aingĩ mũno angĩkoya. Imagine this is hand picking. Ũrĩ wakĩrwo gũkĩũria why me Lord, nĩkĩ gĩatũmire ũthure gatagatĩ-inĩ kaingĩ? Nĩkĩ gĩkĩ ndarĩ nakĩo gĩa kũgucĩrĩirie harĩ ni? Nĩkĩ gĩkĩ wonire ũkĩnyenda ũcoke ũrege kũmwenda na ngoro yaku yothe na meciria mothe? Tondũ ngoro kũmuhota kũmwenda with all your heart and with all your spirit and your mind ni hinya mũno. Nĩ mũndũ ũcio nake agatuĩka hekarũ ya Ngai, nake akomete ũguo araika Ngai magatho. No nĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ, nĩ andũ arĩa mũndũ ũrĩa andũ maugaga ti normal, koragwo abnormal. Tondũ maũndũ marĩa mekagwo gũkũ thĩ ona ndamonaga ona hatirĩ handũ mokagĩra. Mwathani arotũteithia. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verses 5, na rĩrĩ thĩinĩ wa ariũ akwa othe, tondũ Jehova nĩ ahete ihĩ nyingĩ rĩ, Suleiman mũrũ wakwa niwe athurĩte aikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki wa Jehova athamakĩre Isiraeli. Nĩoigire, nĩahithũririe. Nake agĩkĩnjĩra atĩrĩ, Suleiman mũrũguo niwe ũgaka nyũmba yakwa ona nja ciakwa ciayo, nĩgũkorwo nĩndĩmũthurĩte atuĩke mũrũ wakwa, onani nduĩke ithe. Nĩndĩmũthurĩte atuĩke mũrũ wakwa nani nduĩke ithe. Akĩra Daudi aca, na Ngai uga aca nĩ aca. Ona Rebeka na Jacob mangĩagerirwo gũthaithanĩra ũhoro wa Esau, Ngai ugite ca nĩ ca, yake nĩ ca yake nĩ aca. Koguo akĩmwĩra, akĩmera wega Ngai nĩ athurĩte mũrũ wakwa Suleiman atuĩke mũthamaki wa kũmũthamakĩra, na nĩwe waka gwaka nyũmba nginya nja yayo, nja ya kĩgongona, akĩrwo nĩ Suleiman ũkanjakĩra. Koguo nĩkĩo ndũkae gwĩciria kĩrĩa Ngai endaga kuma kũrĩ we no atũũre agwetereire tene na tene. Tondũ Daudi kwaga gũikara njĩra-inĩ cia Ngai ũrĩa Ngai endaga, gũtiagiririe kĩgongona gĩgakwo. Arega gwaka kĩgongona kĩa mwĩrĩ wake, ndagiririe kĩgongona gĩgakwo, kĩgongona kĩrĩa gĩabataranagia physical, kĩu nĩgetha andũ mathiĩ macerage kanitha-inĩ marutage magongona. Koguo we kwaga gũkorwo ũrĩhũthĩke wagĩte kũhotha mwĩrĩ waku gũtikũgiria Ngai. Waremwo nĩ gũthondeka kĩgongona kĩa ngoro yaku, gũtikũgiria arĩa mathondekete Ngai amahũthĩre ũrĩa marenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na ndũkũgirĩrĩria, ũkũgeria kũhingana mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho. Ngai athiĩ ahĩtũkĩtie andũ ake. Koguo rĩ, Daudi aikara eciragia ni kawaida tu. Yeye kwa mawazo yake na kwa mafikira yake alifikiria ni kawaida tu. Ndikuhoteka kana ndigũikara ũrĩa Ngai arenda. Ngai agĩka kwaga kũhotha mwĩrĩ waku ũtuĩke kĩgongona. Tondũ gũtirĩ ũrĩa Ngai angĩkũhũthĩra mwĩrĩ waku ũtarĩ kĩgongona. Ũkũrwo nginya kanua-inĩ gaka para maũndũ matagĩrĩire mothe ũkũrwo nĩgetha Ngai akũhũthĩre. Kwaga we kũhotha mwĩrĩ ũyũ waku gũtikũgiria Ngai akinyanĩrie maũndũ make na andũ arĩa mahũthĩte mĩĩrĩ yao. Suleiman no atigani harĩ ingĩriria hiki-inĩ amenyera Ngai rĩ, nĩ mũndũ wambĩtie wega. No menye ambĩrĩrie gwaka nyũmba ya Ngai, ambĩrĩrie gwaka nyũmba ya mũtumia wake. Ciarĩkanĩire hamwe ciothe cierĩ, kĩgongona na nyũmba ya mũtumia wake. Koguo Ngai ndũkae gwĩciria atĩ tarĩu wĩ Daudi uge atĩ nĩndĩramenya no nĩnjetereire ndũrĩ na ũngĩ. Daudi aregirwo tene akĩrwo ikara harĩa Daudi nĩgetha wĩyonere ũrĩa ndĩrenda andũ mandungatĩre.
Amen. Kiru ikara haria Daudi wone uria ndirenda andu mandungatire ithe ndwaremwo guikara wega ndwaremwo ni gwaka kigongona kia igongona ici ithatu meciria na muoyo ngoro muoyo na meciria nwaremwo uria wakite niwe kigongona giake gigitheru niwe gwaka kigongona riu tawiciria ungiregwo ni Ngai kana ingiregwo ni Ngai ingithiko ni tondu wa tumaundu tupete twa waganu tumaundu tucokaga ukariguru wehugure na thutha ukaririkana tiuguraga na thutha ngiurie ndireka waganu ucio niki kaigwa wenyerera koguo Ngai atuteithie Ngai ni ari orotete akona uria ni wanjakire uria ndamwihoka wakini ni egwakana ni gikurikirira amen tondu ni Ngai ni gutura ari Ngai koguo maandiko makaiga thiini wa verse 6 nake agikinjira atiri Suleiman muruguo niwe ugaka nyumba yakwa ona nja ciakwa ciayo ni gukorwo ndi muthurite atuike muru wakwa na nie nduike ithe imagine ati Ngai ni amuthurite atuike muru wake na ke Ngai atuike ithe niki giratuma Ngai ugi tondu wa andu aria arenda Ngai ndarenda andu mena waganu akoiga ni gugutua ngagutua nja gutue uguo tutuaga no riganire na ti ugutuo wira wa Ngai winame ndungiinama ona ndungienyenyeka ona gutingimenyeka ona andu makaugaga atiri kaingania uriganire ati Ngai agatuma uriganire koguo ni ihinda ria gwikirira kiugo kia Ngai ni ihinda ria kurutira miri ino wira ituike hekaru tondu mwiri wothe utari hekaru onaguo ndukwamukira kindu miri ria kwamukira kuria iguru niri etuikite hekaru tondu Ngai no nginya athondeke haria arateo haria arathi hau niho Ngai eguthondeka mwathani arotuteithia no nginya Ngai ahathondeke akarwa kona mundu uria ni nyendete na ngoro yake yothe na meciria make mothe na roho wake na nireke ndimwithondekere Ngai akauga ndingeikara nyumba ihano ukona mundu ni ambie gucenjia physically ni athakara ukona mundu ni athakara nginya magego aguthaka smile uguo nayo ukona mundu ucio ni muthaka Ngai akamuthakaria tumihumbire-ini wow kwana mundu Ngai mundu ni athakarire kaigwa mundu ikira we no wageithirie Jehova na guoko tiga kumugeithia nginya gwako ni kuikaraga akirigwa roiga eguriuka guikaraga tiga kumugeithia ndu aje kwira gwate Ngai we no wathire wega no wageithirie Jehova na guoko tiguthie wega ni guikara ikaraga gwaku tondu ndangikara nyumba iraura ndangikara nyumba irahana ta ihure ndangikara nyumba ina giko no nginya nyumba ya mihumberiri andu mendekana matiende koguo urenda kindu gitagwo transformation ikuonekana wewe mwenyewe wamba gukorwo transformed ni urenda andu mone maundu magicenjia matiukaga uguo Ngai akarwa kona na mundu tondu ni ahete ngoro yake na meciria make mundu wakwa ndegucoka gutembea maguru kende muhega kari na tiga kari ni kindu ona wahituka andu makauga wow o niguo Ngai ekaga andu aria arathime Ngai arotuteithia ni tondu ni mwega Ngai akarwa kona mundu wakwa ni bati kumwikira 1 2 3 no gekirwo koguo haya Ngai witu ni mutugithiro ni triza mushimbe kwa Ngai gutikoragwo na left vacancies watiganiria aka replace hapo God help us Ngai ndegotete hare na githenya o hau uguo o ni athie o na ndukoragwo thiete andu meheragio mario ku makiri taru Daudi eheretio tene
ona Ngai akigura Daudi tawicirie kigira mahiga materials cia gwaka kigogona Ngai akamuthekerera uria Psalms iroiga gwicio ingio Daudi aragia maundu maya ati Ngai ni gutheka aratheka hindi no ingia muguthe na marakara Daudi agithithi mutitu guthi gwetha mbaũ iria njega Ngai amwiroragirwo agathi akagira egira tu no ndugwaka nguregire tene Mwathani arotuteithia kiugo gikaiga atiriri verse 7 na riri angikorwo nie gutura arumitie maathani makwa ona matuirwo makwa macira o ta uria gutarie umuthiri nigatuma muthamaki wake wikare urumite wega tene na tene kururira kiugo kiu ati angikorwo ti Suleiman ndatoire ti Suleiman to ndatoire Grace Romanauga woe Holy Spirit help me live the ways of God Almighty in Jesus Christ amen kwa maandiko magatwira ati erirwo Ngai ndamwiririe akimwira atiriri ati uyu ego Ngai aheanaga kindu kiu kia Ngai kiu urenda ni kiri conditions on conditions ati we nyurikaga 1 2 3 nyurikaga 1 2 3 ati na riri angikorwo ni gutura arumitie maathani makwa kurumia maathani ma Ngai niki riria kwira ndugaikare uhonoki-ini wa maheni riria uramenya nama ino ngoro ndinete Ngai Anastasia mwiri atia ino ngoro nindakunengera ngoro ndagwatũrĩire gĩthaka na ndũigana kũiganĩra ngĩkũne mbũri ciakwa na ng'ombe ciakwa na ndũigana kũiganĩra ũkĩnjĩra kwenda ngoro tondũ ngoro nĩyo endaga nikuo maundu makwa mari akimwira ino ngoro ino akiruta igongona riake ithu tugicoka gutigo guo tukimurira ui ni athie Ngai tuiguire tha ni athie arutite igongona na marikanire na Ngai tene akitunga rwimbo rwake ino na Ngai arohitha kana gake thakame-inĩ ya Jesu Kristo kairitu karia atigire Ngai arogateithia karikiririe utungata uria nyina akirutaga kana utungata uria Ngai akehokeire koguo ungitura urumitie maathani ma Ngai ona matuiro make maciro ta uria gutari umuthiri ni ngato muthamaki wake uture urumite koguo kiraniro kia ririri we Suleiman ature arumitie kirira kia Ngai na ature arumitie matuiro ma Ngai macira maria kumwatha umuthi Ngai nake akamwira gutura numitio uthamaki hari we tene na tene na gutiri undu ungi irira ciake cia watho wa kurumirirwo na matuiro make macira na kiugo giki giake gutiri undu ungi ni ciathikagirwo ni ngoro na roho na mwiri indo icio ithatu tu tondu ria mwiri waku wa gutinyukithia waganu-ini tondu mwiri ni ugoti na mwiri wihetaga kona ria na niguo korwo wa mbere kuwa ndiraturwo ni ana na niguo korwo wa mbere kwagana koguo turari uhoro wa kigongona Daudi ndahothete kigongona kia mwiri wake ndanete Ngai ngoro ndamunete muoyo wake kana roho wake na ndamwendete na meciria nikio rigwa ricukirwo thakame akirwo ndukunjakira kigongona indo icio arutite Ngai agicirega kimuraca ndigako ni Suleiman Mwathani arotuteithia ni tondu ni mwega na ni mutheru maandiko makaiga atiriri na riu 8 tondu wohoro ucio menyagirira na murongoragie maathani mothe ma Jehova Ngai wanyu
Aisiraeli othe meho makionagira maundu macio na maitho mao. Ona o andu othe a kirindi kia Jehova, ona mukiiguagwo ni Ngai witu, nigetha muture mwi gwateire bururi uyu mwega, na mukautigĩra ciana iria igoka thutha wanyu ituike igai rĩacio tene na tene. None nginya inheritance, kiria gitumaga na ndikwenda gutonya hau muno, kiria gitumaga wone aciari matiga ma inheritance kuri njiaro cia wikenia. Ona aciari matikorwo maninite thiku ithatu, muguri akoragwo ambĩrĩirie gwethwo. Kiria gitumaga mendi uguo mendagio uguo niki? Ni tondu andu acio ni marora tondu ndurarumireire Ngai. Wende indo ciaku iture rumite up to your 4th generation. Enda Ngai. Thiri ni kurumireire cia watho wa Ngai wa kurumirirwo. No hothere Ngai kigongona giki. Mwiri ni kigongona kihinya. Atundu wothuririkagwo ni mwiri ni wa kugocithia Ngai. Na nikiro na nginya muthi uyu Paulo tumagwetaga tukona ta mari muoyo. Tondu ni meheanite miri ino ituike magongona kana igongona. Twagweta Haruni, twagweta Musa, twagweta Danieli, twagweta kina Shadrach, Meshach na Abednego. Ni maheanite. Waigua Mordekai akiuga ndikuinamirira mihianano yanyu. No menye nikarite kwa Nebukadnezaru. Ndikuinamirira. Waigua kimera uguo matiari undu ungi. Shadrach maugaga onaga gutuhonokie tutinamirira mihianano, makirega. Koguo kiugo kia Ngai ni gia kwihokekana ni kiama, na tugatia Ngai. Ndigaritie ndagika nini muno, tugatia Ngai. Na riri we Suleiman muru wakwa, turwo menyete Ngai watho guo, no mutungatagire na ngoro yaku yothe, wina meciria ma kwenda gwathika niwe, ni gukorwo Jehova aturagia maundu ma ngoro cia andu othe, akamenya atuiragia maundu ma ngoro cia andu othe, akamenya metarania mothe ma meciria mao. Ungikorwo ni uri murongoragia ri, ni ari kwionithanagia, no riri watigana nake, onake ni agagutiga, na nake ni agagute uture wi muti tene na tene. Giciriei riu ni gukorwo Jehova ni aguthurite niguo wake nyumba ituike handu hake hamure. Wikire hinya wiki undu ucio, ati Jehova ni agagute. Ungikaiga ni kumuti, ungigatigana nake, Jehova nake akerwo atia, nake erwo atia, Jehova ni agagute. Waga kumurongoria, twaikara ukimurongoragia, ni ari kwiyonithanagia. Thiri tu. Na nikio raigua erwo Daudi ni atarire muriu akimenya haria ahiteirie. Niguo mura wa Suleiman muru wakwa, muru wakwa, turo menyete Ngai watho guo, lazima umjue. Tuina tukoga nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Ati umenye Ngai watho guo, umutungatagire na ngoro yaku yothe. Niguo ria mwira wina meciria ma kwenda gwathika niwe, ni gukorwo Jehova tuiragia maundu ma ngoro. Daudi ni amenyire ni ngoro yari na thina, ndiamihobete tuike kigongona. Agicoka akimenya ni ngoro yari na thina, agicoka akimenya ni kumwenda tamwendete na meciria make mothe. Tondu korwo ni amwendete ndangioraga andu nigetha uye atumia ao. Ngai arotutethia, Ngai aroturuirira, Ngai aroturirikana, ni Ngai uthuthuragia ngoro. Ndacokerie turarore no Jeremia 17:10. Ngai athuthuragia ngoro atia. Ino ina maandiko manini tuguthomena. Ngai athuthuragia ngoro atia, aroraga meciria atia. Ni tukuhota kuhotha miri ino ituike kigongona, no tutue matua. Ekeje kuga no tutue matua, no utue matua. Riri ni itua ria mundu ugutua. Wikarie thi mwiri waku tondu wakwa ndi waragiria.
Koro mwiri no warie no uge. Ninde waragiria na gaukoma muno. Kamura we utigane nani. Ngai witũ arotũteithia. Ngoro citũ na meciria nĩmo marabatarania kwenda Ngai. Mwĩrĩ ũyũ wambe ũtuĩke igongona. Wapa watuĩka kĩgongona tondũ wamenya nĩ kĩgongona ũkamenya he maũndũ itangĩka tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ kĩgongona. Tondũ Shadrach matingĩinamĩire mĩhianano. Mwĩrĩ ũyũ yakĩrĩ kĩgongona kĩa Ngai ingĩinamĩrĩirie atĩa? Hatirĩ handũ ingĩoneirwo nafasi. Koguo rĩ, Ngai nĩ Ngai. Nĩ gũtũra arĩ Ngai. Ike twĩkĩrwo rwĩmbo rwĩtagwo nĩ gũbatithio. Na no nyende ũthikĩrie ciugo icio. Wĩyũrie atĩrĩ, ndĩ mũrinde rũĩ-inĩ. Mehia na mawaganu nĩ mathirĩte. Nĩ mathirĩte thĩinĩ wakwa. Nĩ nduĩkĩte kĩũmbe kĩerũ kĩrakenia Ithe witũ. Nĩ ndikuĩte mũndũ wa bata maitho-inĩ ma Ngai. Ngai arotũteithia. Nĩ ngũcokereria nĩgetha tũrore maandĩko.
katika kiumbe kĩerũkĩte ũma gĩkatithio niĩ ndabatithio Ngai ndũĩ maĩ magĩtherera menya mathira mawaganu mathira katika kiumbe kĩerũkĩte ũma
Osia mukira gitio wikite manene muringi wa ciama. Wow, Ngai arogocwo na mbarario nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Ti ndaikĩtio nyuguto nĩ anjirĩri ũru magĩthugundĩra mũthiro wakwa ũgĩũka mũnjoi itanavacana ũkĩndirĩrĩrai itanaharagana. Na ngehoka maitũ itũ Mĩrĩ wa Njikũ nĩ angenagia. Nĩ mũtumia ĩna mĩaka 73 na nginya thaa ici mĩtambo-inĩ. Ngai akũrathime mamu na Ngai agwĩke wega. Na umaga kũraihu agĩũka monthly prayers. Ngai akũrathime mũno makĩria na agwĩke maũndũ mega. Nĩ aranjĩrire nĩ ndathimagwo nĩ nyĩmbo cianyu mũno. Ngai arohe ũgooci ona nĩ gũtwĩroragĩra. Ngai agwĩke wega na akũrathime. Ndĩmwĩraga ndandigĩte na mĩaka mĩingĩ na no ndĩmũgũthũrĩte. Haya, Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega. Ndatigia tũmilika tũtitigĩtie ndagĩka nini. Tũtigĩtie ndagĩka 10 gũtukorwo tũkĩrĩkĩrĩria na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Ndenda gũgũtiga na kiugo gĩkĩ. Rĩu nĩ wamenya ũrĩa ũgũthondeka ngoro yaku. Ndũkanathi kwenda kũruta igongona rĩroneka nĩ andũ. No hĩndĩ ĩyo na thĩinĩ Ngai arakũrora rĩu ũyũ nĩ kĩathi gwĩka. Mwathani arogocwo. Koguo ni Jeremia 17 verse 10. Ni Jehova nĩ niĩ thuthuragia ũhoro wa ngoro na ngũriũria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ nĩgetha ndathimĩre mũndũ o mũndũ maũndũ maringaine na mĩthiĩre yake ona makaringana na maciaro ma maũndũ marĩa ekaga. Koguo mwĩrĩ ũyũ kuma ũmũthĩ twauga indo ici ithatũ: ngoro, mwĩrĩ, ngoro, muoyo na kĩndũ gĩtagwo meciria cihothe na kũrĩ Ngai. Rĩu twambe tũrute igongona rĩa mĩĩrĩ ĩno. Twambe tũnengere Ngai rĩrĩ igongona. No imagine tũngĩnengera Ngai tũgĩthi kũmũrutĩra ona kanyamũ kaigana atĩa arĩkoragwo amũkĩrĩte. Koguo thĩna tũrathi kũruta magongona tũrĩ ohe. Tũrathi kũruta magongona tũrĩ andũ ohe. Na nĩ tũgakorwo na ihinda rĩu nĩ njũĩ Friday rĩa kũhoera mĩĩrĩ ĩno itũ, kũmĩhotha na kũrĩ Ngai. O mũndũ ahothe wake. Gũtirĩ mũndũ goka atĩ ndoka ahotherwo mwĩrĩ. Nĩ mwĩrĩ ũyũ gũtunyũkithia ngoro citũ mawaganu-inĩ, gũtunyũkithia ngoro citũ mehia-inĩ, gũtunyũkithia ngoro citũ mahĩtia-inĩ. Twĩamũrĩre Ngai, twĩamũrĩre Jehova Ngai na twĩke ũrĩa Ngai arenda. Ũkorwo gatagatĩ-inĩ gacio ararora gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki akaiga nao ndĩtigĩirie matarĩ marainamĩrĩra mĩhianano. Tondũ na rĩrĩa ũrainamĩrĩra mwĩrĩ ũgakwĩra ndĩrenda kũnyua, ũkawĩra we no nĩ ngũkũhe kanini no ndũkangie. Kũrĩ andũ matuire makoragwo na ngai ya mĩhianano ĩtagwo mwĩrĩ ũyũ, mekaga ũrĩa mwĩrĩ ũrenda. Ngai arotũkora, Ngai arotũtheria, Ngai arotwamũra nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, tha ciake na ũtugi wake. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ watwarĩria na njĩra ya magegania na nĩ watũtara. Tũrĩ andũ ehia, tũrĩ andũ aganu maitho-inĩ maku. Mĩĩrĩ ĩno nĩ tũregete gũkũnengera, nĩ tũregete nayo. Nĩ ũrenda ngoro citũ, nĩ ũrenda maroho maitũ, na nĩ ithe wa maroho maitũ, na nĩ ũrenda meciria maitũ. Nĩ ũrenda twambe tũkũhe mĩĩrĩ ĩno ĩrĩ igongona. Ngai tũteithie. Reke mawaganu marĩrĩa tũtamenyaga matigatwathe na matikarũgame ithenya-inĩ, mũcukani ndagatũthitangĩre. Nĩ tũherete. Ndahoera andũ aku magĩthiĩ na mbere gwĩciria kiugo gĩkĩ, mũndũ agĩthuthuria ngoro-inĩ yake na meciria make ũhoro wa gũkwenda na gũkũrũmĩrĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa igũrũ rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Wĩ hau na no wende kũhonoka, nĩ ũkwenda gũcokerera Jehova Ngai, nĩ ũkwenda gũtwarana na Ngai, cokera thutha wa kũgĩa mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Ndĩ mwĩhia, ndahoya kũrekerwo mehia na mawaganu makwa. Thambia tu na thakame yaku Jesũ Kristo na nĩ ikũthera. Andĩka rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka, ndoimbũra na kanua gakwa, we wiki Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai nĩwe mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ngai ndacokia ngatho nĩ amahonoka, magitĩre, marĩithie,
no mamenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Ngai akũrathime. Ndarathimithia nginya ya marutĩte offering ciao, marutĩte magongona mao tithe, ciothe ndacinderithia na kũrũwe na ndaria kĩrathimo na arĩa matarĩ ndaria kĩrathimo na ũtugi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndamũkunĩka na thakame ya Jesu Kristo na ndamwĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru na ngatĩĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ tondũ wa kũhotithia nawe gũkũhotithia twaigua kiugo kĩa Ngai. Rĩu tũrathi kũrũa na mĩĩrĩ ĩno bara, nĩkĩo ũraigua Paulo augire nĩkuo njoete mwĩrĩ ũyũ ngawamba hamwe na Kristo. Ndendaga ũndũ mwĩrĩ ũyũ kũmũgia naguo. Rĩu kĩmwĩrĩ gĩkĩ rega to kĩrĩa mwĩrĩ wetia ũkanengi nĩ wakinyire kwao, no nginya ũmũtunye. Nĩkĩo ũraigua Ngai arenda meciria me thĩinĩ wa mwĩrĩ, ngoro ĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, roho wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Tũgwĩka atĩa nĩgetha tũnengere atĩ nĩgetha tũkĩruta magongona maitũ Catherine Njeri magetĩkĩrĩkaga maitho-inĩ ma Ngai? Tũkĩruta magongona maitũ ũguo Lucy Kabuge magetĩkĩrĩkaga? Ile love offering marĩ magongona ma nyĩmbo, magongona ma nyĩmbo cia gũthathaiya kũgoca gũkumia rĩtwa rĩa Ngai magetĩkĩrĩka? Magongona ma tũgĩthaithanĩra njiarwa citũ magetĩkĩrĩkaga maitho-inĩ ma Ngai? Koguo Ngai atũteithie na atwĩke wega na atũrũĩrĩre na tũhithe na tuonekane na ndũkae kũndora nyitigana nani. Tugire ta mũtumia ũrĩa wauraga, mũtumia ũcio wauraga ndarĩ na shughuli na ndendaga kũmenya nĩ ame mwena wake ũrĩa kana wa mũtho, meciria make marĩ Ngai-inĩ. Niĩ ndĩrenda Ngai, batarĩtio nĩ Ngai. Na rĩrĩa anyitire Jesu, ona Jesu no acokire kũria nũ ũcio wanyita? Nĩ Jesu woririe nũ ũcio wanyita? Rĩrĩa aiguire Jesu nĩ orirĩria nũ wamũnyita, nĩguo augire nĩ niĩ. Ainainĩte mũno agĩthiĩ agĩkuruma harĩ we. Koguo we enda Ngai. Andũ matigwo magĩthekara guo nake etuaga atĩa? Mwende atwĩra wega tũkĩrĩkĩrĩria haha atĩ arĩa marĩikaraga mamwĩtigĩrĩte nĩ arĩkaga atĩa? Nĩ arĩonithanagia na kũrĩo. Koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu tuma hamwe na inyuĩ. Ngai witũ amũrathime. Tũgacemania mũthenya wa Tuesday rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ itũ ya kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru kuma thinacara cia rũcinĩ. Ngai amwĩke wega, amũrũĩrĩre na amũhithe nĩ tondũ wa wega wake no ũtugi wake na tha ciake na wĩhokeku wa Ngai. Koguo nĩ ngatho mũno makĩria. Handũ-inĩ ha Milka Kariuki, mũtaũri wakwa wa ciĩko, camera operator nĩ Naftari, producer wakwa nĩ Jimmy Kiongo. Tugacokia ngatho na nĩ tondũ waku we arĩa marĩ mwena wa online, arĩa marĩ mwena wa television, nĩ tondũ wa gũtigĩrĩra ũtungata ũyũ nĩ wakinyanĩra. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na akũrũĩrĩre. Bye bye. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.